goikomina matuko madira magosoka idea anabara dijerogwa nanjo bere ira ya diegwa ka ada fume regayo de amira goikomina Sonia kaneira naida vito akiugane kweruta mwayo wake okiasiane masiaro mukoyo ine Goliani gatwe kamasiaro Daudi Maki ye jobaya kadega the gyotawa kadega ge tuge yago surya idonde kadega iwa matwine nakyo ge tuge ke ulyozi igu matuko madira magosoka Ambana vijarogwa nanjo bere ire ya diegwa ka ya da fume regayo de amira goikomina ere Daudi negetina gyadamaki ye joma akadega the gyotawa nande kaga ge tuge yago surya idonde kande gaiwa matwine nakyo ge tuge ke ulyozi igu jesone kande ide naida vito akiugane kweruta mwayo wake okiasiane masiaro mukoyo ine aremere naitererie thumu Goliani gatwika masiaro nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nitwagutia ni tondu wa ihokeku waku na ni tondu wa utugu waku Ngai ni warikanire na arutwo aku ni ugaoka muthamaki nigethe uciere maciaro urimire na uitiririe thumu ni twagutia kiroko giki kiega kia umuthi watwihokera muthenya witagwo umuthi tuke nyumba-ini yaku gukwambararia na guguteithia ona gukugocithia Ngai thengio muthamaki ni tondu wa wira waku ni tondu wira waku nduri uraga kamweke na nduri uraga ihinda muthamaki ni tondu kuma riria kwarahururwo kigongona-ini ni utungatitwo muthamaki ni uhoetwo ona ningi ni uthaithitwo muthamaki ni turagucokeria ngatho tugagutia riu ni gwakinya ihinda ringi muthamaki ria gukwambararia na gukumia na nyimbo muthamaki ona ningi gukuhoya ona gugathathaia nigethe witikire gwika undu mweru thiini wa miturire itu ni twagucokeria ngatho ni twagutia twakwambare tukiuga wi Ngai makiria muthemba uria mwega Ngai wakwa na mwathani wakwa turi arutwo aku nikio warikanire na ithue na rekio tugomanite thiini wa kigongona na thiini wa nyumba ino yaku itanitio na ritwa riaku itheru Baba ogukwira muthamaki urogocwo na urokumio na gutire Ngai ungi uhana tawe ciugo cia kanua gaitũ itire igana kuga ũrĩa twĩkĩire muthamaki wĩriri maũndũ magũka muthenya wa Sunday tutioga tondu wa mutugo Ngai ni tondu ni gutugitira utugitĩrĩte ni gutumenyerera utumenyereire Baba thiĩ na mbere na kũrĩithia ngoro citũ thiĩ na mbere na kũrĩithia mĩtũrĩre itũ ni tondu tutari nawe muthamaki gutiri undu tungihota Baba riu ni turenda kwarika roho waku mutheru atwarane hamwe na ithue tugithie na mbere no tungata uyu reke maundu maria mothe mangikwo mekwo maria maimanite na kurwe nyimbo cingiguthathaia muthamaki reke ithathaie ciumanite na kurwe mahoya ungihoyo ndukahoyo mahoyo ma mutugo thiini wa kigongona giki undu wothe ungikwo muthamaki twaiga guoko-ini gwaku Baba tumenyete ni uri na hinya na uhoti wa kugitira na kumenyerera thiĩ na mbere na kurathima yuthi itũ muthamaki Baba ihinda rĩrĩ marakwambararia na nyĩmbo na thaburi muthamaki wĩriri
etia hinya ndetia ugedetio tauku muthamaki baba thĩinĩ wa ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciana nini no racirire cia ũhoti Ngai gĩtakũmeka wega na kũmahotithia na ũndũ wa hinya waku wa Roho Mũtheru ũtungata othe mangĩtungata baba reke ũamũkĩre wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtĩa mũno makĩria baba ona tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai na arĩa tũtungataga nao baba rĩ na arĩa tũtungataga nao mũthamaki mangĩkorwo me njĩra-inĩ mahiũhahiũhie twetia mũraika wa ũgitĩri ũmagitĩre na ũmamenyerere makinya kĩgongona-inĩ no tũgũcokia ngatho na tũtie rĩtwa rĩaku itheru gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega baba wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wonene na ũtugi waku Ngai tũgomanĩte Theophilus Church njatha-inĩ Mwathani nĩguo tũkwambararie na tuge wĩ mũnene Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩ naguo gũkũ o tiga gũkũgoca Mwathani. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria cikinyĩte gũkũ Ngai tuĩka wa gũcionekanĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuĩka wa kũharĩrĩria meciria mao Ngai harĩrĩria ngoro ciao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ ũndũ wa service ĩrĩa yathira ya mahoya ma rũcinĩ Ngai tuĩka wa kuonekana Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai mweri 17 wa Mĩĩ Mwathani twawĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twetia ũtatũ mũtheru Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani atuĩke wa gũtũtongoria Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa nyĩmbo Mwathani ikoinwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thengio nĩ mahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuĩka wa kuonekana ũndũ-inĩ wothe Mwathani ũrĩa ũgũtuĩka wa gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa me gũkũ Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani arĩa me njĩra-inĩ tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩhoko witũ wĩ harĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaririkana waku Bishop John Gĩthire Mwathani harĩa arĩ tuĩka wa kũmuonekana Mwathani ona akĩharĩrĩria Mwathani tuĩka wa kũmuonekanĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩa Mwathani ona nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa Mĩĩ Mwathani ndagũtĩa nĩ ũndũ wa June Mwathani July guoko-inĩ gwaku Mwathani August na September Mwathani October November Mwathani ona December Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na worship Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na praise Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na mahoya na kiugo gĩaku Ngai tuĩka wa gũtuonekanĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ ũndũ wonene na ũtugi waku Ngai. In Jesus name we do pray and believe. Amen. Thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna iwarĩa menguoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua Ngai tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua Ngai watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri
mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, tũririkane mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ũrekere mwathani igũrũ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa aimaga Misiri, ũbaya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, rũĩ rwa thakame Immanueli mwene, nao eria marikĩtio ruo mathira magagĩko biũ kwĩna rũĩ rwa thakame Immanueli mwene, nao eria marikĩtio ruo mathira magagĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eria marikĩtio ruo mathira kuma Ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire ngumagia wendo wake, ndiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rũire
ndagĩũka kũrĩwe hata gũtheria swayai hata gũtheria guothe ayai hata gũtheria guothe swayai ona niĩ ndagĩũka kũrĩwe hata gũtheria umandaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ ndũire kumagia wendo wake nginya ona ndakua haya rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ haya rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũrĩ kumagia wendo wake umandaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ ndũire kumagia wendo wake atiga ona ndakua haya rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndũire kumagia wendo wake tigatiga ona na kuinua Bwana. Thank you. Tunasema ni Tutuire asante Bwana. tukumagia Thank you my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we exalt your name. Lord, we exalt your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for your word, my God. In James 4 verse 7 and 8, my God, you have reminded us, my Father, to draw near to you, my God, and you will draw near to us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your word, my God. In the mighty name of Jesus. In James 4, 7 and 8, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are here to draw near to you, my God. In the mighty name of Jesus. So that you can be close to us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We draw near to you, my God. This morning and this hour, my Father. We draw near to you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukikuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We have sinned against you, my God. We are asking for forgiveness. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We have sinned against you, my God, knowingly and unknowingly, my God. In the mighty name of Jesus. Tusamehe dhambi zetu Bwana asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We magnify your name. We don't have any other God, my Father. We call you Jehovah Jireh.
In the mighty name of Jesus, we call you Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus, the beginning and the end. In the mighty name of Jesus, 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 we call you the Prince of Peace, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wewe ni Ebeneza Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, we open our mouths, my God. I declare that you are Lord. We declare that Jesus is Lord. This morning and this hour, we declare that Jesus is Lord. In the mighty name of Jesus, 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 this hour, my God, in the mighty name of Jesus, we speak your goodness, we speak your mercies, in the mighty name of Jesus. Mahali umetutoa Bwana, tunasema ni asante Bwana. Mahali umetufikisha Bwana, tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus, yale umetenda Bwana ni mengi katika maisha yetu, umetupatia uhai Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, even your grace, my God, the grace of salvation, we say thank you, my God. We enter your gates, my God, with thanksgiving, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we enter your gates with thanksgiving, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, thank you for whatever you started in our lives, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, whatever you started, my God, you are going to complete it according to Philippians 1:6. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, whatever you started, my God, in the mighty name of Jesus, in our lives, you are going to complete it. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you for the gifts that you have given, my Father, each and every one of us. In the mighty name of Jesus, every good gift comes from you, my God. That is your word, my Father. In James 1:17, my God, every good gift, my God, comes from above, my Father. Tunasema ni asante Bwana for the gifts you are releasing today, for the healing you are releasing today. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you bless the work of our hearts. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are not going to be defeated. In the mighty name of Jesus, we are more than victors, my God. In the mighty name of Jesus, may you equip us today. In the mighty name of Jesus, for your work, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, equip us today, my God. In the mighty name of Jesus, in the area of prayer, my God, may you equip us, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the area of your word, my God, may you equip us, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, how excellent is your name, how marvelous is your name. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. We thank you, my God. We thank you, my God. We thank you, my Father. Lord, I worship you. I glorify your name. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak, dear Lord, your presence now, my God. Come and take over, my Father. Come and take over, my Father. Come and take over, my God. In the mighty name of Jesus, tunaomba utushike mkono Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 tushike mkono Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you, we magnify your name. Pokea utukufu wote Bwana, pokea nguvu zote Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu Bwana, na wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Ufalme wako ukuje Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ombi letu
wetu siku ya leo Bwana ni utembee na sisi Bwana. Tembea na sisi Bwana. Tembea sasa Bwana. Jehova Jireh Bwana, tembea sasa Bwana. In the mighty name of Jesus, come and change our thinking. In the mighty name of Jesus, badilisha mawazo yetu. Badilisha mawazo yetu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, tunaomba kuoshwa Bwana, kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, we worship you. We glorify your name because you are King of Kings. In the mighty name of Jesus, have your way. Have your way, Lord. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
umetukuka zaidi ya mfalme wa wafalme, umetukuka juu sana. Mungu wetu, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea shukrani zetu ya asubuhi ya leo Mfalme. Wewe Bwana unaweza yote, wewe ndiye kimbilio letu Bwana, wewe ndiye tegemeo letu Mfalme. Wewe tunapokuita Bwana unatuitika. Ya asubuhi ya leo tunakimbilia kwako Bwana, wewe tunakimbilia kwako Mfalme. Naomba ukaweze kusikiza mahitaji yetu, naomba ukaweze kupatana na sisi Bwana, ukaweze kutupa kulingana na wewe Bwana, jinsi upendavyo Mfalme wa wafalme. Ikafanyike mbinguni na duniani Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni simba wa Yuda, unapoguruma Mfalme wa wafalme, mapepo yote yanatoroka. Wewe Bwana unajua kwamba Bwana wewe ndiye tegemeo letu. Tulipofungwa Mfalme, tunaomba ukaweze kutufungua, maana wewe Bwana unaweza. Wewe ndiye umebeba funguo, tunaomba ukaweze kutufungua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukaweze kutukomboa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukaweze kutukomboa, katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako na uje Bwana, ukaweze kutawala katika maisha yetu. Ufalme wako na ushuke Bwana, ukaweze kutawala katika mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi Bwana, nena nasi Mfalme wa wafalme. Zungumza na mawazo yetu Bwana, zungumza na mawazo yetu Bwana. Fungua mioyo yetu Mfalme, tukaweze kusikia Bwana mapenzi yako ilivyo, na ukatusaidie Mfalme, tukaweze kutenda jinsi wewe upendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwamba imara, unapokimbiliwa wewe Bwana unapeana pumziko. Wewe Bwana wa mabwana, tulioingia mahali hapa Bwana tukiwa tumebeba mizigo mizito, tunaomba Mfalme ukaweze kututua mizigo yote, katika jina la Yesu Kristo. Tuweke huru Bwana, tuweke huru maana wewe unaweza. Tuweke huru Bwana maana wewe unaweza. Tufungue Mfalme, tukomboe Bwana. Komboa mawazo yetu, komboa maisha yetu, komboa familia zetu Bwana, komboa walioitanishwa nasi, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye tegemeo letu Bwana, wewe ndiye kimbilio letu Bwana. Wewe Bwana wa mabwana, ahadi zako ni za milele, ahadi zako zinatimia Bwana. Uliwaahidi wana wa Israeli ya kwamba siku zao za utumwa zikiisha, Bwana wewe mkono wako utautumia kuwakomboa, na kwa hakika wewe ulifanya hivyo. Uliwakomboa Mfalme, na ukawapa nchi ya ahadi. Bwana Mungu wetu, ahadi yetu ni wewe Bwana, umetuahidi Mfalme. Rinima, tunakuomba Mfalme wa wafalme, timiza ahadi zako katika maisha yetu, timiza ahadi zako katika maisha yetu. Tunakokusubiria Bwana, ili unene nasi na ili utembee nasi Bwana, maana wewe ni Mungu mweza. Tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana. Oh, hallelujah. Ni wewe Bwana.
wewe
Bwana. Tuko hapa kukuabudu asubuhi ya leo Bwana. Just take your 3 minutes, your 2 minutes, telling God thank you for being with you the whole week. Ambia Mungu ni asante asubuhi ya leo. Chukua nafasi hii kuambia Mungu ni asante. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we thank you this morning and this hour, my God. We exalt and magnify your name. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante kwa wema wako Bwana, kwa utukufu wako asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Yale umetenda ni mengi Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. We say thank you, dear Lord, for the gift of life, my Father, for the gift of good health, my Father, for your provision, my God, because you provide to the overflow, my God, in the mighty name of Jesus. And even now, my God, you will remember us, oh Lord, and you will give us our daily bread. We are not going to lack. In the mighty name of Jesus, we are not going to borrow, my God. We are going to be lenders, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. We exalt your name, my God. Thank you for your presence, my God. May you exceed, my Father. Exceed our expectations today, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uwepo wako Bwana uende nasi siku ya leo Bwana. Hatuwezi kiongoza Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Hallelujah. God is good and all the time. So we thank God this morning and this hour. Hallelujah. And it is another moment that the Lord has given us to worship him and to glorify his name. Bwana asifiwe sana. Usimame tu usalimie huyo mtu ako karibu na yeye. Even as we sing that song, ndakenilele amanjelile, ndakenilele amanjelile, ndakenilele amanjelile. Neto dienyo baine afafa, ndakenilele amanjelile, ndakenilele amanjelile, ndakenilele amanjelile. Neto dienyo baine afafa, neto die, neto die, neto die, neto die, neto die, neto die. Neto die nyomba ine afafa, kwena irathimo nyomba ine afafa, kwena irathimo nyomba ine afafa, kwena irathimo nyomba ine afafa. Neto die nyomba ine afafa, neto die, neto die, neto die. Neto die, neto die, neto die, neto die, neto die, neto die, neto die nyomba ine afafa. Neto die, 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 neto die nyomba ine afafa. Amen. So let's take our seats in the presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. I'm just reading 1 or 2 verses. Hallelujah. Then I know Pastor George is there. Bwana asifiwe. Pastor Wainaina is there. Bwana asifiwe sana. And also we should not forget today the service is for men, dear Lord, our dear men. Bwana asifiwe sana. So we thank God for his goodness. I'm just taking 1 or 2 minutes. The mercies of God. Bwana asifiwe sana. In the book of Lamentation,
Lamentation 3 verse 24 and 25. Bwana asifiwe sana. Somebody to assist me with that Bible in the presence of the Lord. Hallelujah. The book of Lamentation 3. Mashakaya na Gikuyu. Maombolezi kwa Kiswahili, maombolezi ama. Good. Bwana asifiwe sana. Sisi wote ni kusoma tunasoma. Hallelujah. So wale wako na Kikuyu, Mashakaya, Lamentation, maombolezi kwa Kiswahili kama sikosei. Bwana asifiwe. What we need is the mercies of God. Bwana asifiwe sana. And when the mercies of God are upon us, even if there are challenges in life, Bwana asifiwe, we are going to overcome those challenges. Hallelujah. So Lamentation 3 verse 22. Let me start with from verse 22. Lamentation 3 verse 22 says, through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions fail not. Bwana asifiwe sana. The Bible says, through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions fail not. So you are in the presence of the Lord because of the mercies of God. Bwana asifiwe sana. You are here today because of the mercies of God. Not that we are very good out there. Bwana asifiwe sana. Not that we obey all the commandments of God. Hallelujah. Even the salvation that you have today, it is just by the mercies of God. Hallelujah. Verse 23, sorry. They are new every morning. Great is your faithfulness. Bwana asifiwe sana. As you wake up every morning, as you start your day off, it is good to declare that the mercies of God, they will be new every morning. Bwana asifiwe sana. When the mercies of God are new every morning, we are going to overcome the obstacles in life. Bwana asifiwe sana. We are going, to have the joy in this life. Bwana asifiwe sana. Even if you don't have all that you could be willing to have, the joy of the Lord, the grace of the Lord will be sufficient in your life. Bwana asifiwe sana. Verse 24, the Lord is my portion, says my soul. Therefore, I hope in him. Bwana asifiwe sana. That the Lord is my portion, says my soul. Therefore, I hope in him. It is good to put or to fix your hope in God. Bwana asifiwe sana. If you say that you are waiting maybe for your uncle, your relative, or whoever it could be to help you there, when it comes to human beings, they give conditions. Bwana asifiwe sana. Nikusaidia hapa and then you pay. But for God, the help of God is not conditional. Bwana asifiwe sana. He blesses us unconditionally. Bwana asifiwe sana. So it's good that we put our hope in Jesus Christ. Bwana asifiwe. And we make the Lord our portion. Bwana asifiwe sana. When the Lord is your portion, you are not going to lack. Bwana asifiwe sana. He is going to provide for us. It doesn't matter what people are saying. It doesn't matter how the economy is. When the Lord is your portion, you will get the fare to come here. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lastly, verse 25. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. Bwana asifiwe sana. There's a word that has blessed me that week in James 4:7 and 8 that says, you draw near to God and he will draw near to you.
Bwana asifiwe sana. So we thank God for that, and now I would like us to put our hearts together as we welcome Pastor George. Hallelujah. So let's clap for him even as he comes. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Tusalimie ni hivi. Ngacokia ngatho ni ndu wa muthenya wa umuthi na ngakenera Ngai ni kuhonokia na ukoke mumbura mainde ma rucini. Ngaigwa kumutia muno na kumunenehia ni undu wa mawiko make, tondu o tuguturerwo ni atweruhagiria o muthenya oro muthenya, na nikio oro muthenya o muthenya tugiaga na hinya wa kumwambararia na kumwira ni agirire. Mwathani agocwo. Undu ucio ngacokia ngatho muno, tukauga ni agirire. Hamari twanjetagwo George Maina, ndi muhonoku ni nyenda Jesu. Ningenaga riria ngumumbura tondu njuthagiriria ngona gutire kindu ingimucokiria ngatho nakio oro tiga ria kumurutira magongona maria magirire. Hari wira umwe itari ndamurutira guku hindi Ngai ahonokirie ngekinyo thibitari ndagitari anjirire nderagwo moyo waku ugutigitie ndagika 30 ati korona wakirie ndagika 30 ndugiakorwo wiho. Mwathani agocwo. Kuria nduga ndacoka ku nduga teo ni anjirire thiurie niki giatuma Ngai akuhonokie, tondu gutire mundu ungi wa kuhonokia we. Anjirire mucukani igongona riaku ni akurutite na akarikia, Ngai auga ndarikitie nawe. Ngimenya ahonokirie ndimutungate, tondu kuria ndaikiti gutire mundu ungianyoria kuria ndari tiga ni tha ciake njigwirire. Undu ucio ngagia na hinya wa kwenda kumutungata o muthenya, ona kwenda gukinyira muno ndimututire magongona mothingu, kwenda gutungata ndehumbite nguo yo thingu, tondu ugu niguo Ngai twareta mwambararie. Muthi ndia tuigwa kiugo kia Ngai na ndirenda tutaukwo ni uhoro wa mugambo wa Ngai. Ria twaragio uhoro wa mugambo wa Ngai, tumenya mugambo wa Ngai ukoragwo uhana atia. Ndathoma maandiko maya ngacoka ngacuthiriria uria tuikaraga muthenya wa umuthi, na ngacuthiriria uthamaki wa nduma kana uria makoragwo maita maingi mako maikarira muno kwa ithuĩ a Kristiano ma tuikare na njira nene. Ndathoma mugambo wa Ngai ngona itiratwarana, na ngona ni tubatie utoria maandiko uria twiragwo ati turikarike. Ni tubatie kurikarika tumenye Ngai uyu nu twambararagia uhoro wake, nu turarugama ha o muthenya tukaria uhoro wake. Koguo ni turabatara ati maandiko make kiugo giake na ciiko citwarane, nigetha ko ni guthingithia turathingithia uthamaki ucio wa nduma, ukauthingithia na ukauthingithia na mana ti theru, tondu ucio niguo wira twitiirwo. Na nikio o muthenya ubatie kwiyuragia kuma riria wahonokire ni magongona maigana umomorete mekwanyu mucie muturire-ini waku koria waciarirwo ikora kwi magongona ringi mutwaragwo ro namwe muthiaga ro hamwe namo. Ni ubatie kwiyuria bara eno yo tungata uruwite ukinyitie ha, tondu ucio niguo wira twitiirwo. Kiugo kia Ngai tukigwa kiugo ibuku-ini ria Thaburi, ibuku ria Thaburi 29. Hau niho tukuigwa kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi, na ha niho kiraria uhoro wa mugambo wa Jehova, uria mugambo ucio ukaga uhana na maundu maria wikaga. Maundu maria wikaga Thaburi 29 tuguthoma kwazia verse 3 akauga atiriri, mugambo wa Jehova ni kugamba uragamba o ku iria-ini
Mũrungu ũcio wĩriri nĩ hĩndĩ egũkũruruma, o we Jehova akaruruma kũ igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Mũgambo ũyũ wa Jehova ũragamba maĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩuga mũgambo wa Jehova ũragamba maĩ-inĩ, maĩ-inĩ nĩ rĩrĩa igua tũkĩrwo kwĩna kĩndũ mũigua gĩtagwo tsunami. Tsunami yũkaga ĩkuĩte, gũtirĩ kĩndũ ĩtigaga. Ĩkuaga nyũmba, ĩgakua mĩtĩ, ĩkuaga ngari. Na ikio mũigua ona rĩrĩa kũrerwo atĩ ĩngĩoneka nĩ yũkĩte, ona mĩkawa ĩrĩa yothe yakĩtwo hakuhĩ na iria, othe nĩ kwĩrwo meragwo mehere. Nĩguo mũgambo wa Jehova ũguo nĩguo ũbatiĩ gũka ũgĩkuaga magongona. Ũgakua magongona moganga, maitia thakame, mothe marĩa mahandirwo tene, ũbatiĩ gũka ũmakuĩtie ũguo mĩtũrĩre itũ. Ati ũgoka ũmakuĩtie ũguo. No nĩ tũbatiĩ gũkĩ tũkoragia nĩguo mũgambo ũyũ tũragũtuĩka connected naguo nĩkĩ. Mũgambo ũyũ ũragũbagia maũndũ maya nĩkĩ. Ũragũbagia maũndũ maya tũrona kũrĩa tũikaraga, mĩciĩ, mawĩra-inĩ, ũtungata-inĩ, maũndũ maya mekuo matũrigicĩte maingĩ mũno. Koguo no hĩndĩ ĩrĩa twataũkwo nĩ ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, twĩtĩkĩre kũrutithia mũgambo ũyũ wĩra, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkwanjia kuona maũndũ maya magĩkĩka. Wasiwe kauga atĩrĩrĩ, mũgambo wa Jehova wĩ hinya, mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru oro gũkara. Mũgambo wa Jehova nĩ mũgambo ũtangĩhingĩrĩrĩka, nĩ mũgambo unstoppable rĩrĩa watua kũiguĩka, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama mbere ya mũgambo ũyũ wa Jehova. Koguo nĩ ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tũrabata gũkorwo tũkĩhoya Ngai o mũthenya atũhe ũũgĩ mũingĩ mũno, tũtaũkwo nĩkĩo, nĩgetha tũhote kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ tũtekũmomora magongona, rĩtwa rĩa Ngai rĩtingĩgocwo. Tũtekũhoera andũ mahone, rĩtwa rĩa Ngai rĩtingĩgocwo. Na mĩrimũ mĩingĩ na mwonaga andũ aingĩ marwarĩte, mĩingĩ yao nĩ ya mũcukani. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo o mũndũ arũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩ rĩake, nĩgetha tũhote kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Verse 5 akauga atĩrĩrĩ, mũgambo wa Jehova rĩ unangaga mĩtarakwa. Ni Jehova nĩ inangaga mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni. Mĩtarakwa ĩno ya Lebanoni rĩ, nĩgetha tũtaũkwo wega nĩ ĩrĩkũ rĩ, rekei tũhumbũre ibuku rĩa Isaia 2, tumenye, nĩgetha tumenye mĩtarakwa ĩno ya Lebanoni ĩraunangwo, tumenye ĩno ĩraunangwo nĩ Jehova. Isaia 2 tũgũthoma verse 12. Hau niho tũkuona tumenye mĩtarakwa ĩno ya Lebanoni nĩ ĩrĩkũ. Isaia 2 verse 12 kauga atĩrĩrĩ, amure Jehova mũnene wa ita nĩakagĩa na mũthenya wake wa gũkĩrĩra mwĩtĩo wothe, mwĩtĩo wothe na mwĩkĩrĩro ona mwĩtũgĩrio, namo nĩ makanyihio mothe, ona ũkĩre mĩtarakwa yothe ya Lebanoni ĩrĩa ĩraihĩte na igũrũ. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonaga ona atongoria aingĩ tũcagũrĩte, ũkona ona ngĩthi handũ na igũ kũndũ kũu rĩngĩ kwĩna mathĩna, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aria no tũrĩka, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aria aiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, nĩ aria aiyũrĩtwo nĩ mwĩtũgĩrio. Ona ũtungata-inĩ nĩ ũkora mũndũ rĩngĩ tondũ Ngai nĩoka nĩ akũrathima nĩ akwambararia, ũgakora mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ atakĩaria. Nake Jehova nĩ yuga mũgambo wake nĩ okagĩrĩra mwĩtĩo, na mwĩtĩo yothe ĩkaharũrũkio thĩ tĩri-inĩ, yothe tuonaga ĩraihĩte na igũrũ ũndũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Rĩngĩ tũkonaga atongoria tũkona ta matangĩkinyĩrĩka nĩ maũndũ marĩa mareka, atĩ mekaga o ũrĩa mũndũ kwenda, ona ndareciria ũhoro wa mũndũ ũcio na kũrũ ũrĩa mathugunda gwĩka, macokanagĩrio ũguo makahĩtũkia atagwĩciria. Nake Jehova arauga atĩrĩrĩ, atĩ maya nĩ amokagĩrĩra thĩ
ati ni ithenya-inĩ itũ tũrũgame ona macio tũna mage tũhatiria thirikari-inĩ makaharũrũkio thĩ. Mwathani agocwo. Mothe makaharũrũka thĩ. Tondũ ũcio nĩguo mũgambo wa Jehova, no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga. Na nĩ ũkoraga maita maingĩ no ũtungata-inĩ, ũgakorwo na ndungata maita maingĩ, nĩ andũ aingĩ mokagĩra ndungata ona makamathinĩkania kana makamagĩra kĩene, ũgakorwo ona rĩtwa rĩa ndungata nĩ rĩrangĩrĩrio thĩ, nĩ arutwo nguo, nĩ atigwo njaga ũguo. No Jehova arauga maya mothe nĩ aharũrũkagia, nĩ amokagĩrĩra mũthenya wake. Na ithuĩ atĩ mũthenya twetia mũgambo tukamenya kwĩna mahinda tugetia tukienda kunanga mĩtĩra kwĩna yothe ya Lebanoni, yothe nĩ ĩtinangio, yothe ceho, yothe ĩharũrũkio thĩ. Tuona ona maandĩko ma Ngai mauga hĩndĩ Nebukadneza etũgĩrĩtie mũno, no nĩ aharũrũkirio thĩ. Ngai ũcio wathamaka hĩndĩ ya Nebukadneza ona mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩwe tũrambaragia nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai agĩtũteithie tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩ ritũ na tũrũgame harĩa hagĩrĩire. Vasi kaigua atĩrĩrĩ, ona gũtũha agatũhatũhithia ta gacaũ irĩma-inĩ cia Lebanoni, na Sironi igatũhatũha o ta gĩcaũ kĩa mbogo. Mũgambo wa Jehova ũthendũkagia nĩmbĩ cia mwaki. Mwathani agocwo. Mũgambo wake ati ũthendũkagia nĩmbĩ cia mwaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkorwo twĩ gũkũ tũrĩ ngoro oro ĩmwe, tũrĩ ngoro ĩmwe methugunda rĩmwe, tumũranie kiugo kĩmwe, gũtirĩ kĩndũ tũtangĩharũrũkia thĩ. Ati mũgambo ũcio ũrathendũkia nĩmbĩ ũcio cia mwaki, gũtirĩ ona kĩndũ na kĩmwe kĩngĩtigwo kĩrũgamĩte. Mwathani agocwo. No rĩmwe thoma maandĩko maya na ngarigua authority ĩno nĩ ithuĩ tũhetwo, ithuĩ tũraubũra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. No ĩkohana ta kũndũ kwagarũrũkanirwo, ta kũndũ mũbira wagarũranirio, mwana ũrĩa ũngĩ ũkĩhana tarĩo manĩirwo mahinya maya. Nĩ mahinda nĩ makinyu twarahũke na tũrũgame ta njamba cia Ngai. Tuga akwo nĩ gũtungata tũratungata Jehova, hĩndĩ ĩrĩa na Elija hoire ameire akorwo nĩ Baali niwe tũkũhoya, na akorwo nĩ Jehova niwe tũkwambararia. Tũtingĩtungata Ngai na condition cia mũcukani. Ndangĩtũikarĩrĩra atĩ nĩ oigaga ũyũ ndangĩgũra ngari agũre gakũnina, nĩ ugĩte ndũngĩgũra. Tũkerorera atĩa? Na maandĩko ma Ngai ngaiugaga atĩ akĩũmba thĩ ĩno ona Saitani mwenyewe ndarĩ kuo. Koguo ona hande magongo kana hande thĩ ĩno ĩna mwene, nĩ ĩrĩ mwene. Na mũgeni gũtirĩ angĩtonya gwaku ahane ta kũgarũra oro nawe akwĩrage rĩu ona ndũrĩkomaga gĩtanda-inĩ, ũrĩkomaga hau thĩ na nĩ gũkoka. Mwathani agocwo. No nginya tũkĩre tũrũgame na twĩhande, tondũ mũcukani nĩ andũ aya a mũcukani mathinĩkanirie andũ a Ngai ona makĩgĩa na kĩburi. Ona ũngĩgathiĩ tau Ngai angĩgakũhe ndũmĩrĩri, ũtware ndũmĩrĩri he mũndũ na mũtungatĩri ũcio nĩ agarũrũkire aitaga thakame, ũngĩthi kũmwĩra amba agakwĩra ahunjia tuonete aingĩ, na agakwĩra anabii nĩ aingĩ makomete kaburi-inĩ mararehete ndũmĩrĩri hata, na ti itherũ nĩ makomete kaburi, ona ahunjia no makometio kaburi-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu mathi na mbere na gwĩka ũguo tũkerorera handũ ha tũrũgame tũharũrũkie ũthamaki ũyũ thĩ tĩri-inĩ. He maũndũ mangĩ Ngai erĩga kũguranĩra na ũhoro ũcio ũkĩnjĩkĩra kĩeha mũno. Aguranĩtie o harĩa njikaraga akĩrwo haha ũrĩ kuoneka gũkũ rĩera-inĩ kwĩna nyoka nyingĩ mũno. Nyoka ici ngĩrwo nyoka ici nĩ ciene biacara. Ene biacara iciothe cia haha nene tũbanda tũrĩa twĩha, na ndirokĩra andũ ibanda mũtikangue na ũru. Mwathani agocwo. No rĩu marĩa kũrĩ ona andũ makĩruta biacara ibanda-inĩ thima tiothe, no rĩu nacio me kũu mena indo ciao. Na kĩigua atĩrĩrĩ, andũ arĩa mokaga kũgũra nyanya haha na thũkũma haha magĩtinangĩrio, magathi kũrĩa matahoire matiũĩ kĩrĩa marĩaga indo njũru.
tondu we urecia ni nyanya wagura no tio wagura ni wira uri uruti indo iria uguraga nduka-ini ugathi direct ugaciruga tu utacia barariti we na ndumenyaga kiri uriaga nire ndahoire ihoya riu andu bakicoka ngiona ni metana mucemanio makiuria kae guku kuri muhoi Ngai utigarite itura riri undu ucio kinjikira kieha tondu hena kanitha nyingi muno makigore uratigarite na muhunjia wa kanitha uria nona kae turamunyiti riu marachunguza no uki oro ucio kinjikira kieha tondu igwo tiriri kanitha icio the ci guku maratungata meruku rwa mucukani undu ucio ni uhoro wa kieha ati magakapja na magacoka makaheana makarugama na makehanda makauga ona ucio ureka turamuhe thiku mwathani agocwo koguo ucuthirerie hari o mundu hari ori kiria kirathamaka ni turatungata Ngai no kwi handu wigitwo koguo menya kwi handu wigitwo ndungihota kugocithia ritwa ria Ngai maandiko ma Ngai matwiraga maundu manene mekikaga ritwa ria Ngai rigocwo ona Johana na Petro mahuria kionje ritwa ria Ngai ni kugocwo ria gocirwo ni gutugirio ria tukire ria gutugirio koguo mukamenya ni ndienda o mundu arugame o ithenya riake tondu riu ri hana haria njikaraga ri ona gutiri mundu wa kanitha eno uri hakuhi nani mwathani agocwo iwe haria uikaraga niki kiho na no thiaga hau ukagura indo cia kwanyu ni uguraga no urathi hau duka-ini no uragura ona ndwikire utwaragira ciana ciaku ona we mwenyewe ndwikire uriaga koguo ni ithenya ona mundu arugame oro hake tondu ucio niguo wira uria tuhetwo ni Jehova ni ithenya ria kukuhoya no menya atiriri niki giki kinjikarireire no tuko turiganitie nake na he mahoya hoyaga ona ugatuika wa gutaukwo your neighbor no muturanagia nake aguthekagia ukiuga my neighbor ni mwega no thie igira thi wengi umuone wega no na wamuona wega ndukamukirire kuura kuguririe thirini ucoke orokuo okuo arakuguririe ku ni ku tugwitiria mugambo wa Jehova ku ni ku tukuhota kugocithia ritwa ria Ngai no ru agikorwo ndikuhota kumumura ikigogona gikiri inacio ciana ciakwa mwathani agocwo ru aikodi ngihota yori ona ndure haha nugamaga haha ri ona mujite pastor ni mwa utungato cibuthiri mukona wena question mark ne muno koguo no nginya o mundu angiarahuka haria hagiriire na turugame tugocithia ritwa ria Ngai ngajire yagirire nigetha ona mwaki Ngai arauga horo wa gutuika wa kuoneka vasiti kauga atiriri mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru o nginya weru wa Kadesi Jehova agakiuthingithia mwathani agocwo ati githingithia kire tuiguaga giukaga ni kia Jehova maandiko maugaga ma Ngai matwiraga ati hindira na Kora makaranirie na Musa ati thi yathamirie kanwa na makimerio ni thi ona muthenya wa umuthi no tuwe Jehova no yathamie kanwa na muthenya wa umuthi nemerie magongona mariku atagicenjetie aroririe Musa thiomere ni nie nduraga uria nduraga uria ndirareira no umuthi na rucio ndagarurukaga koguo hinya ucio noguo enaguo nginya muthenya wa umuthi koguo no nginya ati ni guthingithia athingithagia weru ni guthingithia agathingithia ona ri tuona agithingithia na mabururi maria tuonaga manene githingithia giukite tuonaga nyumba nene githingithia cio giukaga cigathingitha ciothe ikaharuruka thi koguo na mithingi yothe na magongona mothe ungi na marugamite mena hinya uguo noguo ekumathingithia na mothe amaharurukie thi nigetha tuhote guteithia ritwa ria Jehova verse 9 ikuga atiriri mugambo wa Jehova utumaga thwariga irike kurumo igagiciara naguo igagutuma mitito igathera o guthera nakuo hekaru-ini yake kiria giothe gikuo gikoiga kai eriri mwathani agocwo ati riria twathingithio thamaki uyu ati giteine kia unene gukagocwo no nyende o mundu eyurie ni kugite na riri giteine kia unene ni undu waku
he kigongona urugamite ugathingithia ugathi wakiarurukia thi ritwa ria Ngai rikagocwo rigatuika ria kunenehio hindi ria muonaga rimwe mukona ona ndungata yake mwakionere mundu akakora muthinjirie na bara nene muno twiragwo hindi ya bara nene onete mukiriirio ugu ungithio murie no wakwire he kigongona araharurukirie thi hindi yo ahuritwo ati naguo gitiine kia unene kirauga Jehova eriri koguo uhoro uyu wina bata munene muno utungata-ini wa Ngai uhoro wa kuharukia magongona maya tiri-ini uhoro wa gukararia uthamaki wa nduma ni wina bata munene ria turatungata Jehova nigetha tuhote kugocithia ritwa ria Ngai na tuhote kumwambararia na tuhote kugocithia ritwa ria Ngai na njira ĩrĩa yagĩrĩire na njuge reke o haria mundu kuria o haria mundu auko haria mundu arutagira wira kuria wikaraga ye na ihinda uthiurugame na mugambo uriku thiurugame na mugambo uyu rugama we no saba rugama na confidence onoka ona bara yoka ndugacoke na thutha ndugetigire tondu ni uramenya no ucio urambararie ndugetigire nigetha Ngai wa muoyo atuike wa guturathima na ningwita riu pastor Wainaina nake atutwarithie na mbere oro ria roho wa Ngai nake kumuteithia na nigetha Jehova witu aturathime na tuwe ni egwika maundu manene watu na mauthingu. Amen. Ngai akumio tukurugama na iguru tuine rwimbo rwi haha na nigetha raini haruruke. Amen. Nigetha ki iriko hihi utheri wikare mai-ini uiyurite thi yothe mirori imurikite kuria kururu wega na utheri ucio niguo uiyurire ngoro yakwa tondu mwathani e thiini ta mirori ya riua ukeki wega wa Jesu murikite ngoro Jesu adirira githithi kiano gigathira theri wikare mai-ini uiyurite thi yothe mwathani njakiria tawa na unindire nduma ndanina rugendo rwakwa na wira wakwa wothe ndingakenaga iguru na ngũina magĩrĩire utheri wega wa
nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene wĩ karĩma-inĩ. Twahoera ũtungata wa ũmũthĩ wa athuri, twahoera mũthĩnjĩri Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, twahoera mapastors ona andũ othe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twamahitha thakame-inĩ ya Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Haha marĩtwa nĩ Pastor Wainaina. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihonokete, ngerirĩria gũtũũra kwa Ngai nĩgetha akahe muoyo wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga nĩ ngũiguaga andũ magĩteta nĩ tondũ wa maguta kuongererwo, ona ni ngacaya hamwe na andũ acio nĩ tondũ ona ni ndĩkĩrĩ o thĩ ĩno na ndĩ Kenya ĩno. No ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thakame ĩrĩa ya Kristo ĩrĩa itĩkire mĩaka 2000 na kuongerera mĩthiru ndĩrongerera thogora. Nĩ free, nĩ tũhũ. Kwoguo tigiti wa matu-inĩ na nĩguo gwĩ kũraihu ndũrongerereka. Amen. Ona gũtirĩ ndũrĩ kĩndũ ũkũruta. Kwoguo tũrabatara tũke kĩgongona-inĩ tũkaĩre Ngai na tũmũrĩrĩre, tondũ thogora wa gũthiĩ matu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ free of charge. Kwoguo mũndũ wothe ũtaroka kĩgongona-inĩ nĩ akũhĩtũkwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nĩ tondũ thirĩ ũkĩrĩ mũrĩhe. Ngwenda tũthome ibuku rĩa Ndari 12, na itanathoma Ndari ĩyo nĩ ngwenda kwaria ũndũ mũnini, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo slander. Kiugo slander nĩ ngũtarĩria hanini nĩ ta kuuga atĩa nĩgetha twambe tũtaũke wĩra witũ kĩgongona-inĩ, tũtaũke wĩra witũ matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, twamenya kiugo slander nĩ kuuga atĩa na njĩra ya Gĩkũyũ. Kwoguo nĩ ngwaria ũhoro ũcio hanini, na he mũndũ ũranjĩkire slander. Iyo ngĩrĩte marũa makwa ma wĩra Nairobi, twĩrĩgaine nake 1987 tũgĩthoma ũndagĩtarĩ, na aranjũria Wainaina ndũcenjagia, ona mwario ndũcenjagia. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. No aranjĩra atĩrĩrĩ, kĩongo gĩaku kĩhana ta ũrutaga wĩra wa gĩthĩi. Tondũ kĩna white nyingĩ mũno. Kwoguo slander, he slandered me. Amen. Na ndaigua ndarakara mũno, ndĩroria mũndũ ũyũ kaĩ angua atĩa. Ona njuĩrĩ no ndarona ngoro yakwa nĩ honokete. Na ndĩrakĩmũrutĩra ũira, ndiramwĩra ndũgacoke gũnĩ slander. Kwoguo niĩ nawe ndiramenya nĩ maita maigana tũslandaga, na nĩ tũkwenda twĩthime mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndũmĩrĩri ici mũkũigua igĩũka atĩ mũgambo wa Jehova nĩ ũngurumaga, toguo twahunjĩrio haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio mũtikawoe oro ũguo. Niuna rĩmwe nĩ makaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda kũnjarĩria, tondũ nĩwe ti ũndũ atĩ mwega kwarĩrio nĩ Ngai ũguo atĩ ũguo mũrarama ũcio ti ũndũ mwega. Korwo no hote kũhũthĩra means ingĩ, ti ũndũ mwega. Kwoguo hĩndĩ ĩyo mwaigua ũhoro wa mũgambo wa Ngai, mũkamenya atĩ Ngai ti-itherũ nĩ arĩtie. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaga mwana wakwa nĩ arathigwo nĩ ũrĩa kũnjarĩria, hena ũndũ ararutĩtwo arageria, arona ta ngũrakara, no nĩ anguhĩrĩirie njĩra ũrĩa ararutĩtwo, ndamenya ũhoro wa slander kwoguo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũri ũrahũrwo, tondũ nĩ ngũrigagwo ndaria ũhoro wa slander kĩgongona-inĩ ngũkua atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No rĩu ndaheo ũhoro ũcio nĩ mwana wakwa, ndamenya Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Slander nĩ maita maiganaga twĩkaga slandering, ũkauga nĩ mũthuri ũrĩa na mũtumia matiramachi. Amen. Nĩ ũrĩa nĩ mũraihu na mũtumia wake nĩ mũkuhĩ, na ndũkarore mũndũ ũcio ũngĩ o ũrĩa kũrĩ. Nĩwe mũndũ ũrĩa tũkageria gwĩka comparison, ĩyo nĩyo ĩtagwo slander. Na tũtiramĩka na wega, tũramĩka na ngoro ingĩ na kũu citarĩ njega. Ngai nĩ mwega. Kaba gũikara kwa Ngai na tũtũre kwa Ngai, tondũ tũngĩikara kwa Ngai nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene. Na ũhoro ũcio nĩ mũritũ, na nĩ ngwenda kũũthoma thĩinĩ wa Ndari 12. Ndari nĩyo Numbers na Gĩthũngũ,
na Gĩthweri nĩ hesabu. Na handũ haha ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Harũni, Musa na Miriam. Handũ Miriam na Harũni mokĩrire magĩka slandering nĩ tondũ Musa nĩ ahikĩtie mũtumia wa ndũrĩrĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Zipora gũkua. Miriam na Harũni makĩambĩrĩria kwaria ũru igũrũ rĩa mũtumia wa Musa. Na reke ndĩmwĩre ũhoro ũkĩaria ũraiguĩka wĩ mũhũthũ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arona tũgĩka slandering niĩ nawe, ũhoro wa kũũranwo na muoyo nĩ tũkoragwo tũcainĩte. Tũtingĩona muoyo hĩndĩ ĩrĩa tũraslanda. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 15:19, ũhoro ũcio nĩ ũkũigua ũhoro wa slandering ũrĩa Kristo arĩtie. Mathayo 15:19. Ũngĩthoma Colossians 3:8 nĩ ũkũigua ũhoro wa slandering ũrĩa Ngai arenda kuuga ũhoro waguo nĩgetha tũikare twĩhũgĩte. Tondũ tũĩkorwo nĩ twĩkaga slandering, ũhoro wa igũrũ nĩ tũkũũranwo naguo. Na tondũ Kristo wa Ngai nĩ atwĩtĩkĩria twarie ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩretĩkia atĩ tũtikũũranwo na muoyo nĩ tondũ nĩ tũkũigua na nĩ tũkũgarũrĩra. Ona ni ndanekora ngĩslanda andũ, ngauga maũndũ na yakwa ĩkoragwo ĩ njũru tondũ kwanja hĩndĩ itahonokete ndarĩ mũũru mũno, nĩ ta mũchongoano. Kwoguo kei tũikare twĩmenyereire mũno ũhoro ũcio nĩgetha tũtigakorwo tũũranĩtwo na Ngai. Na rũgano rũrũ nĩ mũkũrũigua mona nĩ mũrũĩ no kũhutia hanini, nĩgetha tuone mũndũ ũgwĩtwo Musa, mũndũ ũgwĩtwo Harũni na sister yake maslanda mũtumia wa Musa gwathire atĩa. Kwoguo o mũndũ agĩe na horo wa gũthikĩrĩria, na wathikĩrĩria to gũthikĩrĩria tũgarũrĩre nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra maũndũ ma ũtugi. Nao Miriam na Harũni magĩtetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkushi, nĩ gũkorwo mũka ũcio ahikĩtie arĩ Mũkushi. Thĩinĩ wa Isiraeli andũ aya marĩ very strict, matietĩkaga kũhikia andũ a ndũrĩrĩ, andũ a kuuma na kũngĩ. Na mũririkane ũhoro ũyũ nĩguo wanetwo Musa akĩneo maathani. Kwoguo Miriam na Harũni makĩmuona monaga mũndũ unĩte watho, na makĩrakara na makĩambĩrĩria gũteta nĩ tondũ wa mũtumia ũcio warehetwo wa mũndũ ũgwĩtwo Musa. Magĩkiuga atĩrĩ, anga ti itherũ Jehova akĩaragia ona Musa wiki, githĩ ona ithuĩ ndatwarĩirie? Nake Jehova akĩigua ndeto icio, na rĩrĩ mũndũ ũcio ti Musa arĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe marĩ gũkũ thĩ guothe. Atĩ andũ aya makĩambĩrĩria kwaria, na description ya Musa ĩkĩheanwo nĩ maandĩko, thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mũhoreri ta mũndũ ũgwĩtwo Musa. Arĩ mũndũ mũhoreri mũno. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩrokĩrĩrwo, Ngai nĩ aiguire ruo thĩinĩ wa ngoro yake, na agĩciria agĩciria acemanie na andũ aya nĩgetha amarĩrie, aranĩrie nao. Jehova agĩkĩaria Musa na ihenya mena Harũni ona Miriam materĩgĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Atĩ Jehova nĩ ũrĩa acinirwo nĩ marakara, akĩmarĩria narua marĩ atatũ, akĩmera taumai na mũke hema-inĩ ya gũtũnganĩrwo. Ithuĩ githĩ tũtiũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, hema ya gĩtũngano? Ithuĩ ona tũgwĩtwo twĩtirwo, ithuĩ nĩ kwĩrehe twĩrehire tondũ nĩ tũkaga kuo. Kwoguo ũhoro wa Ngai ũratwarĩria tũrĩ o gũkũ, ithuĩ tũtirĩ nja. Toguo Musa, mũndũ ũgwĩtwo Miriam na Musa na Harũni mararĩ nja, ithuĩ twĩ gũkũ. Kwoguo nĩ twetereire tũigue mũgambo wa Ngai, na twaigua mũgambo wa Ngai tũgarũrĩre, nĩ tondũ nĩ harĩ na ihũra rĩa Ngai tũngĩaga kũigua ũhoro ũcio. Jehova agĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩgĩthiĩ ho, nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩta Harũni na Miriam, nao erĩ magĩthiathia harĩ we. Atĩ Musa tondũ arĩ o ndungata ya Ngai, mũndũ wetirwo nĩ Harũni
na Miriam macemanie na Ngai hau nja na ndamwira ati ithuĩ nĩ gũka tũkĩte ithuĩ twĩ gũkũ ithuĩ ti gwĩtwo tũretwo nĩ twĩrehete koguo korwo nĩ gũtemwo tũratemwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake tũikare twĩharĩirie agĩkĩmera atĩrĩ rĩu rĩ ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hagĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ nĩ Jehova niĩ mwene niĩ nĩ niĩ ngamenyithanagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũcio rĩ njaragia nake tũgacokanagĩria na tũnua mohoro mataũku na ndĩmwaragĩrĩria na thimo na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ kuona nĩ ũguo rĩ nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao nake agĩgĩthiĩra narĩo itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo na atĩrĩrĩ Miriam agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ akerũha o ta ira nake Haroni agĩkĩrora Miriam akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ Haroni agĩkĩra Musa atĩrĩ mwathi wakwa ndagũthaitha ndũkanatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba kana ta mũndũ kĩũgũ oimire nda ya nyina kĩũgũ nake Musa agĩkĩra Jehova akiuga atĩrĩ agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ Ngai ndagũthaitha ũmũhonie amen nĩ twaigua ndungata ya Ngai ũrĩa yateterwo nĩ Jehova Ngai tuona Miriam na Haroni metwo nja ya gĩtũngano na merwo nĩ Ngai macemanie ho ithuĩ nĩ kwĩrehe twĩrehete na nĩ tondũ andũ aya erĩ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo slandering mũtumia wa Musa Ngai agĩcinwo nĩ marakara na ũhoro ũcio ũroka wĩ mũhũthũ no nĩ ũhoro mũnene mũno amen gũtirĩ na mũrata ta Jesũ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe rwĩmbo rũu kĩhugo kĩu gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe tũikare thĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonia mĩrimũ yake ya ngoro tiga Jesũ we wiki amen Reverend Rachel nĩ mwamwĩtĩkĩra oke kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ noke na mũrauga mwĩna ũhinga kana mũtarĩ na ũhinga tondũ ũhoro ũcio ũronanio hĩndĩ ũronanio ũhana mwaki amen na rekei ndĩmwĩre tũtangĩhera mehia igũrũ tũtingĩtonya haiwezekani tũtingĩtonya rekei ndĩmwĩre slandering has gone on ĩgakinyĩra matũ ma Ngai koguo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhera thĩinĩ wa ngoro citũ tũtigokĩrĩre ndungata ya Ngai tũtigokĩrĩre ndungata cia Ngai na to ũcio wika
nĩ twarĩtie ũhoro wa ndungata cia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ nao, nĩ twĩcirĩtie maũndũ moru, na rekei ndĩmwĩre igũrũ tũtingĩtonya ona tũngĩenda, no tũherire mehia mau na tũhere na gũtiramakania nĩ atĩa wĩkĩtwo kana nĩ atĩa ũrekirwo, nĩ kũhera mehia na gũikara to kiugo kĩa Ngai, mau mangĩ tũtigĩre kĩ gĩka mũtaraigua we niĩ nĩ ũhoro ndare. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia wakwa njĩrire nduo Jordan, tondũ nĩ onaga mbuĩ ici tarĩ tico, ndwenjwe Jordan, ngĩmwĩra kaĩ ũrenda kũnicĩra nda, ndĩrendwo Jordan, thiĩ riba Jordan kana ngekwo atĩa, ũũ nĩ ũgemu ũnoreririo nĩ andũ aingĩ mũno, no ndarĩ na ũru. Amen, mũtikamũkue ũru, ndarĩ na ũru, nĩ kuona onaga tangĩenda thiĩ na kamwana, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, ona ũmwe ũngĩonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũgatoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Amen. Kai tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũramenya wega ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩa athuri, na kwĩrirĩria kũnene kũrĩa gwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ kwĩrirĩria ũtungata ũrĩa wa ũmbi wa Ngai wa mbere, tondũ Ngai ambire kũmba mũthuri arĩ we wa mbere, no ithuĩ tũtionaga athuri tarĩ kĩndũ na tũtionaga ta marĩ bata, no ti gũkũ athuri nĩ marĩ bata, nĩ tondũ nĩ matũrutagĩra wĩra mwega, nĩ tondũ nĩ macokanagĩrĩria, nĩ maragia na wathani ũrĩa Ngai amahete, ona nĩ mahotaga gwĩka maũndũ mabacĩrĩire wega. Githĩ itiguo ndungata cia Ngai? Koguo nĩ tũrerirĩria Ngai amahũthĩre na njĩra nene. Nĩ matongoretio nũ? Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ũthĩnjĩri ũcio githĩ mũtiũkenagĩra? No ona mwaũkenera mũũtarũrangaga na rũrĩmĩ, na rekei ndĩmwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church tamaka rũrĩmĩ nĩ rũgũkinya mũthia, kwaragia maũndũ marĩa matagĩrĩire, gũtarũranaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũcio roho tũrawĩikia kaburi ũmũthĩ. Haleluya. Rũcinĩ tũheirwo maandĩko na twerwo ciugo iria tũrĩaragia, tondũ Ngai nĩ atuete mũgambo na igũrũ nĩ amen na haleluya. Haleluya. Tarekei tũhutie tu thĩinĩ wa Jeremia 1 tu tũigue, na ti kũhunjia ndĩrahunjia. Jeremia 1 na mũraini wa 9, mũraini wa 8. Menya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nao. Tumia moririo tondũ mwahonoka, mũrũgarũgo mũgacuka narĩ, nao magĩcokia twaragie cia Jesu mũhonokia witũ tũrũgarũgage. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia othe mararia cia Jesu, mararia cia gũtarũrangana. Haleluya. Na ũthingu wakwa ndĩ mũtumia waga gũkĩra wa Afarisai na Asadukai, ndikona Ngai. Moririo mũgacuka narĩ, makiuga tũrĩaragia cia Jesu, no rĩu nĩ matigĩte kwaria cia Jesu kana no ti Theophilus, nĩ Ethiopia, matirĩ gũkũ. Menya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga.
Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩgĩtambũrũkia guoko akĩhutia kanua. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua, no ngawerwo ndagwĩkĩra ndeto cia chairman kanua, no ngawerwo ndagwĩkĩra ndeto cia bishop kanua, no ngawerwo ndagwĩkĩra ndeto cia pastor Lucy kanua. Ũtiganu ũrĩa tũgĩaga naguo, mũndũ akorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai tuonaga tarĩ mũraika. Aca, mũndũ ti mũraika, mũndũ nĩ mũndũ. Nĩ ahĩtagia nena mawathe marĩa akoragwo na Ngai nĩ oĩ ũguo, na nĩkĩo erire Jeremia ngũkũhutia kanua nĩgetha ngwĩkĩre ndũmĩrĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndĩ hau na nĩ njaragia ndeto iria itagĩrĩire cikoniĩ andũ, nĩ ndigĩtie itherũka. Na ithe tũtirugaga tũkaiga icio nĩ itigĩtie ha nyeni na marigũ, na nĩ ũtigĩtie hanini angĩkorwo nĩ waragia ndeto iria itagĩrĩire. Ũhoro wa gũtarũrangana na gũtambũranaga, na no kũririkanio tũraririkanio, tondũ mũndũ ũrĩa mũhonoku ndeto iria aragia nĩ iria Ngai amũhe, no ti gũkũ. No ngarĩ gũkũ? Aca, gũkũ gũtirĩ andũ macukanaga. No menye hĩndĩ ĩrĩa ũracukana, we wĩna na hau ũraigua ũcukanaga ũtarĩ thĩinĩ wa Theophilus. Jesu Kristo he handũ akinyire akiuga, inyuĩ mũrĩ a ithe wanyu mũcukani. Igũrũ nĩ kwagĩire haro, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũcuki wa ariũ na arĩ a ithe witũ aharũrũkirio, kweranirwo igũrũ na kaĩthĩ nĩ kwagĩa na haro. Na nĩho hakinyire Jesu Kristo akĩra andũ akĩmera, inyuĩ mũrĩ a ithe wanyu mũcukani. Ndũngĩhota gũkorwo wĩna maithe merĩ, ũkorwo wĩna baba Ngai mũcokanĩrĩria, na ũkorwo wĩna baba mũcukani. Tondũ ũngĩkorwo thĩinĩ waku nĩ kumaga ndeto cio cukani, hĩndĩ ĩyo kana ndagĩka ĩyo no ngorwo ũmbĩtwo nĩ Ngai ũronania wĩ wa baba wanyu mũcukani. Rekei twĩtigithũkanie na gwĩtwo atĩ mũcukani nĩwe baba witũ. Na tũgwĩtigithũkania nakĩ? Na gũtiga kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutwo, kwĩna ciugo nyingĩ mũno cia kwario. Tũthomeirwo maandĩko Jeremia ĩgathira, tũgathomerwo kũguũrĩria ĩgathira, tũgathomerwo Ezekieli, tũgathomerwo maandĩko kuma kĩambĩrĩria. Nĩ tũrĩ twamacokerithia maathani? Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka atĩa? Twarie ma Jesu mũnene wa nene, mwathani wathani tene ona tene, oigire nĩwe njĩra mamuoyo mũrango. Twarie ma Jesu makĩria. Haleluya. Twĩtĩkanĩrie ithuothe atĩ roho wa njuko nĩ wa mũcukani. Tũkũthika kaburi-inĩ na ndũkanonekana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mũndũ ũrĩa tũgwĩtĩkanĩria guoko igũrũ. Haleluya. Na we warega kuoya nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa tũgwĩtĩkanĩria ũhoro ũcio guoko igũrũ, wacukana kuma thutha ũyũ. Wacukana kuma thutha ũyũ atĩa? Wĩ wa baba wanyu? No gũkũ gũtirĩ mũndũ wa mũcukani. No mũmenye maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ maigĩte makĩaria hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa kanitha mũneragwo andĩke. Erirwo kana ndungata ya Ngai ĩkĩrwo, nĩ ngakũrehera amwe a thunagogi ya Saita. Na angĩkorwo amwe a thunagogi ya Saitani ihinda rĩao nĩ rĩkinyu na makaingĩra, ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. We wĩ wa baba wanyu Ngai. Githĩ tiguo? Ngai amũrathime tũkĩharĩrĩria ũtungata mwega, tũgĩtungatĩrwo nĩ athuri arĩa Ngai atũhete, nĩ athuri a goro, nĩ athuri a magegania, nĩ athuri a bata, nĩ atumia a bata, nĩ ciana cia bata, na tũrĩ na atungatĩri a bata. Ona ngoro rũcinĩ nĩ twarokanĩra harĩa. Haleluya. Haleluya. Eni
matuĩte atĩ marĩthiaga na matiriugaga kũrĩa mathiĩ. Haleluya. Ira tũrarĩ na mũcemanio tondũ wiki ĩno tũrarĩ na mahoya ma tungatĩri, na ndĩraiga ũguo mũciari wakwe haha Pastor George ndiramũria mwathire kũ? Twathire kũna mũtingiuga aranjia kũnja nĩ Wainaina wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ njĩre Bishop nĩ tũgũthiĩ Gĩthĩria. Ndĩramera inyuĩ mwĩyambei biũ. Aranjĩra ona to ũguo rũciũ tũtirĩ kuo, nĩtũgathiĩ Njirũ. Acoka ndiũĩ kĩrĩa kĩgarũkanire, moka harĩa mokamehingĩra ngari, niĩ ndaima ndamakoro hau, ndamwĩra haiya Jesũ akumire, amera mwĩyambei biũ, kamũtĩrire manjia kwĩrana Wainaina anjĩrire atĩrĩrĩ tũcemanie kanitha nĩtwatĩra. Ndakĩmera atĩrĩrĩ mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ atĩ mũtumia-rĩ nĩwe wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtikamũire mũmwĩre nĩtwathiĩ kana nĩtwatũ, no mangĩtũmwo ndingĩigua thĩna, no mangĩkwĩĩtĩria gũtũmwo nĩngũigua thĩna. Rĩu ona Pastor Danny-rĩ, Teacher Danson amahe ndaiga atĩrĩrĩ, amahe nĩkĩ na ngwendaga ndĩmahũre penalty, no nĩ agoro na nĩ abata na nĩtũmendete, mahũrĩre irũhĩ. Haleluya. Kei tũkĩre na igũrũ nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega. Tũtigĩũkĩrei na ihenya andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ mũkenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ũthĩnjĩri mwega. Tũhũrĩrei Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ mũkenaga nĩ Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria twĩtithanie na Bishop John Gĩthirĩ. Ona arĩa matarĩ na aciari kana mena aciari makaiguĩka nĩ maretĩkana kwĩna mũthuri na nyũmba ĩtarĩ mũthuri kana mũtumia wa kũhoyokĩrĩra nĩ ciana igatuĩka mũciĩ nĩ ĩkaga atĩa. No ĩno itũ githĩ ti njega tondũ Ngai nĩ atũmĩte thiĩ na mbere na ethereme, na kanitha ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũnene, na inyuĩ nĩ mũgũthiĩ kũnene. Ngai nĩ ekũrekereria maũndũ manene, ona ndungata ya Ngai nĩ ĩgũthiĩ kũnene, nĩ tũkũmĩhũranĩra. Ona mũcuki warĩ na ariũ ithe witũ oka gũtũrehera ndeto cio cukani, ithuĩ tũkoma nake. Ta rĩu niĩ ndakoraga baba witũ arĩ karewa, no niĩ ũngĩanjĩrire atĩ baba witũ nĩ mũrĩu ndamahũraga ngundi. Mũranjĩra nĩ mũrĩu thiĩ ngete ũbaba, na nĩ ndetĩaga nĩ kũnjiara ona mũrĩu, ona rĩu ngĩtĩaga ngĩtwo wa Mwaũra anjiarire mũrĩu na niĩ rĩu ndĩagĩrwo kwa Ngai. Koguo nĩ kũrega na baba witũ mwega kana haleluya. Ũrĩa ũkenaga nĩ ahũrĩre Jesũ rũhĩ. Haleluya. Tondũ arũgama ũguo maũndũ maitũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ magagĩrĩra. Koguo na ithuĩ nĩ tũteme njĩra wega, amĩgerere ĩtarĩ na kĩ na mĩriko. Ĩtĩkĩra gũthecangwo magũrũ nĩ mĩigua nĩgetha wendaga kũhũrĩre mĩigua. Haleluya. We mũthuri ĩtĩkĩra gũthecangwo nĩ mĩigua, baba witũ oke akore handũ hatherie. Haleluya. Nĩ tũgũtambũrĩte wĩ wa goro. Amen. Karibu sana. Thank you. Hallelujah. Ngai baba njitika rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga
ndukadige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanyoire ndĩmuohe na mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanyoire ndĩmuohe na mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma Kwararia imoko manyu na igũrũ nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba twĩtĩke rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba twĩtĩke rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkadige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene
agĩtuagire atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũthĩ egaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndimuoe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuakire atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndimuoe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuakire atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũthĩ egaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũthĩ egaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ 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 magai makĩgaywo monene wa gũkũthĩ egaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũha atũra ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ndũgetikire tuone ũhoro wa kuora nĩ tondũ wa nĩmĩ cia andũ ndũgetikire tuone ũhoro wa kũbutha nĩ tondũ wa mĩario ya andũ ndũgetikire tuone ũhoro wa gũthira nĩ tondũ wa nĩmĩ cia andũ nĩ thengio Ngai ndũiguaga mahoya ma ndũrĩka ona ndũmathikagĩrĩria ndũiguaga mahoya ma ndũrĩka iria irogaga na ikaragũra icio nĩ ndũrĩka wĩra-inĩ waku mũtũrĩre-inĩ witũ ndũkanathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka iria ihoyaga tũkue na tũthire mũikarĩre-inĩ witũ ndũkanathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka arĩa meriragĩria tuonjete na tũrwarĩte ndũgathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka we Ngai wa igũrũ arĩa matwenjagĩra marima mũthenya na ũtukũ ndũgathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka we ũiguaga tha tondũ ndwathikĩrĩirie ũtũrĩka wa Simei nĩ tondũ wa maguta marĩa waitĩrĩirie Daudi rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndwathikĩrĩirie ũtũrĩka wa wa Nebukadnezaru wonire ũhũthũ wa Shadraka na Meshaki na Abednego ũguo mahoya ma ndũrĩka ndũmathikagĩrĩria
mahoya ma diviners ndumathikagiriria Paulo akiuga andu aria mamugiteire hinya ni ndurika aria metuaga ariu na ari a ithe witu ithuĩ tũtigwĩtua wĩra-inĩ waku nĩ kũrũgama tũkũrũgama ũrĩa tũrĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ tũtigũkorwo twĩ ndũrĩka wĩra-inĩ waku tũtigũkorwo tũrĩ ananu wĩra-inĩ waku nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgũkwĩnyihĩria ndũrĩka iria itwenjagĩra marima Jehova ndũkanareke tũmaingĩre ndũrĩka iria iciĩriragĩria tũkomete mathibitarĩ ndũkanareke tũkome mathibitarĩ-inĩ ndũrĩka iria ituohagĩria bara-inĩ nĩgetha itũhũre ngeta ndũkanareke itũnyitũkie ndũkanaigue mahoya ma ndũrĩka mũrĩithi ũrĩ hinya mũrĩithi ũrĩ ũhoti rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo no twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ iguaga gũkaya na gũthaithana gwitũ igua gũkaya na gũthaithana gwitũ ndũkanaigue mahoya ma ndũrĩka we mũrĩithi ũrĩ hinya ndwamakirio nĩ mĩario ya mũthamaki Dario ũtũrĩka wake ndwawonire hinda rĩakinya rĩa kũmũthengio nene-inĩ no wamũthengirie ũgĩtũgĩria kĩgongona kĩa Danieli rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ wĩhote kũigua mahoya ma thũ citũ wĩhote gũthikĩrĩria mahoya ma ndũrĩka iria irĩ bũrũri-inĩ ũyũ ona arĩa marĩ matũũra-inĩ ona arĩa marĩ online ona arĩa marĩ makanitha-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twaiguanĩra toguo kwerwo ndũgũthikĩrĩria mahoya ma ndũrĩka ona ndũgũkorwo ho mĩcemanio-inĩ yao rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa moimagaraga ũtukũ nĩgetha makohe na makaroge ndũkũigua meciria mao ndũkũigua mahoya mao ndũrĩ ũndũ ũkũhingia wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩtagwo Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũtiĩnanĩra wĩra waku na tũtiũtũrĩkĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũgĩkwĩra we nĩwe twendete arĩa mendaga mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũtonga wao nĩ ndũrĩka na tũtigũcinamĩrĩra tũtikũinamĩrĩra ũtonga wa mũndũ tũtikũinamĩrĩra ndora cia andũ tũtikũinamĩrĩra euro cia andũ tũtikũinamĩrĩra mbeca cia andũ ona maciringi ma andũ tũtikũmainamĩrĩra tũkũinamĩrĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩcenjagia kana rĩkagarũrũka rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtũnenehetie na rĩtiĩtigithĩria gũtwambararĩria mĩigua-inĩ ĩno rĩtiĩtigithĩria gũtwambararia rebo igũrũ mũno thĩ ĩno yenda kũnyirenyire nĩ ithuĩ no igũrũ nĩ rĩtũtĩĩte igũrũ rĩtikaira ngoro nĩ ithuĩ igũrũ rĩtikaira ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ igũrũ rĩtikaira ngoro nĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ igũrũ rĩtikaira ngoro nĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ igũrũ rĩtikaira ngoro nĩ anake na airĩtu ona ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩĩtwa rĩa mũthamaki mũnene wa nene rĩrwambarara twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha twagũthaitha ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ndũkaigue mahoya marĩa matwendagĩra ũũru ndũrĩka iria ciohaga ũtonga witũ ndũkuoheka ũtonga witũ ndũkuoheka mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkuoheka biacara citũ itikuohwo nĩ ndũrĩka nĩ twarega nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtungata witũ ndũkuohwo nĩ ndũrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndikwendete nĩ tondũ ndĩ mwega ngwendete tondũ nĩ ũnyendete ngwendete tondũ nĩ ũnyendete nĩ ũiguaga mũrĩithi ũrĩ hinya na nĩ ũnyamũkagĩria ndakaya rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno arĩa matwendagĩra ũũru ihoya rĩao rĩtikũiguo na gũtirĩ hĩndĩ rĩkaiguo tene na tene nginya rĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha Jehova arĩa meriragĩria athuri aitũ na atumia aitũ makuĩte icio nĩ ndũrĩka na matiĩkua nĩ megũtũũra muoyo ndaria gũtũũra muoyo gwa athuri a kĩgongona gĩkĩ
ndaria gutura muoyo gwa atumia kigongona giki, ndaria gutura muoyo kwa anake na airĩtu na ciana nyinyi a kigongona giki, aria meriragiria mioyo ya andu aku. Kigongona giki gutire muoyo gikurekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaregana mioyo ya andu aku Mwathani, ndaregana mioyo ya athuri, ndaregana mioyo ya atumia, ndaregana mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ nĩ tuohoretwo niwe, hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ hinya, ũtorania nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrahoya twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũtũiguaga, tũtikũhoyaga tondũ tũrĩ atheru kana nĩ twĩkaga ũrĩa wagĩrĩire. Tũkũhoyaga tũrĩ andũ wakũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ũkĩmarekia gũkũ mũhuro wa riũa, na gũkũ we nĩ waremirwo nĩ gũikara na Saitani matu-inĩ, ũkĩmũharũrũkia gũkũ mũhuro wa riũa. No thakame yaku nĩ tũthambagia na ĩgatheria, thakame yaku nĩ tũtoranagia nĩ tondũ wayo, thakame yaku nĩ tũtoragia nĩ tondũ wayo. Hinya wa thakame nĩ tũtoranagĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ thengio, nĩ tondũ tũtoranagia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, tũtoranagia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme na ũira wa tũnua twitũ. Tũkanĩrĩra na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Twĩna wĩtĩkio ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana ndĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ nakethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ kũrĩa nĩcio nĩũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithage. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩtha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya
tũkũhorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũigue gũkaya na gũthaithana gwitũ. Nĩme-inĩ citũ ciyũrĩtwo nĩ irathimo, tũtirĩ hĩndĩ tũkũgeka tuorote kana tũrume. No Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwendete, nĩkĩo ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa mahoirwo mahoya moru nĩ mathatĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda rĩa kwambata matu-inĩ, ambate na arĩa atheru na rĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani roho tũgathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũgathage tũmbe riri waku. Ithambia nguo ya ngara mũikane akuwe na matawa makanio, rota igucia rĩa ritho agĩũka kũira theru,
tũgĩthagathaga ngoro citũ na meciria maitũ. Tũteithie gũikara twĩiguĩte tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ, wĩ Ngai ũtwendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũndũ witũ nĩ mũhũthũ, no kiugo gĩaku nĩ kĩega. Kiugo gĩaku nĩ gĩtheragia, kiugo gĩaku nĩ kĩohoraga, kiugo gĩaku nĩ gĩtongoragia, kiugo gĩaku nĩ kĩrũgamaga mwena na mwena, kiugo gĩaku nĩ gĩthiaga thutha witũ na mbere itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtingĩthera gũgũkĩra, tũtingĩikara ũthingu-inĩ gũgũkĩra, we ũtũrĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ kũigua mahoya maitũ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Ngai kĩgongona kĩa matwanekora hatĩka-inĩ, twanekora ruo-inĩ, twanekora mĩigua-inĩ, twanekora ndoro-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. No tũtirĩ twainaina na tũtirĩ twaguoyoha, tũkaga kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Twanĩrĩra twoiga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai gũkũ, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ ũtorania wa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrehe haha kĩgongona-inĩ, na tũheo nyĩmbo nĩgetha tũrathimĩre athuri mũthenya wao, tũigue ũrĩa matũharĩrĩirie. Ũrehe kĩgongona-inĩ na ndũgatinde ũgĩkĩra mbaca, ũrete vile ilivyo. Ainithia nyĩmbo kai ciagire. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Athuri aria muratungata ukai ha mbere tuhoe athuri othe tona kiumia gia athuri kujeni hapa mbere tuombe na nyinyi.
Ngai tondu wi Ngai, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya niwe makenagia, aya niwe mathurĩte, aya niwe mamũrĩte, na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ nĩgetha matire maũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ matirĩte tũkĩonaga, nĩ marutĩte wĩra, nĩ managomana nĩgetha mahoe na ũkamaigua. Ũguo nĩ matuĩkĩte itugĩ njega wĩra-inĩ ũyũ waku. Ona rĩu magĩtungata, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mbere ya ũthĩnjĩri ũrĩa ũtũhete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ti kũira mairĩte kana makanyarara, nĩ mweke ndekereirie na ngauneania na ngoro theru na meciria matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩrĩa gĩkwario nĩ gĩaku, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndingĩneneha gũkĩra kiugo kĩrĩa gĩkwario, tondũ wĩ mũnene Ngai. Kiugo nĩ kĩnene o tawe. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ mahoya mandũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Mũtikiuge athuri marathimwo. Kamũrakĩ marathima maikarĩte thĩ, mũikarĩte thĩ. Ugai athuri aitũ rathimwo-ĩ, na mũrĩ athaka mũgĩtungata. Amen. Nigetha turekererie athuri arĩa megũtungata, tũine rwĩmbo twĩ hamwe nigetha twambararie Ngai kamweke kau tũhetwo na ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ tondũ tikoneki mũno, no nĩ tuoneirwo gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo twĩna ngatho, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rwĩmbo tũkũina 250, mbararie Ngai. Hingũrai ngoro cianyu, mamatigwe imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũkone gĩkeno tondũ nĩkuo ngoro cianyu ciĩrĩgagĩrĩra kĩago na morirũ maingĩ ciayakĩrĩria Jesũ erire ithe matu-inĩ, nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarire, ngaga Jesũ aikũrũka gũkũ thĩ, nĩageririo mũno na magerio magũkũ thĩ, na ndahotekire nĩathũrirwo na kĩrumo na gĩthekererwo, ingĩakĩnyũrũrio mũno na gogoci wa ithe
yugana maya ikina diadira utire mundu asoka wabatana mwiri na moaka utonya aruhoro nene ikuniko jirajega yaria kireria. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwanĩra kanya gaka tũke tũmũtungate. Mwathani agocwo ona gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ gũka nyũmba-inĩ yake. Kĩu nĩ kĩama kĩnene nĩ tondũ kũrĩ makomaga na makaremwo nĩ gũkĩra magakorerwo nĩ mĩrimũ ya mĩmitũko, no ithuĩ Ngai nĩ atũtharĩte na agatũhanda nyũmba-inĩ yake. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũkũmũtũrĩra na matukũ maitũ mothe tũtũre twendete kũigua mũgambo wake. Mwathani agocwo. Kiugo Ngai nĩ anjĩkĩte wega, nĩ andathimĩte kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ mũthenya wa Sunday na arĩa tũkĩonanĩte nao gatagatĩ-inĩ ka wiki. Nĩ nyonete Ngai e mwena wakwa nĩ tondũ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno. Mwathani agocwo. Twerwo mũthĩ nĩ mũthenya wa athuri na ndĩrenda ndĩmũririkanie kiugo tũthomeirwo nĩgetha arĩa maratungata nao makorwo makĩharĩria. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthome ndĩmũririkanie kiugo kĩ Jeremia. Nĩ kiugo tũthomeirwo nĩ Bishop na no kũmũririkania. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ndĩragĩthomaga kĩrandirikanagia Mathiri Prayers ĩrĩa tũrathiĩ. Mwathani agocwo. Mweri wa gatandatũ nĩ mũramenya kwĩna igongona rĩkuo. Mwathani agocwo. Na kwĩna ũndũ twarĩire karĩko na ndungata agĩtwĩra ikinya rĩrĩa tũgũkinyũkia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Mwathani agocwo. Nĩkĩo rĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere kũhoera ũtungata ũcio ũkinyanĩre. Mwathani agocwo. Tondũ mũigua ihoya rĩa hoywo nĩ ndungata ũhoro wa itoi. Mwathani agocwo. Tũhithithie ũtungata ũcio nĩ ũndũ wa itoi iria ingĩenda mũthenya ũcio ndũgeke atĩa ndũkagacĩre. Mwathani agocwo. Ona Pastor Lucy no atwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa tũrekaga tũtigane namo. Mwathani agocwo. Kĩoguo ndĩrenda kũmũririkania kiugo kĩ Jeremia nĩ 51 page 449 nĩgetha tũthi na mbere kũririkana ũtungata ũcio wa mweri 5 wetandatũ. Mwathani agocwo. Ithuĩ mũtirakĩmenya karĩko karĩa twarĩire. Mwathani agocwo. Na ndĩrenda gũthoma Jeremia 51 kwanjĩrĩria hau 20. Ndauga no kũmũririkania ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Amen. Tondũ nĩ kiugo tũkoretwo tũgĩthoma. Kĩrauga atĩrĩrĩ kwanjĩrĩria hau 20. Jeremia 51 mũhari wa 20. Atĩ we nĩwe ithanwa rĩakwa. Atĩ we nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange, na ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Mwathani agocwo. Atĩ we nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai wa kwananga maũndũ mothe mangĩkorwo mekĩnyume na ũtungata ũrĩa twĩnaguo. Mwathani agocwo. We nĩwe ithanwa rĩa kwananga maũndũ mothe makumaga na thutha. Mwathani agocwo. Kĩoguo mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda kũmũririkania atĩ mũithanwa rĩa kwananga ũhoro wa itoi ciothe ingĩenda gũkorwo igĩtwendera ũru. Mwathani agocwo. Kana ciothe ingĩkorwo ikĩendera nyũmba kĩgongona kĩa Ngai ũru. Mwathani agocwo.
tareke nduge hau 25 nduge mũraini wa 25 irauga atiriri we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani mwathani agocwo we tondũ nĩwe tuĩtwo ithanwa rĩa kwananga magongona mothe ma ndaimono rĩ mwathani agocwo kiugo kĩrauga atiriri we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani mwathani agocwo kiugo kwĩna kĩrĩma kĩngĩrũgama mbere waku gĩa gũkũnina mwathani agocwo no we nĩwe watuo ithanwa mũthenya wa ũmũthĩ wanange kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ gĩkĩ kĩrũgamĩte mbere waku mwathani agocwo ndungata ya Ngai he ikinya rĩrĩa ratũkinyũkithirie twagũkorwo he kĩrĩma kĩrarũgama mbere waku mwathani agocwo gĩgĩkuonithia ũndũ ũcio ti mwega mwathani agocwo we nĩwe watuo ithanwa mũthenya wa ũmũthĩ wa kwananga kĩrĩma kĩngĩkorwo kĩrũgamĩte mbere waku gĩa gũkũnina mwathani agocwo we nĩwe ithanwa rĩa kũrũgama rĩa kwananga kĩrĩma gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩenda kũhingĩrĩria ũtungata wa mweri 5 wetandatũ mwathani agocwo nĩ tondũ we nĩwe ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩa kwananga maũndũ mothe marĩa matendagĩra andũ a Ngai wega mwathani agocwo irauga atĩ 25 atirĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani we ũninaga thĩ yothe mwathani agocwo kĩuguo kwĩna kĩrĩma kĩngĩrũgama mbere waku kĩende ndũkone hau mbere mwathani agocwo no gũkorwo nĩ ũrabanga ũkauga nĩ bangĩte igongona rĩa mũthenya ũcio no hagoka kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkahuria igongona rĩaku mwathani agocwo tũrerwo atirĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩa kwananga kĩndũ gĩothe kĩngĩrũgama mbere waku mwathani agocwo atĩ we ũninaga thĩ yothe ndĩ wa kũhũrana nawe na nĩ ngũgũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie mwathani agocwo ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga mwathani agocwo atĩ wĩna hinya wa kũgaragaria kĩũndũ gĩothe kĩngĩrũgama mbere waku mwathani agocwo wĩna hinya wa kwananga kĩrĩma gĩothe kĩngĩrũgama mũthenya ũcio mwathani agocwo wĩna hinya wa kwananga maũndũ mothe mangĩkorwo marũgamĩte mbere yaku nĩgetha mũthenya ũcio ndũkaneke atĩa ndũkanagacĩre kana nĩgetha ona ndũkanonekane thĩinĩ wa igongona rĩu mwathani agocwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elija na Elisha amũrire wanyona ngĩhĩtũka wĩke atĩa ũngaĩre magai maku merĩ mwathani agocwo nĩmwanyitithania ona ithuĩ nĩ tũrenda mũthenya ũcio ndungate ĩkĩhumbwo thũmbĩ tũgeka atĩa tũkegaĩra mwathani agocwo no gũke kĩũndũ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩrũgame mbere waku nĩgetha ndũkaneke atĩa ndũkanegaĩre no nĩ ũtuĩtwo ithanwa nĩgetha wanange kĩrĩma kĩu kĩngĩtũma ndũkanegaĩre ũtungata ũrĩkũ ũcio mwathani agocwo tondũ mũcukani no aracangacanga akĩenda ndũkanagacĩre mũthenya ũcio mwathani agocwo no wĩna hinya wa gwĩka atĩa wa kwananga ũndũ wothe ũngĩtũma ndũkanakinyanĩre mũthenya ũcio mwathani agocwo ĩkĩrĩria kauga atĩrĩrĩ ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga njoke ngũtue kĩrĩma gĩcine nĩ mwaki mwathani agocwo twĩtie mwaki wa Jehova wothe nĩgetha ũcine kĩũndũ gĩothe kĩngĩrũgama mbere waku kana kĩngĩrũgama mbere ya mũthenya ũcio nĩgetha ndũkaneke atĩa ndũkanagacĩre mwathani agocwo kĩuguo ngwendaga kũmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai mũrũgame na ũtungata wa Ngai mwathani agocwo atĩ mũithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩa kwananga ito icio ingĩkorwo ikĩrũgama nĩgetha ũtungata ũcio ndũgeke atĩa ndũkagacĩre mwathani agocwo kĩrĩma kĩu kĩ mbere waku wĩna hinya wa gũkĩananga mwathani agocwo ũhotithĩtio nĩ hinya wa Jesu Kristo mwathani agocwo kiugo ngwendaga kũmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ o wothe arũgame ithanwa rĩa wĩra wa Ngai gũtikae mũndũ ũgũcemwo nĩ mũcukani ahererwo
ndakarugame no tungata ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mũcuka ndarakoma, no egũka gũcerere akwonithie 1 2 3 nigetha ndũkagacĩre. Mwathani agocwo. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, no nginya tũkegwatĩra mũthenya ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Twananga kĩrĩma gĩothe kĩngĩrũgama mbere witũ gĩa gũtũma tũtikagacĩre. Mwathani agocwo. Ona mũtũrĩre-inĩ waku wĩna hinya tondũ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩa kwananga ũndũ wothe ũgũcokagia na thutha, tondũ ũndũ ũngĩrũgama mbere waku ndũngĩona hau gabere. Mwathani agocwo. No ũngĩananga ũndũ ũcio ũhotithĩtio nĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuona gabere. Mwathani agocwo. No ũhote kũgaragaria kĩrĩma kĩrĩkũ kĩu ona gĩkĩnene atĩa, tondũ nĩtwĩhokete Ngai. Kiugo Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Ngwendaga kũmũririkania atĩ mũithanwa rĩa wĩra wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũgũcoka na thutha, tondũ nĩ atũtuĩte ithanwa rĩa kwananga magongona mothe. Kiugo Ngai wa moya mũrathime. Gĩkaribisha ũyũ ũratũhe kiugo Francis oke athiĩ na mbere na Ngai wa muoni akũmũrathima. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Francis oguo mwaigua na ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Ngai anjĩtĩkĩrĩtie na akahe ihinda rĩrĩ ndũgame mbere yanyu na ndũgame kĩgongona-inĩ gĩake na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nganyiha mũno mbere ya our Archbishop John Githiri na Pastor Lucy Njoki na pastor arĩa angĩ othe matũtungatagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngoya mweke ũyũ kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ matũhete. Ngai amũrathime na amwĩke wega na akĩrĩrĩrie ona kũmũkĩrũkithia ikĩro nyingĩ. Bwana asifiwe. Nĩngenete ndĩ mũthuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndokire ndĩ mwanake, na koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ irathimo. Mwathani agocwo. Ndokire ndĩ mũndũ-less. Bwana asifiwe. No mũthenya wa ũmũthĩ no wona ndarũgama harĩ athuri. Mwathani agocwo. Na ti kwĩrũgamithia, ũira wa ma nĩ atĩ ndĩ mũthuri. Bwana asifiwe. Na nduĩkĩire mũthuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ ndirĩ na nganja atĩ nĩ kĩgongona kĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ kĩgongona gĩtungatagwo Ngai, noguo ndũbatiĩ gũkorwo na nganja wĩ hau. Mwathani arogocwo. Mathangania na nganja nĩ thigari cia ngoma, ũguo ndũkareke mũthigari wa ngoma ikareha akuĩ nawe, ũmũingate nĩgetha nake Ngai akorwo na kanya ga gũkũrathima. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩ gĩthima, we wĩ gĩthima. Bwana asifiwe. Na gĩthima gĩtingĩruta maĩ maita merĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩthima kĩrutaga maĩ mũthemba ũmwe, either kĩrute maĩ moru kana kĩrute maĩ mega. Mwathani arogocwo. Ũguo we nĩ wĩcũrania atĩrĩrĩ, niĩ ndutaga maĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Nĩgetha warie ngĩthiĩ kwaria, Mwathani arogocwo, ciugo icio ciumaga ngoro-inĩ. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ nĩkĩo njara. Ũguo ngĩigua maũndũ marĩa waragia nĩ maũndũ ma gũcukana, maũndũ ma kwaria ndeto ciene gũthũkia andũ ngoro, kuonania ngoro yaku he kĩndũ, he kamwanya ũhingũrĩte. Bwana asifiwe. Gatarĩ kega. Nayo nĩ sign imwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ, he kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Nĩho twaria gĩthima gĩkũruta maĩ mũthemba ũmwe. Bwana asifiwe. Gĩtingĩruta mega na moru, no nginya kĩrute either moru. Na nĩkĩo ũiguaga ũhoro-inĩ wa Ngai gũtiendaga gũkorwo wĩ mũhiũ kana lukewarm. Bwana asifiwe. Hendaga ũhiũhe kana ũhore. Ngai endaga either ũke mwena wake kana ũgĩthi mwena ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. No ti atĩ nĩ ũrenda gũikia kũgũrũ kũmwe gwĩ shaitani na kũgũrũ kũrĩa kũngĩ gwĩkũ kwĩ Ngai. Ngai agĩkũrekagĩrĩria kĩ?
Ukio tondu ndumuti Ngai ndangikugayana na caita. Uguo ni uke wi wothe kwi Ngai nigetha uhote kumutungatira na uhote kumukenia. Na nigetha igongona riria ukumurutira rikamugocithagia. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ni tukwaria kiugo kia Ngai, ni tukurianira kiugo kia Ngai, manathia gocwo na kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu moyo. Uguo eterera kuigua kuma na kuri Ngai, na witikire kuigua kiugo guo giatwira. Twiro mugambo wa Jehova ni uri hinya muno, unangaga mitarakwa. Bwana asifiwe. Mugambo ucio wa Jehova ni uri hinya. Twacoka twerwo, Bwana asifiwe, ati titwerwo no gwenda kuhutia hanini horo wi kiugo kiu kiario, ati Musa mwathani aragia nake haha kwa no aya maragiriria ndeto cia Musa maragirio na njira ya iroto na cioneki. Muthenya wa umuthi ni ngwenda wikire kiratu-ini na wikire thiini wa undu wa gwiciria. No amya no nginya wicirie, mwathani arogocwo. Ona ukihikania ri wambaga ugaikara thi ukerora ugethima ukona ni njigai na ni ndirabata. Hau niho wikiraga hinya ukambia kuhoya na ukambia riu guikia maitho mwena na mwena na ukahoya Ngai agutongorie haria uguthie handu hega he mundu ya muguturania nake na mutungatage Ngai. Na uguo ni undu wambaga ukawiciria, ti ati ni undu ukiraga uguo rucini ukambia gwi uguo. Nayo ngwataniro, hena ngwataniro iho winayo yaku na mwatha. Ngwataniro yaku na mwathani no nginya rimwe ugakira uguo ukameciria. Bwana asifiwe. Ukamenya nie ndeo mbere ya Ngai ni atia ingika nigetha my relationship with God irugame na igacire. Mwathani arogocwo. Uguo hindi iria ureciria horo wa Ngai rucini rwa umuthi, Ngai ndarutaga wira uria twiciragia. Mwathani arogocwo. Ni ukoraga we ungirora tariu ungiathire kwa Jesse, Bwana asifiwe, ungiathurire imundu icio ciari na hinya na ciari na ithuri, ithe tiguo? No Ngai onaga kahi kau keru, onaga kahi kiu keruru. Undu ucio gagwikira undu ngoro ati Ngai ndatwarithagia maundu uria ithue twiciragia na meciria maitu. No he uria Ngai arutaga wira na utangiingira roho-ini wa Ngai ndungitau na wataukwo ni uria Ngai arutaga wira. Kiria bararia we ni kwambararia uria barara, kiria heria we ndurikirumagirira. Mwana asifiwe. Tariu horo wa Ibrahimu niwe ithe witu wa ruciaro tumite ruciaro-ini rwa Ibrahimu niguo. Mwathani arogocwo. Na Ibrahimu arumagirira mugambo wa Ngai ati ona angerirwo rucini thie haha thie kona iria na thaa ingi Ngai amwire thie mwena uyu, ndekwambia kuria Ngai riu ri unjirire njuke haha, unjirire njage kigongona haha, riu andwara na guku niki. Mwathani arogocwo. Kurumirira mugambo wa Ngai gutari cio ni tondu Ngai uria witikitie na Ngai uria wihokete ni Ngai wi hinya. Bwana asifiwe. Ni Ngai wi uhoti muingi. Na koguo ngwenda tuge kugate rucini rwa umuthi ngikira hinya ciugo icio ciario hau mbere ati ni twitikire tunua twitu. Mwathani arogocwo. Tukorwo twitunua twakuma ndeto onjega. Tariu ungituika mundu wa ndika ni mucene kana ni njuku. Bwana asifiwe. Kuma haha riria twatwarana kuma uguo nginya haria bypass, shaitani ni binu akoragwo aigite kuma haha kigongona-ini tugitwarana uguo na ndugu, tugithii uguo handu horia tungirauga unene wa Ngai, hinya wa Ngai uria Ngai ekite. Ukoroga turari horo wa buratha kahu ati anga ni muraihu ati anga ni mukuhi. Na weri Mwathani arogocwo. Wetue wombire kahura, wetue wamurehire kigongona-ini. Uguo ni wega kanua ga gaitu tukabundithie kuiga ngoro-ini citu maundu
maundu maria mega marigocithagia Ngai nigetha githima kiu kia thiini wa ngoro yaku kuma haha guthi uguo wakinya hari ugukinya mugakinya mukiaragia kiugo kia Ngai mugakinya mukiaragia unene wa Ngai mugakinya mukiaragia uria mungiakana nigetha wira wa Ngai utuike wa kuruga badala ya kupoteza muda mukishukana maundu matari muteithia maundu makwananga ngoro cia andu uguo tiwe na nitwerwo tutige na ni umuthi turatiga ti rucio Mwathani agocwo ni umuthi tondu ni itua mundu atuaga ona kuhonoka ni itua mundu atuaga ngwataniro yaku na Ngai ni itua mundu atuaga ti ithue turi ithuothe ni hari itua rikoragwo riri aku we mwene we individually bwana sifiwe ni hari maundu twikaga twi hamwe ni hari maundu tugwika twi hamwe no ni hari na itua rimwe tu uikaraga thi ugatua itua nie kwenda kurumirira Jesu muthamaki wa thamaki Mwathani arogocwo tukiingira kiugo-ini kwenda urugame na iguru nigetha twire Ngai kaundu bwana sifiwe haleluya Jehova Ngai mwene hinya wothe nitwanyiha muno twi mbere yaku Mwathani tugigutia na tugikwambararia ni tondu wi Ngai thengio ni gutwitikiria rucini rwa umuthi tuke kigogona-ini giaku Mwathani twaguthaitha utuigue Jehova twaguthaitha ututhikiririe Mwathani twaguthaitha uke ugie hamwe na ithwe reke gukorwo gwaku gukorwo ho gatagati gaitu Mwathani ni tondu ithu gutiri no undu tungihota gwika ona kana gutua tutari na hinya waku no hoti waku Mwathani kuria tumite nja tukahuthira tunua tutu twituru tukahuthira miri no ituru tukahuthira meciria maya maituru tukahuthira ngoro ici cituru gwika maundu maria matakugocithagia twakuhoya uturekere no tutherie Jehova na ndugaturuithie uri na marakara Mwathani ndugaturagire marigithathi Ngai ndugatuninire biacara citu Ngai ni undu wa miario tungikorwo twaritie tuiguire tha Ngai twaguthaitha tuiguire tha Ngai twaguthaitha no reke Ngai Mwathani tugie na nyota wa kiugo giaku tugie na wendo wa kwaragia uhoro waku tugie na wendo wa kwaragia nene waku twi migunda-ini Mwathani twi mabiacara-ini maitu twi micii-ini itu Ngai ona twi kigongona-ini giaku amukira ngatho na gitio Mwathani ni thengio ni gutwitikiria tukorwo kigongona-ini giaku ni kiugo giaku turathi kuigua rekereria ndumiriri yaku Mwathani kuringana na uria ukwenda Mwathani ni tondu niwe uwi ngoro citu uwi ngoro cia thuria me haha ukamenya ngoro cia tumia na anake na iritu ona ngoro cia ciana nini cia tui na cia tuiritu uguo Mwathani ubi ukiihura irio nduraihura irio te kumenya nda citu iriaga irio kiwango kiigana atia kirekererie ndumiriri yaku twaguthaitha ni tondu niwe utumire tuke guku ni kiugo giaku tukire gwetha ni uthio waku tukire gwetha rekereria hinya waku no hoti waku cemania na mabataro ma o mundu na rita riake kuringana na uria tubataire na kuringana na uria turagukaira Ngai ndukage gutuigua Mwathani ndukage gutuhingiria Ngai ndukage gutucerera Ngai ndukage gutwikira Mwathani twagucokeria ngatho ni tondu Mwathani ni urithana ni utwendete uratwendire mbere ya tukwendete uguo niwe uratwendire ithwe twacoka gukwenda thutha waku gutuonia wendo kiamukire ngatho na gitio wigiti-ini kionene ni undu ona wa gutuohera ni undu ona wa gututheria ni undu ona wa gutuiguira tha na twahoya twinyihitie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twacokia ngatho amen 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 God bless you no tuikare thĩ nigetha tuigue ndumiriri ya Mwathani rucini rwa umuthi na ndumiriri ya Mwathani tukumeigua kuma kuri ibuku ria Johana 14 John 14 Johana 14 haleluya twambie mweri wa 20 tuikurukia uguo nginya haria Ngai egututeithia muthi guthoma na Gikuyu kimenyerete muno no ni ngugeria nyone
tũgĩthoma. Mwathani arogocwo. Twakinya hau Ngai amũrathime. Mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Mwathani arogocwo. Atĩ mũthenya ũcio nĩ mũkamenya niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya kuna Ngai ĩrĩa ndamwĩra hau kabere atĩ nĩ mũndũ ũtuaga itua na ndũkanetĩkĩre kũrũmĩrĩra andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ taũni rĩrĩa ũtoĩ taũni, tarĩu niĩ ndoka gũkũ taũni ndĩ mwerũ taũni, nĩ woraga ũkarũmĩrĩra andũ, kamarũmĩrĩra no menya andũ akũ kũrĩa marathi. Mwathani arogocwo. O rĩmwe ũkona andũ nĩ mathira nĩ watigwo wĩ nyiki. Ũguo na rũgendo rũrũ rwitũ na Mwathani ndĩrenda tũgĩe na ũndũ ũcio wa o mũndũ kũrũgama na magũrũ make, na warũgama na magũrũ maku gũtirĩ hĩndĩ ũkenyenyeka, tondũ matua maku ũgũikara thĩ ũmatue ũkĩmenyaga ndĩratua matua maya nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Mwathani arogocwo. Na ũgĩtua kũrũmĩrĩra Ngai ndũrĩ mũrũmagĩrĩra nĩ tondũ nĩ ararũmĩrĩrwo. Ũguo nĩ ngwatanĩro ĩno yaku na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ niĩ nĩ makaga mũno. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ ũndũ ũnjĩkĩraga guoya mũno, tondũ gatagatĩ ka ngwatanĩro yaku na Ngai, gatagatĩ ka ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩngĩthira, Mwathani arogocwo, ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno ũrĩ wacemania naguo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene ũrĩ wacemania naguo, tondũ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria mega. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩriragĩria ngari njega. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ tondũ kũrĩ na andũ mena ngari no nĩ gĩthĩna. Bwana asifiwe. No rĩrĩa wĩna ngwatanĩro njega na Ngai, maũndũ mothe, ngari ĩrĩa ĩrĩũkaga ngari ya kĩrathi, mũgũnda wokogoka mũgũnda wa kĩrathi, ti mũgĩe na mũgũnda na mwana akomage kwa jirani. He mwana kĩarĩ mũrata wakwa nĩ ngwenda kũheana karũgano kau hanini. Marĩ na ngari, marĩ na ũtonga, marĩ na itanda thaka mũno. Mwathani arogocwo. Itanda cina matĩrĩthi nditũ na itanda cia gũturwo na mbaũ. Mwathani arogocwo. Na ndakoretwo ndakĩgimara ndakĩte gatanda gakwa ka mĩtĩ. Nĩ ũkĩũĩ ũrĩa mũndũ atinagia mũtĩ wĩna kĩhuang'o ũgacoka ũkaramĩra mboguo, mbito ikahũrĩrwo igũrũ, ũgacoka ũkagũra kamatĩrĩthi karĩa affordable. Rĩu karĩa affordable nĩ karĩa kaceke biũ, nĩ ũrakona hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ kau nĩko ndarĩ nako thingira wakwa, no nĩ kĩeha kuona atĩ mwanake warĩ mũrata wakwa atigaga itanda cina matĩrĩthi nditũ. Bwana asifiwe. Agatiga manyũmba na makari, agoka tũkomere mbito ũndũ mũndũ arandwo. Mwathani arogocwo. Tondũ kwao nĩ kwĩhi maringaringwo ũtukũ mbara nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩngĩ ũtonga ũrĩa wĩ kũndũ kũu rĩ, ndũrĩ na Ngai na rĩngĩ ũmathĩtwo na njĩra njũ. Ũguo nĩ kaba ũtonga gakari gaku gakona gakoge gakari ga thayũ. Bwana asifiwe. Mũciĩ wa thayũ. Ona okorwo mũrarĩa, ona niĩ ndakomagĩra gĩtanda kĩa mĩtĩ gĩa kwĩyakĩra. No mĩcumarĩ ũgũthiĩ ũguo na yaga ũkoho ũguo na ndigi cia he ndigi cio tuaga nacio. Gĩtanga gĩika, kiu nĩkĩo kũgimarĩra, kiu nĩkĩo kwĩrerera. Nĩ tondũ wa mathĩna rĩngĩ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Tũtikoretwo haha tũrĩ tiho tũtũire. Mwathani arogocwo. Tumĩte haraya. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwatanĩro ĩno yaku na Ngai rĩ, nĩyo ĩrabatarania ĩkorwo mũcuri. Bwana asifiwe. Yagĩrĩte ũguo, ĩrũgamĩte ũguo, yarũgama nĩwe kũrũgamia maũndũ maya mangĩ mothe. Ũguo we fight for your relationship with God.
na Ngai nĩ endete ũrata ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ endete ndũgũ ĩyo, mũndũ wĩna kaũndũ kau ga personal, gũkorwo niĩ na Ngai nĩ tũrĩ ndũgũ, nĩ tũtwaranaga, nĩ twaranagĩria, nĩ tũthikanagĩrĩria. Bwana asifiwe. Ndakaĩra Ngai nĩ anjiguaga, na niĩ Ngai anjĩra haha ndigathiĩ, nĩ thikagĩrĩria na ngaga kũhathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai anjĩra ndikohorote ndungata cia Ngai, ndingĩciorota, tondũ nĩkĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi anjĩra ndikamoro meke ũru kana wega nĩ ndungata cia, na nĩwe ndiraga nacio. Gũtaraigua ũrĩa arauga atĩ Musa maranagĩria ũthiũ ũguo, no Harũni na Miriam maragĩrio na njĩra ya iroto. Ũguo nĩ iroto marotaga nacio no harĩ Musa marĩ na ngwatanĩro yarĩho ĩ hinya. Bwana asifiwe. Ngwatanĩro ĩna hinya mũingĩ, ngwatanĩro ĩna umĩrania ngoro. Ũguo harĩ Ngai Musa arĩ mbere gũkĩra, Musa nĩwe waragĩrio gũkĩra, Musa nĩwe waragĩrio nĩgetha ahũthĩrwo gũtungatĩra andũ aya. No magĩkinya handũ magĩciria kũmwarĩ na ndeto iria maragia rĩ. Bwana asifiwe. Citiarĩ ciama, ciarĩ ciama, no mekirwo atĩa nĩ Ngai. Ũguo na kana ndeto iria ũraria ciĩna evidence, atĩ ũrauga evidence, nuona gĩkĩ nĩ kĩratũ, gĩkĩ ti kĩratũ, gĩkĩ nĩ kĩratũ, na nĩma nĩ kĩratũ, na Ngai nĩ arona nĩ kĩra. No tiga gwĩka ũrĩa ũkanĩtio nĩ Ngai. Tũtiũĩ nĩkĩ Ngai onete. Bwana asifiwe. Harĩ Musa ona agĩcitamaga. Tũtiũĩ nĩkĩ Ngai onete na agĩkĩamũra gũtũmĩra Daudi oneka hekarũ, ona akĩiragwo nĩ aya angĩ. We don't know. Koguo ndungata cia Ngai, kiugo gĩa kwĩra ndũkorote ndũkoro. Ũguo ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrĩmagĩrwo na njĩra nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ti gũikara ũguo ũgĩciragia you can do anything, no warie ũndũ o wothe, no wĩke ũndũ o wothe. Rĩrĩa wagĩa na ngwatanĩro na Ngai nĩ kũrĩ tũmĩhaka. There is boundaries. Ũguo kwĩ maũndũ ũtangĩka, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũterebaga. Ithe ndimwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwĩraga thiĩ right, harĩa wĩgarũre, harĩa thiĩ ũguo. Ũguo tũtirĩ o ũguo, tũtiĩtongoragia, tũtitongoragio nĩ thĩ, tũtirĩ athĩ ĩno. Ithuĩ twĩ ambassadors thĩ ĩno, ambassador a matui akweneza ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũguo wĩkũrĩa ũrutagĩra wĩra, ũgakorwo wĩ ambassador mwega. Maandũ makũrora makauga ĩno nĩ ndungata ya Ngai, makerirĩria Ngai waku ona ũtekũmera, ona ũtekũmahunjĩria. Ũgakorwo kĩndũ kĩa mbere ũrahunjia nakĩo nĩkĩ? Nĩ ciĩko, nĩ ciagĩrire, cikamagucĩrĩria nginya ũkaigua ũthomaga kũ. Mwathani agocwo. Andũ makaigua nĩ mekwenda gũthoma, kũu ũthomaga. Mwathani agocwo. Ũtungatagĩra Ngai ũrĩkũ? Andũ makaigua nĩ mekwenda gũtungatĩra Ngai ũcio ũtungatagĩ, nĩ tondũ wa ciĩko ciaku kwagĩra, nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai kwagĩra na kũgacĩra. Bwana asifiwe. Ũguo ngwatanĩro ĩyo nĩyo Jesu Kristo araria ũhoro wayo haha kwambĩrĩria 20. Tuthome 20 o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na hau mbere. Verse 20 ĩratwĩra atĩa? Mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ, ũcio nowe ũnyenda. Nake ũrĩa ũnyenda nĩarĩendagwo nĩ awa. Mwathani arogocwo. Ũguo ĩno nĩ ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwatanĩro Jesu araria ũhoro wayo, atĩ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ nĩ ndĩikaraga thĩinĩ wa. Ũguo nĩgetha Jesu etĩkĩre gũka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, no nginya ũgĩe na kũmũhingũrĩra ngo, nĩgetha egathĩke ngoro-inĩ yaku, acoke egathĩke meciria-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Nĩgetha agũtongoragie maũndũ-inĩ
ukorwo tiwe uretongorio uratongorio ni Jesu Kristo. Na haha kienda auga atia ni tuthikiria tuthie o hau 20 uria uikaraga na mathani makwa. Mwathani arogocwo. Uguo ni ambia gukwira atiriri nigetha ngwataniro ino yaku nake irumeri ni uri ikaraga ukikaga kuringana na mathani mao make na na akamamenyagirira. Bwana asifiwe. Ukamenyagirira mathani maga kiugo kia Ngai uria gikwirite uria kiugo kia Ngai kirakwira wike ugekaga ukarumagirira mathani ma Ngai. Tiga kuga mathani marumagagirirwo hindi yo tene. Kiugo giki giticenjagia. Jesu Kristo arariri arauga okire gugikira hinya. Uguo ti kuga ati mathani maria twa ma hindi ya Musa maria Musa neirwo ni Ngai ati ni mori ni hinya mekirirwo. Uguo maugite ndukanaiye, ndukanoragane, ndukanainamirire mihianano, ndukanacumikire indo ciene. Bwana asifiwe. Mario mathani macio kamamenyagirira. Kumamenyerera ni atia? Kumamenyerera ni guikaraga ugikaga uguo kiugo giakwe werwo ndukaiye ugatigana na ui ti kwe encourageaga. Bwana asifiwe. Ate ici cia kuiya we niguo tuwikiraga hinya. Mwathani arogocwo. Ukona kamukahuro handu kauga tiga kwi mundu ucio akinduma nyamu iyo we na ajirera uma 4,000 na hani ndona ya 3,000 hani ndakiia kweli. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nginya ugakinyirwo handu kauga ni ngubunja nginya karithiti ureigiria wici-ini utekumenya to shaitani ndokege wothe na kiria shaitani ena bara nakio muno. Bwana asifiwe. Ena bara na ngwataniro yaku na Ngai to ni aramenya ngwataniro yaku na Ngai yathuka. Mwathani arogocwo. Maundu maku au niho ekuhota gukunyita ngingo akunine kabisa to niho egukorwo ni akuiyite akwanage na akura na akurage. Uguo kindu kiria gia bata guikara wi mu Kristiano tutige gukorwo twi a Kristiano ingi ati 80% of Kenyans ni Christians. No wakora kuria kwina corruption iria nditu muno niko corruption irakiuma kuna guku 80% tukorwo turi a Kristo ni gukorwo wi mu Kristo ritwa no ciiko ciaku ndumenyagirira mathani mariku maya. Jesu Kristo aratwira atiriri aratwira twiki atia tumamenyagirire. Kuguo kumamenyerera niki ni kumahingia ni gwika uria kiugo kirakwi hatari kuria ciuria. Mwathani arogocwo. Hatari kuria ciuria ki ciuria nyingi. Mathani makwa na akamamenyagirira ucio nowe unye. Uguo Jesu Kristo arauga atia gutindaga ho kiugo mwathani agocwo gutindaga ho kiruga. Bwana asifiwe. Ugikaga maundu maingi guthioma. Mwathani arogocwo. Yuhoro uyu naguo ithe Mwathani arogocwo ati ni guthioma kuina gwika maundu guteithania. Mwathani arogocwo. Ndwendete Jesu bado. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kiria Jesu enakio ni uria uroraga mathani make na akamamenyagire ukamamenyerera tondu waikara toria Ngai arenda na wamenyerera mathani maya Jesu mathanitwo ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Hau niho ngwataniro yaku na Ngai igukorwo igithie igacirite na ithaka na ya mwanya muno. Na riria wina ngwataniro na Ngai ona shaitani agikia migwi ugitiritwo na ugitiri umwe utangihota kuburikika nginya ni thirikari sijui iria ci hinya muno. Mwathani arogocwo. Sijui cia Amerika na kuria kungi. Uguo undu wa kugitira na kumenyerera ngwataniro yaku na Mwathani ni undu wa bata muno makiria. Bwana asifiwe. Uguo we wiyurie muthenya wa umuthiri, how is my relationship with God? Ngwataniro yakwa na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ri itarie ta atia. Na tugire he handu habataraga rugendo tuthia twi hamwe, he maundu twikaga twi hamwe, no he undu urabatarania we mwenyewe utue
ukate kauli ya kwamba nitafanya hivi hata kama watu wote wataelekea hii side, kwa sababu ndio inabamba sana. Bwana asifiwe. Mimi nitaenda ile njia ambayo Mungu ananiongo gute kumakania kana we kitondo handu hangi mundu ni ukoraga taru in a company we nyiki nga mathani arogocwo aya angi othe ni metukanitie ni ugutiga uma join aca ukurugama na Ngai ni tondu ni wigwataniro yaku na Ngai ikuite utonga igakua irathimo igakua thayo igakua gikeno. Ngwirire mwanake atigaga ki tutikariganirwo hau itanda cia mattress high density agoka tugakoma tondu gwa kwena thayo arang'orota kung'oro athie kwa wararingwo taki anona atiga arakomera cia bito mwathani agocwo no itanda iria atigite kwao kairitu kao karoka tugaikara nako azin kairitu sorry kairitu kao karathi magaikara na our sisters mwathani arogocwo mwanake nake agoka tugaikara nake na itanda iria cie kwa my sister ri ni icio cia bito itanda kiria gigia kwana no kio ndagimarire ri ni gitanda kia no ni atiga makari uguo hena andu urakora nima mena utonga no tongo ndugitwo thiini wa ngwataniro nanga uguo tongo ugakora tongo ngi ni uragithia andu thayo ukwenda kugia no tonga wi thiini wa mwathani kana ukwenda gutigana na Ngai ukamathe utonga na kuuja githiti tumathe utonga witu twiki gongona-ini tarekei tuthome riu na ihenya twambiririe o kibao tuikurukite ihenya muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inywe mwe thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu uria uikaraga na mathani makwa na akamamenyagirira ucio nowe unyendete ucio nowe wende kugo wendo wa Yesu Kristo no nginya wiki kuringana na uria ekaga atia endaga uguo umenyerere mathani ma Ngai uikare na muno umemenyagirire nigetha Jesu one ukono wa munia mwendwa uyu witu wendo tondu auga ucio niwe unyenda nake unyenda nake uria unyenda ni aliendagwo ni awa guo wenda Yesu Kristo na waikara na kuringana na wamenyerera mathani make umenye ni wagia na access ya kwendwo ni ithe. Bwana asifiwe. Ona nie ndi mwendaga no iguo nake ni akuonia wendo hau. Bwana asifiwe. Na ndioni thagiewe Jesu Kristo agakwionithia thutha wa kumuonia wendo kwitukira kumenyerera mathani mao make nake Judasi na ti uria Muisikariota akimuria mwathani kai gutwikite atia tondu uri twiyoni thagia ithui na ndwiyonithie kirindi giothe. Bwana asifiwe. Nake Jesu agicokia akimwira atiri mundu akorwo ni anyenda alimenyagirira uge wakwa. Waigua Jesu Kristo no aracokerera uge wakwa nake awa ni ari mwendaga na nituriuka tukuje. Bwana asifiwe. Na nituriuka kuriwe tutulanie nake. Mwathani arogocwo. Githi ti uhoro ucio twendaga. Githi ndwendaga Jesu Kristo oke muturanie hamwe nake nigetha maundu maku mothe mathimagirite. Ni kiugo kia Ngai kiratwira ati nigetha ugie na undu ucio wa kugia ngwataniro njega na Ngai no nginya umenyerere mathani ma Ngai ti kumathomaga tu kumaigua tari nofo
umenyage wathoma kiugo na wakĩigua ũrabatara gũkĩrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igacĩre na yagĩrĩre, na ũtatũ mũtheru wa kuona ũgakenagio nĩwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rũgama na magũrũ maku na igũrũ. Thank you Jesus. Anaweza Anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, Yesu, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio anaweza, anaweza Bwana, Yesu anaweza, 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 Yesu anaweza, anaweza, sema anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza kwenda tuthie mbere ya Ngai. We niwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ, no wĩhithe andũ, no ndũngĩhota kwĩhitha Ngai. Mwathani arogocwo. Kwenda ũthiĩ tu mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ ũkwenda ngwatanĩro yaku nake ĩtuĩke ya kũgacĩra rĩngĩ. Ndenda ũthiĩ ũhere mehia mbere ya mũthamaki wa thamaki, mbere ya Ngai waku, ũkĩmenyaga harĩa rĩngĩ wekire ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ, na ũndũ ũcio nĩguo affectĩte ngwatanĩro yaku nake. Auga tũhingie maathani make, auga tũmamenyagĩrĩre, auga tũmamenyagĩrĩre, auga tũmamenyagĩrĩre. Bwana asifiwe. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, kimbilio katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakuabudu. Thank you Lord. Thank you nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you nĩ tondũ wa ũnene
tũgũtungataga na njĩra ĩrĩa ũtagĩrĩire. Ũrenda tũkwende na tũrũmagĩrĩre na tũmenyagĩrĩre maathani maku, na ithuĩ twĩhũgagia na maũndũ maingĩ. Gĩtũiguĩre tha tu Mwathani, ũtuohere kũrĩa tũthũkĩtie ngwatanĩro itũ nawe. Na rĩu Mwathani ũke ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Mwathani wake mwaka mwerũ, nĩgetha Mwathani wambĩrĩrie Jehova Ngai gwaka mwaka mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe twĩrirĩirie, we nĩwe twendete mũno. Oh yes Lord, we nĩwe twĩhokete mũthamaki ũrĩ tha, na we nĩwe Mwathani ũtũmĩte tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke tũkuone Mwathani, reke atumia aya makuone Ngai, reke athuri aya makuone Mwathani, reke anake aya na airĩtu aya makuone Ngai, reke ona ciana cini cia ngenge cikuone Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩa kĩnyitĩte ũtongoria ũtungata witũ, nĩgetha twage gũkuona. Shaitani agatũikĩria maroho ma kũnyarara na kwaga kũrũmĩrĩra maathani maku, ma kũnyarara kana kũigino uge waku Ngai. Roho ũcio nĩ twaregana naguo na twandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani ngwatanĩro itũ nĩ gwakĩka, ngwatanĩro itũ nawe ũtatũ mũtheru nĩ gwakĩka thutha witũ kũrũmĩrĩra maathani maku. Nĩ tũgũcoka nginyo-inĩ ciaku, nĩ tũgũcoka njĩra-inĩ ciaku, na nĩgetha tũrũmĩrĩre maathani maku, nĩ tondũ nĩguo ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh, thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũĩ na ũgatũtaũkwo Mwathani, ũtonyaga meciria-inĩ maitũ ũtekũhoya rũtha, ũtonyaga ngoro-inĩ citũ ũtekũhoya rũtha. Ũguo Mwathani ithuĩ tũrĩ aku Jehova Ngai, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Jehova, twĩ mbere yaku twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha kũrĩa tũhingũrĩte mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, tũkahingũrĩra Shaitani, tũkahingũrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, nayo ngwatanĩro itũ nawe ĩgathũka. Twagũthaitha ũtũrekere, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai, ĩtĩkĩra mĩrango ĩno ĩtuĩke ya kũhingĩka, mĩrango ĩno ĩhingĩke, na nĩgetha ngwatanĩro ĩrĩa twarĩ nayo kĩambĩrĩria, ngwatanĩro ĩrĩa ũrabatara gatagatĩ gaitũ nawe ĩtuĩke ya kũgacĩra. Maroho marĩa tũikĩirio, maroho ma njuko, maroho ma waganu, maroho marĩa makoragwo me ma ndaimono, maroho ma kwĩrirĩria indo ciene, maroho ma kũragana, maroho ma ũici, Shaitani nĩ mwarekereirie gatagatĩ gaitũ, na nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe thũke. Maroho macio nĩmo twarĩria gũthira mũthenya wa ũmũthĩ, twauga nĩ mathira, na rĩu mĩtũrĩre itũ nĩ kũgarũrũka rĩu. Ngwatanĩro itũ nawe Ngai nĩ kũgarũrũka rĩu, ĩtuĩke ya kwagĩrĩra, ĩtuĩke ya kũgacĩra, tũgĩe ndũgũ nawe Mwathani, tũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo, tũtige gũtuĩka cumbĩ ũguo, tũtige gwĩtanagio nawe tu Mwathani, no ciĩko citũ ikũraya nawe. Amũkĩra ngatho Mwathani, tũthererie mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai, kuma njuĩrĩ cia mĩtwe itũ nginya ndwara cia magũrũ maitũ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone
ha guikara na nigetha muturire itu mwathani ikugocithagie hindi ciothe utuko na muthenya mwathani ukatonwa-ini twitu tuthererie nimi ici Ngai tuthererie ngoro citu Ngai tuthererie Jehova Ngai mere no ne tondu twi wira wa moko maku tiga kwirorera wira wa moko maku mwathani ukianangika Ngai tiga kwirorera wira wa moko maku Jehova ukianangwo mwathani niwe utuhonoketie Ngai niwe twamurite niwe tuthurite twamura muthenya wa umuthi gutwika cumbi wina mucamo gutwika cumbi wina mucamo na nigetha tugukenagie mwathani hindi ciothe mwathani twambararia moko maitu na iguru mwathani twakuhingurira ngoro citu twambararia moko maitu na iguru mwathani twakuhingurira meciria maitu ukawakure miako yothe ya shaitani thiini wa meciria maitu utwake mwako mweru wa kiugo giaku haleluya ukawakure miako yothe ya shaitani thiini wa ngoro citu witikire gwaka mwako waku mweru in the mighty name of Jesus Christ. We surrender our life unto you. We surrender our bodies unto you, from the head, the soul of our feet to our hand, O Lord. We surrender all unto you. We surrender our body unto you. We declare, Father, hallelujah, Rima Shakarabozia, ati kuma muthenya wa umuthi kuma mitwe itu nginya ndwara cia maguru maitu tutikuingiria wira wa moko maku uhoi-ini wa mihianano ringi ukanigetha twathere Ngai ukanigetha witikire kiugo giaku gitutongorie maundu-ini mothe mwathani ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutheru kumanagia na muthenya wa umuthi ni turiaragia uhoro wa kiugo giaku ni tuguthengia ndeto cia andu tunua-ini twitu ni tuguthengia ndeto cia bururi tunua-ini twitu turekererie kiugo giaku giathane na nigetha tutwike cumbi wina mucamo bururi-ini na kuria guothe twithiaga haria tutagukenetie mwathani tutherie tutwaguthaitha na utwamure na thakame ya murugu Jesu Kristo na utuonererie njira in the mighty name of Jesus Christ. We mutheru na we mwihokeku gutire Ngai ungi tawe mwathani iguru na thi niwe waciumbire gutire undu ungiremwo ni gwika miturire-ini itu irima ciothe cirugamite mbere itu ni tuwi ni ugucithengia ni tuwi ni uguturugamia ringi na ni tuwi ni ugutuhonia miri no itu ni ukumuhonia uria wothe wi giikaro-ini giki thutha wa kumatha ngwataniro yaku njega nake kuma umuthi mirimu iria angikorwo arwarite mwiri-ini wake irotwika ya kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria methi biashara aria methi muturire aria micii yao inamite kwitukira ngwataniro yaku njega na ithwi Jehova Ngai micii ino ni ikurugama biashara ici ni ikurugama kigongona giaku ni gikurugama kigongona giki ni wira wa moko maku gitikwanangwo ringi gitikuingirwo ni shaitani ringi shaitani ndari na handu kigongona-ini giki shaitani ndari na handu kigongona-ini giki giki ni gia gucambithia wira wake giki ni gia kumwananga giki ni gia kumomora magongona mothe make uguo kigongona giki ni kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru na gitikwanangwo ni shaitani kwitukira ngwataniro itu njega nawe mwathani kigongona giki ni gigutherema na ni giguthie kuraihu ririkana ndungata citu Archbishop John Githire na Pastor Lucy wa Ngari Jehova Ngai na Pastor Lucy Njoki othe mwathani na ndungata iria ingĩ itungataga kigongona-ini giki tomaneana na kuri we Ngai mekire hinya mweru mongerere hinya mweru haria ngoro ciao cingĩkorwo cinamĩte marahure rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na ũrĩa me kigongona-ini giki mokaga o mũthenya muthamaki uri tha Jehova Ngai makwĩhokete gucemania na mĩtũrĩre yao ndukage gucemania nao muthenya wa umuthi cemania nao Ngai cemania nao mwathani cemania nao mwathani ciĩko iria njega twĩkĩte citikwagĩrwo kĩene nĩ shaitani wĩra ũyũ Ngai nĩ ũgũtũma tũtheke na tũkenerũke nĩ tondũ wĩ mwega wĩhokeku waku nĩ mũingĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
rogocwo rwenyiherio no rwambarario Ngai wi munene mĩĩrĩ-inĩ itũ wi munene meciria-inĩ maitũ wi munene mĩtũrĩre-inĩ itũ amũkĩra ngatho ithe witũ na gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ nĩ tũgũtambũrĩte no wage gũtambũrwo nĩ thĩ no ithuĩ nĩ tũgũtambũrĩte ithuĩ nĩ tũkwendete nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene tũgereire mbara nyingĩ no nĩ ũcihotanĩte amũkĩra ũgoci Mwathani mĩrimũ nĩ ũtũhonetie amũkĩra ũgoci Ngai rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩnyiherio na rĩambarario guothe twenyihie twĩ mbere yaku na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na twacokia ngatho pokea sifa Bwana pokea sifa jina lako litukuzwe Bwana pokea sifa sema pokea sifa pokea sifa Bwana pokea sifa jina lako litukuzwe Bwana pokea sifa ni wega muno Ngai ni wega muno Ngai ni wega muno Ngai ngoro-inĩ yakwa ni wega muno Ngai ni wega muno Ngai ni wega muno Ngai ngoro-inĩ Amen. Mwathani agocwo atĩ twerwo ngwatanĩro itũ na Ngai Mwathani agocwo nake mũini wa rwĩmbo rauga ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ aria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Amen. Mwathani agocwo mũndũ o wothe no ũĩ ngwatanĩro yake na Ngai ũrĩa etariĩ Mwathani agocwo karibu Mr. Jenga nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ na mbere ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo awa mwega Mũrungu mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia twauga ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ ona mwĩhoko wa gũtũũra nowe Mwathani ti itherũ nĩ ũracaio nĩ ngwatanĩro itũ nawe nĩ tondũ nĩ ũrenda yagĩrĩre mũno makĩria nĩ ũrenda ĩtuĩke ya gũshine na gũtũũra ĩgũkenagia tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa magiragia na marĩa mathũkagia ngwatanĩro itũ nawe marĩa mangĩgiria Ngai tũtwarane tũrĩ karĩko kamwe Mwathani tũiguĩrĩre tha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri magĩtongoria kanitha waku Mwathani tũiguĩrĩre tha tũrĩ atumia tũiguĩrĩre tha tũrĩ anake na airĩtu ona ciana nini thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũherete mehia na mahĩtia na mawaganu ona ma kĩgongona gĩkĩ Ngai
kuria guothe tungicukirwo, kuria guothe tungiorotwo, kuria guothe turonwo twina kairia ka ngoro Mwathani, twaguthaitha woigue tha no turekere mahinda-ini maya Mwathani, tutherie no tuthambie na thakame yaku hinya, thakame yaku Jesu Kristo, thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia mothe magathira. Uratwĩra ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, wĩna hinya wa kũmathengia. Ĩtĩkĩra kũmathengia Ngai na kũmeheria Mwathani, nacio njukũ ciothe cia mũcukani ũrĩa ũtwendagĩra ũũru itikanoneke, mahoya make matikanaiguĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũgĩcokia ũtũthondeke no twagĩrie o ta ũrĩa we ũngĩenda, narĩo rĩtwa rĩaku riki Mwathani rĩtũũre rĩambararĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtũũre rĩambararĩtio mĩtũũrĩre-inĩ itũ, kũrĩa guothe tũkoragwo na kũrĩa guothe tũthiaga. We wonekanage arĩ we, ithuĩ twage we wonekane Mwathani. Ũkumio mũno na ũgocwo mũno, tũkiumbũra na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona kĩama. Jesu Kristo nĩwe mũrũguo, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo we Ngai mwene hinya wothe, agĩtũthaithanĩrĩra. Tũtikũmũkana ũrĩa thĩ ĩramũkana, tũtikuga tũtimũĩ ũrĩa thĩ ĩkuga, no tũkuga nĩ tũmũĩ, nĩ tondũ twĩna ngwatanĩro njega hamwe nake. Nĩ atwendete nawe ũgatwenda, na ithuĩ tũteithie gũkwenda mũno makĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you nĩ tondũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũraharĩrĩirie, we nĩwe ũrarĩte metha ĩno, ũĩ arĩa meho Mwathani, ũgekĩra ciugo thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩgetha marũgame na maria Mwathani o ta ũrĩa wendete Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata wothe Mwathani ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Tũhetwo rũtha nĩ ndungata yaku Ngai, Bishop John Gĩthirĩ atwĩtĩkĩrĩtie tu Mwathani, ona tũtarĩ akinyanĩru, tũtarĩ ohĩgĩrĩru mũno Mwathani, ategũtũtĩra Ngai thithi, ategũtũtĩra ũrĩa tũhana kana tũtariĩ, agatwĩra tutũke Mwathani nĩgetha tuge ta ũrĩa we ũkwenda. Thengio Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio Ngai, ũrogĩta kũmũrathima, nĩ tondũ nĩ tuonete kwĩnyihia gwake, ona ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ Mwathani. Nĩ kũingĩ twanenda kũrũgama na tũkaremwo Mwathani, no we nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe tiwe ũrakĩrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu Mwathani gĩa gũkorwo tũkorwo twĩ haha Ngai, na nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũkanĩtie, nĩ ũtwarĩirie Mwathani, nĩ ũtũrutĩte Mwathani, ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria igũrũ rĩa mũgambo waku Ngai. Tũteithie kwĩnyihĩria mũgambo waku Ngai, ona kũwathĩkĩra o ta ũrĩa wendete Ngai. Nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ithuothe tuge kĩgeithio ũcio mũriganĩtie no mwĩre Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ona niĩ ndĩ mwega, Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndetwo Renard Njenga, ti kwagĩrĩra mũno njagĩrĩire, ti kũmenya mũno, no no tha cia Ngai inginyĩrĩire rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ngakorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Nĩ makaga mũno na ngamenya atĩ ti kwĩrutanĩria gwakwa, ti kĩo gĩakwa, no nĩ tha ciake. Ndiũĩ kana nĩwe nĩ ũrĩ weyũria warahũkaga oro ũguo, gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩire Ngai, gũtirĩ kwĩrutanĩria kũnene wĩrutanĩirie, no tha ciake igagũkinyĩrĩra, ũkarahũka wĩna ũgima mwega wa mĩĩrĩ. Ta ririkana kwĩna aingĩ mũno mangĩĩrirĩirie na mangĩendire kwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ mokĩragio mathecwo macindano, kũrĩ mokĩragio nĩ ndawa, kũrĩ matũraga macini-inĩ, kũrĩ matereigua ona ithaa rĩrĩ. No we wĩnogoraga ũguo, no kauma na ũgathiĩ mĩhang'o yaku. No hĩndĩ kana nĩ ũrĩ waririkana kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini wĩiraga na wonaga tarĩ kawaida. Gũtikoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida gũkoma na gũkĩra, gũtikoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida kũigua wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtikoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida mwaka ũgathira na ũngĩ ũtarĩ wathiĩ gũcerera ndagĩtarĩ. Aingĩ matũragio nĩ ndawa, we ũtũrĩtio nĩkĩ?
we ũratũũrio nĩ tha cia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ twĩriragĩria maũndũ maingĩ na manene, tũkerirĩria ũtonga, tũkerirĩria indo cia thĩ, tũkerirĩria makari, tũkerirĩria mĩgũnda, tũkerirĩria manyũmba mega na manene. No mũhunjia ũrĩa uma mbere yakwa akwĩra atĩrĩrĩ, no gũkorwo kwĩna itanda cia goro mũno, no gũkorwo kwĩna mĩciĩ ya bata na ya hinya mũno, no tamaka toro no wage kũu, no ũkome kũu na wage toro. No wĩ ũrakomera gatanda kau wĩirĩte, kana wona gatarĩ kanini mũno, ũgakoma ũkang'orota, ũkona toro ũkeigua o kĩroko. Githĩ ti Ngai? Ũngiuga ti Ngai no, tondũ ona thayũ, thayũ tu wiki umaga kũrĩ Ithe witũ. Thayũ ndũgũragwo na mbeca, thayũ ndũgũragwo na indo, thayũ ndũgũragwo na kĩndũ o gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Ũtonga nĩ mwega, nĩguo twĩriragĩria, no twĩriragĩria ũtonga wa Nga nĩgetha atũhe ũtonga, atũhe tha, tũkĩrĩa na tũkĩnyua tũgakorwo twĩna tha, twĩna thayũ. Ũgĩtwarithia gakari gaku barabara wĩna thayũ wa Ngai, no kaigua ti therũ presence ya Ngai ĩ hamwe nawe. No ũngĩheo nyingĩ kana ũthiĩ ũgaciethe mothamaki-inĩ marĩa matagĩrĩire rĩ, cikĩrĩ ciake. Ona ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe na ũrwo nĩ muoyo, no wĩra watũ tũmathiĩ muoyo, twende Ngai, twende tũtũranie nake, twĩgĩagĩre na thayũ. Haleluya, Bwana asifiwe. Archbishop John Githiri, Pastor Lucy, pastors, athuri a kanitha, ndanyiha mũno, na kanitha wĩ wothe ngĩrũgama mbere yanyu nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Jehova Ngai aromũrathima na aromũmenyagĩrĩra, nĩgetha kamweke gaka koneka rĩngĩ tũkarũga tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ezekieli 37. Nĩ njũĩ nĩ kiugo wanathoma, nĩ kiugo wanathomerwo, nĩ kiugo wanaigua, nĩ kiugo ona ũtahumbũrĩtie hihi nĩ ũramenya kĩratarĩria ũhoro wake. No nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrore na njĩra tofauti, nĩ tondũ Ngai ndaratũtigithũria kuma rũcinĩ, aratwarĩria o ũhoro wa mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai, mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ una mũgambo wa Ngai nĩ unangaga mĩtarakwa yothe ya Lebanon, wĩ mũrurumo mũnene mũno, nĩ mũgambo wĩ hinya mũingĩ, ũhanaga tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ. Mũgambo ũyũ nĩkĩ kĩratũma tũcokererwo ũhoro waguo o ndagĩka na ithaa? Nĩkĩ gĩkĩ Ngai ekwendaga tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ? Mũgambo ũyũ wa Ngai kaĩ ũtariĩ atĩa? Kaĩ ũhana atĩa? Karĩ atĩa ũngĩka? Karĩ atĩa ũngĩthengia kana ũrũgamie? Ũhoro wa mũgambo wa Ngai tũrore na ihenya thĩinĩ wa Ezekieli 37, kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Tũngĩkorwo nĩ tũkinyĩte no tuge amen. Tũthome. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ. Nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka. Na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu,
na magikorwo me momu muno ma ati roho wa mwathani akimuoya akimuonia na akimutwara gituamba-ini kiari na mahindi momu muno muno. Magikorwo me momu muno ma mahindi maya mari mahindi momu muno makionwo ni maitho ma mundu. Hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu, mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo? Niĩ naniĩ ngicokia atiri, Mwathani Jehova we niwe uwi. Uhoro uyu wa mahindi momu wanathomerwo, wanathoma, wanaigua. Mahindi maya marerwo ni momu muno ma. Hihi ni uri weuria ni umu wa muthemba uriku? Hihi ni uri weuria uingi uyu urerwo mari maingi muno, wari maingi mahana atia? Mahindi maya momu ri ni uri weuria, no keuria na kiugo giki, no gukorwo we niwe ihindi riu riumu. Turoraga tukona tari maundu maria maturigicirie, ya tukuhoya tukona ni undu uria wi mbere yaku urenda uhana tari mahindi momu, ni kirima kiria kirugamite mbere yaku. Hihi wanoya kiugo giki ugikioya na kuja, umuthi ndirenda ukioe tari we mwenyewe, wikire thiini wa kiugo giki, urore ni umu uriku ungikorwo wi thiini waku. Na niguo turaririo uhoro waguo umuthi, mugambo wa Ngai ugikinyirira ihindi riri riumu. Ni umu hihi wa muthemba uriku wanagiria utungate Ngai? Ni umu hihi wa muthemba uriku wanagiria uthie na mbere muturire-ini waku? Ni umu wa muthemba uriku to gukorwo we niwe uturite wi ihindi riri riumu? Umekauka namna hii tondu ihindi riri ni riumu nga, ni riumu piu. To gukorwo we niwe uturite wi ihindi riumu mucii-ini wanyu. To gukorwo we niwe uturite wi ihindi riumu wira-ini kuria urutaga kana biacara-ini kuria wikaga. To gukorwo we niwe uturite wi ihindi riumu thiini wa kigongona kia Ngai. Na hingo ciothe ndungata ni kurugama haha, kiugo ni urakiigua, mugambo wa Ngai uturaga uigeragira matu-ini maku. No hihi ri mugambo uyu woka ri ni uri wetikiria ucenjie na ugarure umu uria uturaga wi thiini waku? Twaririe uhoro wa kuorota, twaririe uhoro wa njuku, twaririe uhoro wa kwaria ndeto cia Ngai, cia ndungata cia Ngai. Harun na Miriam ungiamoririe, mangiakwirire mendete Musa muno, ana tutitiganaga na Musa, tumwendete muno, o toguo we wi hau ugaga ni wendete ndungata ya Ngai. No githi hihi kwari na umu thiini wao, tondu ni makinyire ihinda ria kwaririra na gucuka ndungata ya Ngai iria yamuritwo mahinda macio no ria Ngai ethurire. We wi hau ri muthenya wa umuthi ri ni maigana wanaria tukanirio ni ao Pastor Lucy tutume ni mecitu. To korona o umu wa muthemba ni ihindi riri riumu rituraga thiini waku, ndwitikire mugambo uyu wa Ngai ukugarure muthenya wa umuthi, nigetha uciare maciaro mega maringanite na kwirira, nigetha Ngai aturora ari iguru agakenio ni ithui,
agatwirathimira. Haleluya, Bwana asifiwe. Koguo mugambo wa Ngai tutiratigithirio niguo kuma kiroko, kuma gukiire, kuma nginya ithaa riri guthii na mbere kiumia giki, mugambo wa Ngai nduratutigithiria, no uratukania. Tweherie umu, tweherie umahindi momu thiini witu, tugaruruke na tucenjie tutuike ciumbe njeru njega ingigocithia Nga. Tokorwo ni utungata-ini, niwe uwi withuthurie, wiurie ngwataniro iyo ndirwo uhoro wayo ri, itu na Ngai ri ni mahatari itheru, niki giki kimithukagia. Tokorwo ni kaundu kani gakwaria tu, Ngai atuiguirire tha. Haleluya, Bwana asifiwe. Thiini wa verse 3 agatwira atia, hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu, mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo? Uguo hihi niguo waneyuria we, ukonaga ta gutangihotekeka. No kuhotekeke? Hihi no ukorwo niguo urethuthuria na ureyuria na ngoro-ini yaku na thiini, no kuhotekeke? Ihindi riri umui watura thiini waku ari, no uhotekeke guthenga? No wehere nigetha ndugame na njikare ta uria Ngai endete? Umuyu uri wa ngoro ri, tondu ngoro citu nicio nyumu, ngoro yomire ikiuma ng'a, ona rwimbo rungikuithio ha wima ini uria wakigimarire rugamaga atia? Wona hinya ucio winaguo, tamaka ni Ngai ukuhete. Ndarenda tu ikare thi hau, ona kamutu akuini ugoma, wonaga mamundu na twiki gongona-ini kia Ngai. No ni mugambo wa Ngai uratwari nigetha tucenjie na tugaruru. Riria kiugo giguthii na mbere, riria utungata urathii na mbere, tia ihinda riu. Ni rwimbo, ni utungata wothe, tia utie, tondu Ngai ndatiagira andu mauthi, na akurutire kuria akurutire akurehe nigetha ugocithie ritwa riake. No we ni undu wa umo wa ngoro na uritu waguo, na watwikire ihindi riumu. No ihindi riumu riu ni ta kihiga, nigiikarite hau ri, no rikigarure, ritigiikarite oro hau uguo, tondu riu rikiri o riumu. No we Ngai ri akumbire nigetha wikage atia? Ni uramenya gitumi gia Ngai gukumba? Noi ai angam kuri mataramenya ona riu Mwathani maiguirire tha. Ngai atumbire tu nigetha tumugocage, kiumba indo iria ingi ciothe, no akiona itiramuhe ugoci uria wagirire, akiumba mundu nigetha mugoca. Nguricire ni ugoci ukamugocera kaburi-ini, ukamugocera thibitari? No acio me kuu thibitari moragia na rikorwo no more chance macoke na hau kwiragwo nari thengio Ngai ni uria monete ruo. Haleluya. Pastor George atwirire atia haha rucini, atigitie ndagika cigana? Recire ndagika 30 gutigia cia muturire yo ni nini? Ndagika 30 tari ta kufucia na kuficuria. Ukorwo we muthiu na ukaumbikwo haria we fridge thiku 7 kavuri na horo waku uriganire, tugage kwari. No we Ngai akuhete ugima mwega wa mwiri, agakuhe kieo kiega kia muoyo, na ndungihota guka guha kumwira atiriri, thank you Ngai ni thayo nawe ndo waku. Thank you Ngai ni tha ciaku nyingi, ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku. Ndurugame ihindi riri riumu. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ni thayo na wendo waku. Thank you Ngai ni tha ciaku nyingi, ndakwambararia
rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Karai thĩ. Ngai aromũrathima nĩ tondũ nĩ mwetĩkĩra kwĩra Ngai thengio. Ũguo tu nĩ wĩiganĩte tu kiumia gĩkĩ gĩaku gĩothe kĩagĩrĩre, mweri waku wagĩrĩre, mũtũrĩre waku ũcenjie, nĩ tondũ nĩ wera ũrĩa wakũmbire nĩ thengio. Nĩ tondũ tu wa thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩnamo marĩa tũtangĩhota gũtambũrũkia handũ harĩkũ. Ona kana kau wĩnako nĩ kĩheo. Kũrĩ marĩraga ũtukũ na mũthenya, ngona rũciaro rĩ, ngona kana rĩ, wĩohetwo tũhu na ũrĩa ũgakũmaga ũgĩgetaga ng'ombe. Ĩyo nĩ ng'ombe waciarire kwaria ma. Ndũmũrere na wendo ũrĩa tũrutĩtwo kĩgongona-inĩ. Ndũmwende, ndũmuonie njĩra cia Ngai. Ona aregenyũka mũcokie raini-inĩ, nĩ tondũ no kĩrathi. Haya, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa verse 4. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, athĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu. Haleluya. Koguo ũmũ ũrĩa ũrarĩ ho, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinya na agakwĩra atĩrĩrĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ. Koguo ũmũ ũyũ nĩ kwarĩria no wĩre atĩrĩ, ũmũ ũyũ nĩ ndaregana na mĩrimũ ĩrĩkũ, ndaregana na mathĩna marĩkũ, ndaregana na mathirĩ marĩkũ, ndaregana na njuko irĩkũ, ndeto itarĩ na kĩene nĩ ndaregana na kuorota, nĩ ndaregana nakuo. Nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ wanginyĩrĩra mũthenya wa ũmũ, na nĩ ndamenya niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ na thĩna, tondũ nĩ niĩ ndĩrarĩ ihĩndĩ rĩo. Rĩu koguo gũcenjia gũkuma kũ? Gũkuma kũrĩ niĩ na kume kũrĩ we, nĩgetha ũgarũrũku wonekane. Rĩu habaĩ gakiuga atĩrĩ, Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu. Koguo mũgambo wa Ngai wĩna muoyo thĩinĩ wa, nĩ ũkuĩte muoyo. Mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩ muoyo. Rĩrĩa ũngĩarĩria kĩrĩa kĩronekaga ta gĩkuĩte kana gĩthirĩte, ũkĩarĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩguo mũgambo ũyũ wa Ngai nĩ gĩcokaga muoyo. Kĩu kĩronekaga ta gĩthirĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ gĩgũcoka. Kĩu kĩronekaga ta gĩkuĩte nĩ gĩgũcoka kũgerera hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha na ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe. Maũndũ maya mothe Ngai areka nĩgetha mũmenye we nĩwe Ngai, tondũ agĩkĩra mĩkiha rĩ, ekĩre rũũa rĩ, ti hinya aratwĩkĩra. Ona ithuĩ kũrĩa tũrathirĩirwo na kũrĩa tũronekete ta tũtarĩ na hinya kana kũrĩa tũrakuĩte rĩ, ithuĩ tũtiĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũrũgame na tuge ti itherũ Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. Rĩu githĩ tũtiakĩrĩkanĩra kaũmũ nĩgegũthira thĩinĩ witũ. We nĩwe ũĩ gokagĩra, niĩ ndingĩorota kana ngwĩre nĩ haha. We nĩwe ũĩ ũgĩthiĩ gũthuthuria ngwatanĩro ĩyo yanyu na Ngai waku, nĩgetha Kristo wa Ngai aikare thĩinĩ waku, nawe ũikare thĩinĩ wake, nake awarĩ agakwĩra thimi kaũmũ tũthe. Mũgambo wa Ngai ndũtũtigithĩi, no ũgũthiĩ na mbere. Ngai ũrĩa arĩ warĩ kuo kĩambĩrĩria, ũthĩro ũcio nowe warutire atatũ mwaki-inĩ, na rĩngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ,
maika na kiruru gayakigia nikakwirago. Amen. Mwathani agocwo. Nitwaririe uhoro wa mahindi momo. Mwathani agocwo. No kiaringana na kiria twerirwo uhoro wa ngwataniro. Mwathani agocwo. Ni tondu ngwataniro yaku ingiaga na Ngai no ko ni ukumirwo. Mwathani agocwo. No muthenya wa umuthi ni gucoka ngwataniro itu na Ngai nigetha mahindi maitu matigeke atia matikome. Mwathani agocwo. Here kihunjio twahunjiirio ni our reverend tukirwo ati kindu kiria urugaga na gathaburia nikio geka atia ukaihurirwo. Mwathani agocwo. Thaburia yaku umuthi ikuite ki ina wendo wa Ngai ina ngwataniro ya Ngai gutigakorwo Ngai agiuka ta muthenya wa umuthi ri ati gutire kindu ngiihurirwo. Mwathani agocwo. Kiuguo kanyungu gaku muthenya wa umuthi reke kaihuririrwo ni kindu ki muoyo. Mwathani agocwo. Nigetha ngitua kuihurirwo muthenya wa umuthi ukona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Gatigakorwo kaihurite njuku gatigakorwo kaihurite muku urumena reke gakorwo kaihurite wendo wa Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha ngitua kuihurirwo geka atia ukaihurirwo kindu ki muoyo. Mwathani agocwo. Ni tondu ngikiaga ngwataniro na Ngai ri kanyungu gaku gutire kindu kangikorwo. No ungikorwo wina Ngai nige ukorwo kena kindu. Mwathani agocwo. Tugukinye hau twita athuri nigetha tukaribishe bishofu. No njuguna arauge na rwimbo nigetha tukaribishe bishofu na nitwacokia ngatho twita athuri ni kuonerwo kamweke kau na Ngai wa moyo amurathime ni guthikiriria kiugo kia Ngai no ti gia athuri. Mwathani agocwo. Ni kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Kiuguo twamenya kiugo kiu kiagwa heria hetiri munoru kiagwa haria giguciara maita igana kwa igana. Mwathani agocwo. Kiuguo ureke kimere na gimere maita igana kwa igana. Karibu njuguna nigetha tukaribishe bishofu na nitwacokia ngatho bishofu ni gutuonera kamweke kau twita athuri. Mwathani agocwo. Bishop, pastor, tukatiri aria angi othe, athuri, atumia, anake na iritu na ciana cia twe na ciana cia tuiritu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Nganyiha mbere ndi makiria ndi mbere yanyu. Bishop thutha wakwa nganyiha muno. Ti kawaida. Tara ndarugamaga haha maguru makahiuha. O ni Ngai munene gucokeria ngatho ni tondu cio ti hinya tuhetwo ni Ngai ati aikarite thi nyine rwimbo cio ni Ngai munene. Ndanyiha muno aki bishop. Haya turuhumburie rwimbo number 48. Number 48. Aria mehokete ritwa ria Jesu nimereirio kirumi-ini Ngai tondu nio ciana cia uonokio wa thakame theru ya gaturu. Acio ni aria mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũmu. Muonokia wao nĩakamera ĩmoke arĩa magire maithori arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru
makĩrorera mwago wa matuinĩ meriragĩria marumĩtwo riri waku o njerũ na kũgoca Jesu mena gĩkeno acio nĩ arĩa mehokete Mwathani rĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu agiaga endo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ wa gatũrũ ũhonokia wao ĩtia kamera oke arĩ we amagire maithori arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ moyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya Ngai na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ nĩ magakenaga makĩrorera mwago wa matuinĩ meriragĩria meumĩtwo riri waku o njerũ na kũgoca Jesu mena gĩkeno andũ arĩa athingu na oreri me ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio itakĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo ĩroa mama na riũa rĩkĩratha ĩrĩrathaga andũ megathira andũ othe makarĩcenera ũthikuana na itu rĩrĩ na mbura rĩkĩakura anabii othe na tũmothe moragĩrwo makĩrũĩra ora iria thingu na oreri itigathagio ũthingu nĩ ũthamaki ũiganu wa kwĩhokeka
ũcio wothe watungatwo nĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamũroiga ameni na guoya. Tagaithio cio mũriganĩtie ũmwĩre wega mũihũrĩrĩru. Ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Geithio cio ngĩ wĩ thutha waku ũmwĩre ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Haleluya. Maiki ĩyo yakwa nĩ ĩrorwo, nĩ ĩraruruma mũno ndiũĩ nĩkĩ. Geithia mũndũ ũngĩ wa gatatũ ũmwĩre ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Na nĩguo tũrenda. Haleluya. Geithia mũndũ wa kana ũmwĩre gĩa na wega mũihũrĩrĩru. Na ume hau ũrĩ ũmwĩre gĩa na wega mũihũrĩrĩru. Na wona mũndũ ũtarakũgeithia ũkamũrora wega mwĩre ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wega. Haleluya. Arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na arĩa marĩ online mekei ũguo mũmere ũcio nĩguo wega wa Ngai. Na nĩ wega mũihũrĩrĩru ũrĩa Ngai aheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wega. Ta eherera ũcio mũriganĩtie tondũ ndirona ta aranyita. Ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Haleluya. Andũ acio matingĩhunjia. Andũ acio ti ahunjia. Bwana asifiwe sana. Ona ndakĩmaka ndakĩona ta itarĩ wĩra. Akĩrĩ o Ngai andeithirie. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ wega. Na tondũ mũrathimaga na ngoro igĩrĩ. Haleluya. Tũtigwetha andũ na nja atungatĩri. Na tondũ nĩ tũkũhingũra thukuru witũ ya Bible College. O acio. No megũtunga. No megwĩka atĩa. Na no ngwĩhokera wĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ thũmbĩ no ngegĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. No ngĩtĩkĩra nĩ ũtiragĩrĩrwo. No ngĩambĩrĩria kũng'athia Pastor Wainaina. Na wambe kwĩrwo niĩ ndingĩrwo nyenje Jordan. Nĩ wenjire. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetĩkĩre gwathĩkĩra mũtumia mũno ũtakinyĩtie mĩaka 90. Bwana asifiwe sana. Ũgatigia chance ya kũng'athia hanini ũkang'athia. Ta nĩ ndĩmũng'athia mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ona rĩngĩ gũikara ũrĩa kũraika. Tondũ nĩ kũrĩ angĩ nao mekĩrĩa kĩnene gĩa kwenda gũgũikarĩra magakoraga kamũndũ ona gegaceke gatireka atĩa. Ndũgetĩkĩre Pastor George ona wĩ mũceke. Usikubali. No wakinyia mĩaka 80 mĩaka 90 menya ndũrĩ kũndũ ũngĩka atĩa. No ta rĩu mimi hata nikisikia hivi nasikia marisasi ni mingi. Nguvu ya Bwana hii. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ihinda rĩa gũikarĩrwo Pastor Wainaina na ndũkenje Jordan. Mwathani arogocwo. Tagaithio ũcio wĩ thutha waku ũmwĩre ũcio nĩ wega wa Ngai. No ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩru. Ũcio nĩ wega mũihũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona tũgĩciara ciana cia kĩroho ona cia mwĩrĩ no tũciare. Ũguo hatirĩ handũ tũbĩrĩte. Haleluya. Ũguo tũkũihũria thĩ na njĩra ya kĩmwĩrĩ na njĩra ya kĩro. Bwana asifiwe sana. Githĩ ũcio to wega mũihũrĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ wega. Ũndũ ũcio nĩ wa makia. Inyuĩ mama. Kai. Githiri wĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno tondũ rĩtũrĩte ihoya rĩakwa. Na rĩkorwo no hote kũrũgamia. Mũndũ ũmwe tu ũkahota kũrũgama handũ aheane kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũmwe tu ũkahota kũrũgama handũ oige niĩ. Tondũ muona ndarũgamia kĩgongona gĩkĩ ũũ. Kaĩhe harĩa kĩhumo gĩakwa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu ndikũnina. Na ndikũharagania kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu. Na ndĩ na hinya nĩ ũrona haha. Haya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ na hinya. I have power and Ngai witũ
andeithirie na njĩra ĩngĩ nditũ mũno, atĩ nĩwona anene ayo othe ihinda rĩao nĩ ikinyu, ona ũrĩa kũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Magĩtia retirement benefit mawabici ma andũ arĩa manyariraga. Ũguo thamaki nĩ mũthiru. Nĩwona ũyũ, Bwana asifiwe sana, nĩwona ũyũ ona kĩra-inĩ anyihĩrĩire ena iratathi rĩa kuga ndarutaga wĩra gũkũ, ninengerwo benefit ciakwa. Ndoria Ngai nginya ona ũyũ kwanja nĩwe ũkũnyiha mũno. Haleluya. Na Ngai ũcio niĩ ndahenagia, na reke ngwĩre, tondũ muonaga ndĩrĩ itherũ na inyuĩ, niĩ ndirĩ itherũ na Ngai. Ndirĩ itherũ na Ngai. Ũrĩa Ngai oiga nĩ oiga, ũrĩa Ngai aria nĩ aria. Ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ ũndũ Ngai agarũrania, kũrĩ maũndũ Ngai agarũrania, kũrĩ ũthamaki wagarũranio, kũrĩ mahinya magarũranio, kũrĩ ũndũ Ngai eka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri wa Kenya gĩtigetigĩre, kana nĩ kũraganwo, kana nĩ gũikanio rũĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe, na Ngai ũcio ndaracenjia kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaracenjia kana ageka atĩa, na wega mũihũrĩrĩru. Haleluya. Ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no twage kũmenyekana rĩu, no matukũ nĩ maroka marĩa makoiga nĩ kwerĩtwo, nĩ kwarĩtio, nĩ kuoigĩtwo, nĩ twaiguĩte na nĩ tuonete. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka, tondũ wega mũiyũrĩrĩru nĩguo mwĩnaguo, no ũtugi wa Ngai ũromũingĩhĩra. Ikarai thĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ngĩkĩra ciugo icio ciothe hinya, 9:8, tahumbũria ngwario na njĩra nguhĩ, no nĩ ndamakio nĩ ciugo icio, na ngwĩra mũno nyambaga gũthikĩrĩria kana andũ acio nĩ makuĩte itu rĩa Ngai, kana nĩ kũragĩa na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na thuri acio rĩ mahunjia, rekei ndĩmwĩre mena hinya wa Ngai. Haleluya. Ona nĩnyuĩ mũgũkoragwo na ihenya, niĩ ndiuma na kĩ, nake Kariuki akona ta ekũbutwo wĩra, agĩthiĩ gwĩtia itu na worship. Kariuki ũyũ, Kariuki tigaga ihenya, rekaga itu rĩgeka atĩa, kamuma handũ mũgũthiaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũrekereria presence ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama haha age kũrekereria hinya wa Ngai kĩgoco-inĩ, ũtungata-inĩ o wothe. Na ndĩmũhe thiri ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twarĩrio ũhoro wa mahĩndĩ momũ, na twarĩrio ũhoro wa Johana 14 mũraini wa 20, 2021, ona ũkĩambĩria hau 19, 20, 21, 22, 23. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na kiugo kĩa Ngai ti gwĩtungumania. Ndĩmwĩraga nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo, na inyuĩ nĩ mũkĩte hĩndĩ njega. Niĩ kwĩ hĩndĩ twetagwo kĩhunjio kũndũ, hĩndĩ ĩyo ũrohera mũbuto haha na ndũrĩ na nda ya kũnyitĩrĩra. Ti ta rĩu ũtakomete kĩgongona-inĩ ũguo wage kũgũrũ igũrũ, na andũ nĩ maiguaga ma Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kũu guothe roho wothe wa mwĩtĩo nĩ tũthengeirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ twahunjagia na mwĩtĩo, kwĩ hĩndĩ twahunjagia na mwĩono. O ithuĩ ũrona ha ũguo, na haha tũkinyĩtio nĩ Nga. Ciugo icio cierĩ nĩ ciugo nditũ, na nĩ harĩ ũndũ ndona mũmaga thĩinĩ waguo. Nĩ thikagĩria ngaigua itu rĩa mahoya nĩ rĩarekererio, ũkona pastor wanyu Pastor Lucy nĩ ahũgũkĩra gĩtĩ nĩ aturia maru, inyuothe mũkamũrora. Handũ hauge ndĩihĩndĩ rĩũmũ niĩ ngũnyiha na niĩ, angĩkorwo pastor wakwa nĩ aturia maru niĩ ndĩũ. No warora thuti ĩrĩa wĩ nayo, waririkana wĩ ihĩndĩ rĩũmũ, ndũngĩhota gũturia. Hau nĩ tũragĩrwo biũ.
no ngari ndaima na horo no ngari ni ndakihunjia kiu no ngakirikia ndemano. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuria ngimoigaga na ngoro uria nake na guturia marure ekurathimwo ewi tiga gutuika ihindi riumu mahoya-ini uini-ini tondu werona gwithaguti ona ngi no mombo ni nyoni ki meciritie ni giti gia thitima tondu ni ihindi ndona ti mahindi macio Ezekiel eragia horo wamo ni mahindi maria metuaga ariu na ari aithe witu nati gutire hindi ungikora ndungata ya Ngai ni yanyiha tondu hinya wa guthaithana ni urekereirio nowe ni bigiji uraria ndungimubuata muturie maru muthaithe Ngai hau mugwaga tuothe no ta ithe ndwakimenya ni ihindi riumu leku no ngaringi kiyuna na mubuto wa ngirito yo Pastor George riu taru Jona no aturie maru na sharpshooter. Bwana asifiwe sana tondu ni ihindi ni muhetwo chance ya gukuranaga presence ya Ngai uri etarie no mutimikuranite fiu no ni kumira muroimira. Ni muhetwo chance ya gukurana ituria Ngai riria reharurukio kigongona-ini kia Ngai no tutire turoimira. Na inyuiri maundu mangi tungikimamenya atia tutathomithitio ni mundu ithe tikio ndiramuthomithia. Bwana asifiwe sana. Ni uiguaga presence ya Ngai yarekererio horo-ini wa ihoya ukona Pastor Lucy ni anyiha ni aturia maru andu ake Ngai wewe mwega ihindi rio thinjiri ni rianyiha no riria riumite thinjiri thutha kemahoe mariki ni turathimanagĩrio hamwe nao makirathimwo na niĩ ndingĩhĩtũ nĩ ũkũhĩtũkwo tondũ rebu ĩrĩa tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai ĩ igũrũ mũno. Rebu ĩrĩa mũrĩ ya ũtungata wa Ngai ona ĩkĩrĩte ndiũĩ ndikũgweta ĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho wa kwĩnyihia rĩrĩa warekererio nĩ Ngai presence ya Ngai rĩrĩa yarekererio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩnyihĩrie Ngai turia maru thaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Utige gũtuĩka ihĩndĩ kĩ rĩũmũ tuĩka nĩ weyona hau ũguo mwathani arogocwo utige gũtuĩka ihĩndĩ kĩ. Nĩ ndamaka nĩ kiugo gĩa thayũ. Uguo thayũ ti ũtonga, uguo thayũ ti itanda njega, uguo thayũ ti ngari nene kana ngari nyingĩ, uguo thayũ ti matiresi cia goro. Thayũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ndataũkwo nĩ ũhoro wa wendo. Ũngĩendete mũndũ ndũngĩaria ndeto ciake. Jesũ aragia o cia ithe Ngai. Ti ũrĩa ũnyenda nĩ ekwendwo nĩ awa. Bwana asifiwe sana. Ndataũkwo nĩ ũhoro wa wendo na njĩra ya wariĩ mũno. Na rekei ndĩmwĩre ĩtĩkĩra guthomithio kiugo kia Ngai ni mundu o wothe tondu andu aya ni ahe iheo itiganite nimi itiganaine nginya inji. Ni kuri mundu ikirurimi kinene, ni kuri mundu ikarurimi kanini, o uguo ona mwiri uigana no uguo nimi. Ni kuri mundu mutamukire wake wa kiugo ona tondoira. Haleluya. Ni ukunyita uria aroiga. Na presence ya Ngai ni kurekererio kigongona-ini kia Ngai mungihe iheo iria mwinacio gitio. Bwana asifiwe sana. Na nikio njira Pastor Lucy ndukamenyerie andu aria manaria kuria thutha kwina arutani anene a kiugo
na rekei ndimwire hindi mwe ngihoera kanitha uyu kiumia kiu kirathirire ndirerire Ngai eherie roho wa afarisai, eherie roho wa afarisai, wafarisayo, roho wa uhinga. Nginya na online twehererie roho wa farisai. Bwana asifiwe sana. Mufarisai nĩ mwĩtĩi, mufarisai nĩ mwĩgani, na nĩ ataraga wĩra ũrĩa arutĩire Ngai. Oiga niĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia, nĩ ndutaga terere na thu na indo cia magongona, na ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo niĩ Ngai nĩ anjũ. Haiya tindo ndamenya nĩ thayũ na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime athuri, Ngai arathime atumia, anake na airĩtu arĩa makoretwo magĩtungata. Korwo ndinaheana mweke ũcio, ndingĩamenya ũrĩa mũtariĩ narua. Bwana asifiwe sana. No rekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu ndigũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mwĩharĩrie mũturĩinwo nginya ikinya. Tero ũcio mũriganĩtie ikinya. He nyĩmbo twainagai cia makinyai, no niĩ rĩngĩ nĩ wakwa ndĩrahĩtithania ikinya rĩkinyĩtwo na gũkũ, tondũ niĩ ndĩ mũgacikũ. Niĩ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ, na nĩ mũĩ ũguo, na nĩ twendete Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ. No mũgacikũ ũcio nĩ atongaga na nĩ mwĩnyihia, hotonga ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ no arĩgĩtũhe, kana tiguo. No tonga wa kiugo kĩa Ngai ũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũguo ikinya rĩrĩa tũkwĩruta nĩ ikinya rĩa kĩroho, gũtaũkagwo nĩ rĩera na mahinda na mathaa. Rĩu ikinya gũtigĩra ndamũkinyũkithia, na nĩ rebo igũrũ mũno ũrutani-inĩ, na ndigwĩciria thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa thĩ yothe kũrĩ mũndũ mũhe ũguũrio ũcio. Nĩ anyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũrutanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ ũkũrĩtaũkwo mũno, tondũ ona mũrĩre na mũnyuĩre na mũkinyũkĩrie nĩ wa kũgocithia Ngai. No kaĩ rĩtienda mũndũ wĩ njukũ-ĩ, kaĩ rĩtienda mũndũ wĩ rũthũũro-ĩ, kaĩ rĩtienda mũndũ wĩ rũmena-ĩ, kaĩ rĩtienda mũndũ wĩ mĩnua-ĩrĩ, kaĩ rĩtienda ũhoro wa tũtumia tũrĩa twarĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo-ĩ. Kwanja Timotheo atwĩtĩte tũmũndũ mũka tũu. Bwana asifiwe sana. Kaĩ rĩtienda tũmũndũ mũka tũu twa mũhahĩ. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩu rĩtienda. Ndaga kũmwĩra-rĩ na ndaga kũmũruta-rĩ, mũgũkĩrwo no. Tarekei ndĩmwĩre, kwĩ hĩndĩ ĩmwe Pastor Lucia ahoire, ngĩũria Ngai ihinda rĩu nĩ rĩgakinya atĩ ona ndakũra-rĩ ngaremagwo nĩ gũtamũka kiugo Theophilus. We hau ndetigĩrire, ngĩoigire ameni, tondũ nĩ kũrĩ ihoya rĩho. Bwana asifiwe sana. Ũthikagĩrĩria ũkaigua rĩna ũritũ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka no ĩra, no ũkũrũ ũcio no ũrĩka atĩa. Ngĩona ũkũrũ ũcio nĩ wa piripĩirwo tene, ngĩra Ngai, tondũ wĩ ũndũ-inĩ ũyũ na tũrĩ ũtungata-inĩ waku, reke andũ aya manjugĩre ameni, tondũ nĩo makaruta ũira. Kwĩ hĩndĩ Johana Mwendwa aingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Efeso, akĩaria ũhoro wa wendo wa Ngai ũrĩa ũnenehete, na akĩaria kiugo kĩu na ũritũ mũingĩ mũno na ruo rwa ngoro mũthuri mũkũrũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, haleluya, nĩ ahandĩte. Nĩonaga Luka, nĩonaga atũmwo arĩa angĩ makĩmũnyitĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩmwe nĩ kwaria maũndũ maingĩ-rĩ, aroiga onei, ciana iria nderete-rĩ, igĩtungata Ngai ũrĩa agĩrĩire gwĩka atĩa? Ũtungatwo. Kĩrĩa handĩte thĩinĩ wa andũ aya-rĩ, tonei gĩkĩmera. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mamu wanyu arotire kĩroto, tũteng'eretio mũno rĩrĩa arutaga wa Kameme, na nĩ mĩaka 3.5 mĩthiru ngĩcokera kĩroto kĩu nĩ ndĩronire ũndũ ũcio. Akĩnjĩra nĩ ndarega na kanitha wa Ngai,
na nĩ ndarega na andũ akwa ndera andũ arĩa matũtenyeretie rekei ndirerere ciana ciakwa ti nyonju. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ihinda Ngai akinyĩtie rĩa kwĩrerera ciana, nĩ ndekwo ona rĩu ndĩrerere ciana ciakwa itegũthinĩkania mwana ona ũmwe wa kĩroho wa gũciarana mwĩrĩ, mwana o wothe. Nĩ ndekwo waigua ndĩkĩandĩkĩte, nĩ ndekwo ndĩrerere ciana ciakwa. Nĩ mĩaka 3 na nuthu, kĩndũ mĩaka 4 na nuthu mĩthiru. Ngiuga ndigũtiganĩria kĩroto-inĩ, ndigũtiganĩria rũciaro rwakwa rwa kĩroho, na ndigũthinĩkania mbara ĩgĩthira bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũbĩa ndetũrĩinagĩra andũ ake? Mũbĩa tũrĩinagĩra andũ ake? Kamũreciria thutha wa mĩaka 20 tũgũkorwo tũrĩ o haha tũrĩ? Tũtigũkorwo tũrĩ haha tũrĩ. Rekei twĩtũrĩinĩre ciana. Aya athuri mekũhunjia makĩendana na matekwenda. Aya atumia na anake na airĩtu mekũhunjia makĩendana na matekwe, na nĩ mũkũhunjia inyuĩ, nĩ inyuĩ ndera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? No mĩnua ĩrĩ tũtikwe. Arĩa marĩtio ũhoro ũcio wao nĩ Timotheo memenyerere mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa 2:9, na nĩ mwaria ciugo nditũ mũno na ciugo ciĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahumbũria hau? Nĩ mwakinya hau? Kiugei amen. Nĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa 2:9, wega mũihũrĩrĩru wa Ngai. No tũkwambĩrĩria 8. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbatairie cia kwĩruta mabata manyu mothe rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aingataga, aitangaga, akaheaga arĩa, ũthingu wake ũtũraga ũrũmĩte o kinya. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu. Mbegũ iria tũhandĩte Ngai witũ arocimenyerera. Mbegũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mbeũ ĩyo ĩ thĩinĩ waku Ngai aromĩmenyerera. Ngai witũ aromũririkana mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na mbeũ ici Ngai arocitũria. Ngai arocimenyerera. Kabegũ nĩ kanyamũ kanini mũno, na nĩ kanyamũ gatonekaga oro ũguo, tondũ nĩ kanyamũ kanini mũno kaigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Nĩko Jesũ arĩtie ũhoro wako. Kabegũ kau ge thĩinĩ waku kanini ga kiugo kĩa Ngai nĩ kahunje thĩ yothe na kahunje bũrũri wothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndũgetigĩre tondũ nĩwamenya wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. Ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũinainio nĩ mũndũ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, anabii acio erĩ nĩ marĩtie maũndũ macio, atĩ na inyuĩ andũ arĩa athingu rũmbũyagiai kĩhumo kĩanyu. Kĩhumo kĩa mbeũ ĩyo ya kiugo kĩa Ngai rĩ, ndũgakĩnyarare, tondũ nĩkĩo gĩgũgũtwara kũndũ kũraihu mũno. Rĩu ambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ, no ndũgagĩteng'ere ihinda rĩtarĩ kĩ, ona niĩ no nyambĩrĩrie haiya
ona ninya no nyambiririe ki no ti watũre kanitha watũra kanitha na mĩaka igana rĩa 50 gũtũra wĩra no na guko ũrĩa ma nĩ mũrũrũ nĩwe watũrire kanitha wa Theophilus nĩ gũtũra wĩra no na cũcũ ũrĩa ona tondũ ũrona atarĩ igego rĩrĩ ũrĩa cũcũ nĩ mũrũrũ mĩaka igana rĩa 50 gũtũra wĩkaga atĩa kwĩranagwo nĩwe watũrire kanitha tarĩu nĩ kwĩranagwo kwa independent atĩrĩrĩ no na gĩthirĩ no yo tatũrire kanitha ũyũ ndatũrire kanitha atũtigire na thayũ na agĩtwĩra tũmũrekererie thiĩ agatungate Ngai wa irĩma-inĩ icio nĩcio ciugo iria ndahũthĩrire na ndamũtiga na thayũ andũ aitũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgũgũtũra kwĩranagwo atĩa nĩgũgũtũra kwĩranagwo ũguo ndona kabegũ kau wĩna ko thĩinĩ waku ga kiugo kĩa Ngai tamaka nĩ gekũmera nĩ mũĩ ti athuri aingĩ moĩ kũhoithia na mũtaratara wa kĩroho nĩ mahoithagia no ti mũtaratara wa kĩroho no inyuĩ ndaigua nĩ mũrahota gũtarĩria wega ihoya-inĩ ũrĩa mũrenda he Ngai na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũha kabegũ kau ga kũmenya ona kũnyitithania ciugo cia mahoya nĩ kĩama kĩa Ngai hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe nĩetirwo handũ macaka-inĩ ahoere cai na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ngoci na bamĩrĩ njega arĩ na ciana njega na rĩu harĩ mũirĩtu wake okaga kũgũrwo Saturday twarĩ macaka ya handũ na hau andũ hetagwo Rũirũ Damu agĩgĩtwo nyina ng'ania ndũgĩũke ũkĩhoere cai na warĩ cai wa fellowship nĩgetha ona atungatĩri makĩnyue magĩthiĩ fellowship cia tene icagi-inĩ rĩ ciacikaga nĩ kũrĩa tondũ rĩngĩ ũkuma ona kamũcere karĩkũ ũkarĩa kangĩ ningĩ wikendi ĩrĩa ĩngĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ wa fellowship kĩrũgama gĩkiuga Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe cai na rĩrĩ Ngai ona ndaririkana mũirĩtu wakwa nĩ aroka kũracĩrio Saturday andũ othe makĩmũrora ndakwĩra ndakĩhikĩtio nĩ mwanake mũtongu na Ngai ndũrathimanaga ĩrĩ macio nĩ mahoya kana nĩ mwĩtĩo no ti mwĩtĩo nĩ kwaga ũrutani rĩngĩ ndionaga arĩ mwĩtĩo nĩ kwaga ũrutani ũrĩa werekereire wega na nĩguo ndamwĩra nĩ tũkũmenya nginya makinya mũkinyĩre wa kĩroho nĩgetha tũgakũranaga mahinda na mathaa ona niĩ ndatũire njugaga ta inyuĩ nĩ mwĩtĩo o nginya rĩrĩa ndamenyire na ngĩkũrana nĩ kũrĩ andũ matakoragwo mũtaratara-inĩ wa Roho Mũtheru rĩrĩa marahoya rĩrĩa marainithia ona rĩrĩa marahunjia ndũkaneke kĩndũ gĩtagwo copy pasting ũtungata-inĩ hunjia ũrĩa wĩ ũrĩ hunjia kiugo kĩrĩa wathoma tarĩu ithuĩ kwĩ hĩndĩ twenda gũkobia ithuĩ hĩndĩ itũ tũkĩambĩrĩria kũhunjia rĩ nĩguo pastor Mũirũ arĩ igũrũ mũno na Ngai arathime ndungata ĩyo ya Ngai tondũ na rĩrĩa kanitha wa registrwo nĩ atetire mũno mena Gĩtonga na Margaret Wanjirũ na Ngai amarathime rĩu twagĩthia kũu nĩguo twakoragwo kũrĩa Ndondoro na pastor Mwai Biblia inasema nĩ ũgũtuĩka Mũirũ twĩka ũrĩa tũgĩgoka kũmenya nĩ copy pasting twĩkaga tũrĩete no makinyarĩ tũtirĩ namo mũrĩ athuri andũ a Ngai no makinya mũtirĩ na tondũ mwena mũndũ ũkũmũthomithia ikinya gwa ikinya ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩeka atĩa rĩakinya nĩgetha ũkamenya mũkinyũkĩrie mũnyuĩre wa maĩ mũthiĩre nĩgetha maũndũ magacĩre haleluya tarĩu ũyũ ũngĩtwo gĩthirĩ tondũ mwendete kwĩgerekania maũndũ marĩa ngona mwana wa mahota ikara ũguo noguo nĩguo Ngai egũgũtunga niĩ tarĩu ndibĩkaga live niĩ njikara live yakwa na kwanja ũndũ ũmwe ũngenagia live yakwa ndigwĩtigagĩra onawe ũhothaga ũguo ndiragũtambũ tondũ niĩ ti ni ngwathaga ũke ũrehe sadaka kũ nĩnga Bwana asifiwe sana
mwathani arogocwo ndamenya ũguo ũngĩgeria gũikara ũguo mũtũrĩre waku naguo nĩ wagarũrũka nĩ wagarũrũkana. Ta rĩu nĩmenyaga wega nĩ Ngai ũkũheire tigiti na korwo ndiuma kuo ngĩathiĩ kuo no mũthĩ bishop ndoima kĩ ũkũgataga tigiti ũke ũnyone. Bwana asifiwe sana. Ũgũkaga kĩgongona-inĩ kĩanga tero ũcio mũriganĩtie ikara ũrĩ ũrĩ na ndũkende kũbĩki maica. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twarũgamĩte stage harĩa ũguo Kasarani harĩa ũguo kĩrora na kũu ũguo borithi twĩna mamu wanyu twĩranagia atĩ na tũtiarĩ ngari ndereba ũcio witũ ndagĩikara tukona andũ matũrora mũhunjia mũrĩega mwathani arogocwo na ndereba ũcio nĩ twamwetere tũtikamũne ngari rĩngĩ no tũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Rekei twarie ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona waingĩra matatũ-inĩ ũgathiĩ ũkĩnegenaga ngwĩnete tarĩ ngari ĩrĩa yakwa yahĩtũka wamĩtiga kũcindwe ikara maica marĩa me maku. Ikara mũtũrĩre ũrĩa. Bwana asifiwe sana. No ngĩikara mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku we wĩ original Ngai akũhũthagĩra na njĩra hũthũ mũno. Nawe wambarario nĩ Ngai wenyihĩrie Ngai. Watũgĩrio nĩ Ngai wenyihĩrie Ngai. Tiga gũikara maica mene tondũ nĩ megũkũritũhĩra. Ũguo mbegũ ĩyo ĩ thĩinĩ waku mĩmenyerere tondũ nĩ kũmera na no nyende yumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Kĩheo kĩu wĩna kĩo gĩa kũmenya kũnyitithania ciugo cia mahoya nĩ Ngai ũgwĩkĩrĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuma gũkũ na ndekũririkana ibuku rĩrĩa rĩthomirwo rĩa mbere rĩa kerĩ ona no kũrĩ wĩ gũkũ na igua maũndũ mothe na gũkinyĩte tene. Arabu na nĩ mũndũ nginya no gwĩkinyĩte magego ndarĩ na thĩna no ũngĩmwĩrwo akũroerwo atĩa ndangĩririka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ ũngĩririkana twĩrirwo ona na ona na ona. Kĩu nĩ kĩheo na arĩa matarĩ na iheo ici rĩ matwarithio kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩna mbegũ ĩ thĩinĩ waku ngwenda ĩkũre ĩmere na yumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai ũrĩa ũheaga andũ arĩa matarĩ. Ngai ũrĩa ũheaga andũ arĩa agi. Wakorwo ndũrĩ na kĩheo kĩa wĩra wake Ngai arokũhe. Akorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota kuuga Ngai akũhe ũndũ wa kuuga. Takei ndĩmũhe ndeto cia ciarĩ ndĩ wanyu na mũtikamũre tondũ nĩguo mwendete njuku na nĩ twakanio hane Pastor Lucy. Kwĩ hĩndĩ aingĩrire kanitha-inĩ ka Wangware akĩchuria mũndũ ahotaga kũhoithia atĩa kwanja andũ makĩrĩte 5 ũmũthĩ ũyũ no ũngĩhunjia kũmũkĩra atumia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũheaga andũ kana tiguo ciarĩ ndĩ nĩndakũigĩrĩra. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai nĩwe ũheaga andũ arĩa agi. Tatigai kwĩrirĩria mĩgũnda na indo cia gũthira. Tambo mathiĩ ũthamaki wa Ngai wone mĩgũnda ĩgĩgwetha wone indo igĩgwetha tondũ wĩ mwagi ũndũ ũngiuga kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ no ndũngiuga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ amwe mapointagwo makanegena ndũkũnjĩrĩte nĩ niĩ kũhoithia rĩu ũranjĩra ahoithie kana hunjie ndikwĩharĩrĩirie. Kĩhunjio kĩa Roho Mũtheru gĩtirĩ mwĩharĩrĩria. No ngĩkona mũndũ ũrakũnegenia nĩ kũmwapointi ũguo ateharĩirie akũnegenie ũcio nĩ mũthii nĩ mũgendi ũyũ kĩra wĩhotorete Mwathani
Jesu niguo tuthie rugendo tondu rugendo ruthiagwo ni mundu wi hari ukiuma kuria umire gwaku mucii ukaga wihariirie no wirwo hoithie ni Pastor Lucy ukaga wihariirie no wirwo uinithie ni Pastor Lucy ukaga wihariirie no worotwo ni Pastor wanyu no igena umuthi niwe ugutuhe kiugo kianga onogo ni kiandika cigana no ndukambiririe kuga ndukunjirite ndikwihariirie ndukahane ta muthuri ndimuheaga uhoro wake twakoragwo nake Ndondora ahonokire muthenya wake wa kuruta wira akirugama akiuga andu a Ngai ni ndirahonokire hoirwo ni ithe wa Waithĩra ni ndigire wira muhunjia reke igoka naguo Sunday na mundeke na manage ikara thi tondu wira wake andikite handu ki karatathi-ini wandike ngoro na meciria uthiage ukuite mwathani arogocwo tageithio cio muriganite high five mwira na guku tutikwenda iguoya neno ni cukuru imwe nene muno ya kiugo kianga uguo gutire mundu utangika atia na kiu nikio gikeno giakwa tondu nie mutigeciria ati ngutura haha inyue nie ndigũikara haha na inyue ihinda inene Bwana asifiwe sana humburia thiini wa ibuku ria Aroma 5 kwambĩrĩria 20 nĩ wakinya hau tareke ndimuthomere kuma 19 amuri o ta uria kurema kwa mundu umwe gwatumire andu aingi matuo ehia no taguo gwathika kwa uria umwe kuritumaga andu aingi matuo Bwana asifiwe sana wathori ni watonyire na rwere-ini ukirehwo nigetha uhoro wa mahitia wongerereke no riri hau ha uhoro wa wihia wakiongererekeire ri wega wa Ngai noguo wacokire kuingihira andu o muno wega wa Ngai uromuingihira muno makiria Bwana asifiwe sana wega wa Ngai urokuingihira wi haria uri utugi wa Ngai ukuingihira wi haria nigetha riri o ta uguo uhoro wa wihia watuire uthamakaga ugitumaga andu makueri no taguo wega wa Ngai uthamakage ariguo ugitumaga andu matuo athingu niguo mature muoyo ikamutarathoma nani niguo mature muoyo ni undu wa uguni wa Jesu Kristo mwathani witu Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ndugature wonete mehia mandu niguo kiugo kiratwira thiini wa ibuku ria Roma ndugature wonete waganu wa andu una wega wa Ngai uria uihuragirira ki andu tondu niguo ugutuma andu mature muoyo na mature monete wega urotura wonete wega wa Ngai Bwana asifiwe sana urotura wonete wega tarora mundu ucio muriganitio mwire utura wonete wega wa Ngai tiga kuonaga mauru onaga wega wa Ngai tamwire na hinya onaga wega wa Ngai uguo niguo Paulo arera Aroma onaga wega Bwana asifiwe sana onaga utugi onaga thayo no giage na gikeno kia Ngai ndoraga ringi muhana uguo muhana ndunyonaga nginya haha ngarora mitwe yo yanyu ngakenio niyo tondu miingi yanyu mitwe yanyu iciragia o Ngai na ni mihumbe riri wa Ngai na ni mihumbe utugi wa Ngai uyu mutwe iguru riaguo ni wega wa Ngai uri iguru uguo ndakurora uguo ni nyonaga wega wake Bwana asifiwe sana
he hindi imwe ndathire itura ria Kamae tondu ona kuo no ngiruta ngite kawira na guku kwa nyina wa Toni kau Asiro ni makui na mundu gwitwo wa Maria ngithi ngiingira mucii umwe na ndaingira mucii ucio gwikwo kwina thina muingi muno na ndacokaga nyume hau thie kwa mutumia ucio gwitwo wa Toni Watoni akinjira ndukambe kuingira gwakwa ni twambe tuthie tukahoera mutumia wi haria na ndahoyagirwo kurwara ndahoyagirwo ndungi ni thina nginya mbia cia ikaraga metha-ini ruo he ruo mundu ageragira thiini wa ruo mutumia ucio ndaconokire mundu urenda kuohorwo ndaconoka anjirire ni ndagwitikiria ta mundu wa Ngai uingire bedroom yakwa humburia kuhumburia uguo kiria kioimirire ni ngungu ni ciarite raini ta irathoitha machi ukarora ringi na ni ngungu ni ire kaundu inungaga roho wa thina ugiikirio mutumia ucio wari murito muno ngungu ni citahanaga cihana kapeti ngimuria no komaga atia ukomaga atia ciana ikomaga atia ngirugama gitanda-ini kiu gikinyita ngira Ngai toria turaga muoyo ici ndikuga ithire ndacicokia kuria ciumite Bwana asifiwe sana na ndukuhuthira ndawa ona imwe haleluya na witigire Ngai cioimire gitanda-ini giikuruka na mugamba tondu kuria ciume na cioimire na ngeti kwi daimono itarabatara maundu maingi no kwaririo na akiohoka Bwana asifiwe sana ni arajereire muthenya ungi ndirarire arandirikania maundu macio mothe ndera Ngai ni thengio tondu na riria ngoro yakwa yathie kuinama ni undirikanagia wira ndutite Bwana asifiwe sana ndikaneira kana ni iyo haroka mwanake haha atukorire guku na Morini na Devi akinjira ndoka gukwira atiriri mami witu ni akuire na thomaga guku no ndakoretwo atuika memba na njirite ingigatua kuhonoka thie kanitha ngathie Theophilus nikio ndoka bishop ndokite guku ndi mwanake munyinyi ndungindirikana oi akua ri twacokire kiara-ini Bwana asifiwe sana ndiraririkania Ngai ndiramwira ni kuri andu taya manacerera ndungata ciaku makigira hinya wa anointing githia atire mutumia wagirire hinya kuri Elisha kana gutire githe gutire ndera Ngai ni kunyitirira mwana uyu tondu aheana uhoro wa nyina kigongona-ini giki na aranjira tukite nginya Kawangware mahoya nyona ni thiite Kawangware gugwetha kuonga kwaga Bwana asifiwe sana rekei ndimwire kwi ihinda ria kuhanda na kwi ihinda ria kurekereria ni kuri hindi kirio handite wagetha ukuneya ndi kana muranyita uria ndiroiga kwi hindi anointing ikugirwo na njira ya thayo na no nginya umeneane no mwomigira na njira ya mbara ndikuneana Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ati mami witu athomaga guku na ndatwikite memba akihuruka na ni anjirite ingigatua kuhonoka ugathie moko-ini ma bishop Githiri na ndagaguthinikania ni agaguteithia haleluya Bwana asifiwe sana ona ni David ndirerire David ukombera kamubuto na gacatie uguo mwena thire wa David toto mibuto turagikoretwo twathi Bwana asifiwe sana kwi ihinda ria kuhanda na anointing na kwi ihinda ria anointing iyo kugirwo na yagirwo na njira ya urimu na wana ndikumenea Bwana asifiwe sana anointing tihu riria ririhagio kana riria rithia guthogoranirwo Bwana asifiwe mutikuga ameni ona ihuni ungioka kundihia ndingiri
tondi ciarĩte na mwana. Anointing nĩ ĩgũka na nĩ ĩkũgĩrwo. Ikarai mwĩharĩirie. Yagĩrwo na njĩra ya thayũ tũmĩneane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu harĩa gĩkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ na nĩ gĩgũtorania. Tondũ icio mũriganĩtie, ĩ nĩ ũraigua? Anointing nĩ ĩgũthogora nĩgetha mũmenye kana nĩ Elisha kana nĩ fake Elisha. Bwana asifiwe sana. Newe gũkorwo ĩ njĩra njega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Huburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Aefeso 2 na wakinya hau uge ameni. Na huburangie mwalimu wa Sunday school atanamenya ndũramenya harĩa ĩrĩ. Aefeso 2 mwakinya hau Aefeso cigana kwambĩrĩria 7 tuthomerwo nĩ mũndũ ũmwe. Wega mũihũrĩrĩru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrathoma maandĩko macio tondũ ndona wega ũrĩa mwĩnaguo wa Ngai. Aefeso 2 kwambĩrĩria 7. Aefeso wa mbere ikoragwo rĩmwe. Ndigũkĩmenyete. Ngwendanyona kana mwĩtoro. Ndĩmwĩra ati maũndũ mothe moigagwo kĩ? Ameni. Aefeso 2:7 mũndũ ũmwe nĩ athome. Aefeso 2:7 nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega akamenyithania wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa ũtũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa nĩ thengio David na nĩ wega nĩ tondũ wa kũngombera mũbuto na sati. Ndiramwĩrire na wagũra thuti nyingĩ as long as wĩ gũkũ ũkamenyaga ĩmwe no wĩtio na nĩwe ũgũrĩ. Bwana asifiwe sana. No wĩtio no nĩwe wĩkĩte atĩa? Tondũ guoka mũndũ wĩnjaga ũkwenda njĩke atĩa na nĩwe wĩ hakuhĩ. Githĩ ti gũgwĩtia? Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ gĩa. Indo ciothe nĩ cia kũgocithia Ngai witũ. Harĩ ũkĩndetirie mbeca cia mũndũ tũmũhe tigiti. Akĩnjũria we nduma nacio ngĩma ndĩ nacio. No nĩ mũndũ ndĩrahoera kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ nacio. No ndathikĩrĩria rĩ. Tigiti ũcio nĩwe ũkũruta. Mũnengere 300. Ngĩmana ndũkanugune. Ndũkanugune ũkĩnena mbeca irĩkũ? Icio tondũ rĩu mũndũ ũcio atũkora wabici nawe no imĩte Kayole. Akĩheana mathĩna make akĩheana ngĩigua mũndũ nĩ genuine. Na nĩ ndonete ũndũ wa mũthemba ta ũcio rũgendo-inĩ rũu. Ngĩmenya ũrĩa twarĩ nake rĩ nĩwe Ngai endaga kwambararia. Niĩ ti niĩ. Rĩu anjĩra makuma ndaruta 300 ndĩrendia makorobia rori. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũrute kĩndũ. Ta rĩu ũrenda kũnjĩra mũndũ ũrĩa wetirio digiri nĩ mwathani witũ Jesu Kristo atigirwo ũguo nginya family yake. Ũguo ona no ngũhũrĩre thimũ chairman nĩguo tanjikĩria 200 no ti atĩ nĩ itarĩ ndĩ namo. To harĩ njĩra ĩrĩa Ngai arenda kwĩgocithia nayo. Na andũ acio ti akwa ndĩ nyoiki nĩ akanitha ũrĩkũ. Na magĩraga anointing yao kũ? Toigai thutha wakwa nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa atũire atugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. No tatugĩtwo nĩ wega wa Ngai kĩgongona-inĩ
no tare na wega muiyurireru. Bwana asifiwe sana. Angĩ magĩũka gũkũ na baithikiri matiarĩ, no rĩu mahuragĩria rũkũngũ tũkĩhĩtũka na bara pipi pipi. Ngamenya njamba nĩ arathimirwo ĩno, mwarĩ wa ithe witũ nĩ ambararirie ũyũ. Angĩ ona magĩthakara, angĩ mokĩte nginya na mapimples gũkũ. Andũ manyorokire tondũ wega wa Ngai nĩ mũingĩ. No ngĩtaũkwo nginya nĩ wega ũrĩa wĩkuo nginya ndagĩka-inĩ ĩno, ũtonga ndũgũthenga moko-inĩ maku, gũtherema gũtigũthenga moko-inĩ maku. Ndũgakinya hau ũkinye, thiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Angĩ marĩa gũtunywo indo ciao, no nĩ tondũ wa wega wa Ngai, na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte, indo igacoka moko-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Tauni haha nĩ kũrĩ kwanja mũtumia ũyũ ũrĩa no ũrainama okaga na gakuo gaka. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nginya hanga nĩ agĩire cia nguo kwĩnyitĩrĩ. Ũcio ti wega wa Ngai. Ona ũkarigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ arĩ na shape tarĩ thĩna wateaga shape Mwathani. Mũndũ ũyũ akĩrĩ figure 8 nĩ athakari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wega wa Ngai woka wohoraga kĩrĩa kĩohetwo. Wega wa Ngai ũromũihũrĩrĩra, mũrogĩa na wega mũihũrĩrĩru wa Ngai, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacokia kabica na hau thutha mĩaka 6 ũguo mĩthiru kana 5, wone kũrĩa Ngai akũrutĩte. Kũrĩ andũ haha matũraga haha wabici, oi nĩ ndĩrararĩire, ũkamũhe mũtu na ũkamwĩra gũtikararĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaheana nĩgetha ũtũũre ũheanaga, heana ũhande. Ndakũhe mũtu nĩ kũhanda ndahanda mũtu gwaku, ũgũtũũra ũheanaga. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩtũranyitanĩra nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Ugai amen. Nĩ ũndũ wa gwĩte. Haleluya. Naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo. Ona inyuĩ ti inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩroragĩra Esther Njeri wa Karanja, ũcio ndangĩmakia, akĩndugĩra gacai haha. Ndagaga kũrĩra maita 3 kiumia, Bishop kanjũ yokai yakuua kĩbũyũ na ũcũrũ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ũrĩhore. Ona tũnyanya twaharaganio, ihinda rĩa Ngai rĩakinya no rĩgwĩka atĩa? No ũrĩhorera, no ũrute wĩra wega wĩkindĩrĩte. Na kwanja tiga ũguo, rĩu nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtonga. Wĩna thayũ wa Ngai, wĩna ũhoreri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tacokia meciria na thutha one kũrĩa Ngai akũrutĩte. Wĩre Ngai nĩ the, tiwe nĩ hinya wa Ngai. Nĩkĩo ndũngĩigua thĩna kũgata tigiti ume kũrĩa wĩkire atĩa. Umire ũke wĩre tu Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwĩ mahĩndĩ me muoyo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio mũkĩrutwo kĩoho-inĩ. Nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio mũkĩrutwo thĩna-inĩ. Nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio mũkĩrutwo mahenya-inĩ ma kanjũ. Na nĩ thekaga rĩngĩ nĩ inyuĩ tondũ mathĩna marĩa maingĩ mũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩmo mamwe marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo. Kwĩ hĩndĩ twateng'eretio na Pastor Mwaine akĩnduta kwendia Hawking Nairobi matauro. Hĩndĩ twaciendagia 180 na 150. Tauro 100, tawel 100. Mpya ni ya leo, ni ya leo. Ngiona Mwai akiuga ni ya leo. Harĩa athuri moka atungu kũmũkĩra makiuga ni ya leo. Ngiona Mwai nĩ akatia. Bwana asifiwe sana. Niĩ Ngai nĩ andeithĩtie na kagũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kumĩria tũtakoimĩria kĩ? Ndoigagĩra nĩ ya leo simamani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No na githĩ Ngai twagĩtũrutĩte kũndũ kũu.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake nĩ ũrĩa ũrarĩira, ona ndũkamake nĩ ũrĩa ũrĩ mũthĩ. Rũciũ wĩna ũira mwerũ. Rũciũ wĩna ũira kĩ? Wĩna ũira mwerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩrega thukuru, kwagĩire na mathako haha Kiambu primary. Ngwĩciria ndarĩ kĩndũ standard 3 kana we hau ũguo he. Ngĩkora andũ aya mendagia ice cream. Ngĩthiĩ kũũria wĩra. Ndathi kũũria wĩra, na ithuĩ na ũrĩa ice cream cigagwo thukuru ciĩna mĩthako na baketi. Njũĩ kwanĩrĩra ĩ, haiya ĩ, tarehe ciaku. No nyenagĩra kiugo kĩa Ngai. Noguo na biacara ingĩtua kwanĩrĩra ingĩka atĩa? Rĩu ndagĩikaraga hau. Ice cream za mawe ciringi moja moja. Ĩkagũrwo ĩ. Mũndũ ũcio nĩ twendirie nake mũthenya ũmwe baketi 2. Mathako matigĩtie thikũ 2 rĩ. Kĩndũ mwĩre kũhonoka nĩ kwe? Ngĩka mathabu. Mathako marathira ũmũthĩ. Nyakanga nĩ warehe baketi 3. Na no niĩ ndĩrendia we no kũgĩra ũragĩra. Ngĩendia baketi cigana. Ndathire ngĩendagia kahora kahora na maciringi makwa mũhu. Ice cream akĩũria mũndũ ũrĩa ngwandĩkĩte wa ice cream rĩ, kayathire nginya na mbeca. No ndendetie ciothe igathi. Tondũ wĩra ũrĩa ndahetwo nĩ wa kwendia, no ndierĩtwo ndigakue kĩ? Ngĩthiĩ tondũ ndiarĩ na wĩra ũngĩ ndehoke. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgereire kũndũ ndatigire akĩnegena. Tondũ ndamenya atĩ rũciũ gũtirĩ mathako, mũrenda ngaruta mbeca kũ? Kwa Nding'ũri gũtirĩ gĩa kũrĩa, arĩa nĩ metereire mũtu. Nĩ nyonire wĩra ha. Githĩ tiumĩrie na kĩrĩa ũrorete gathanjĩ magũrũ. Ice cream za mawe ciringi moja mo. Ndarũkinyirie mũciĩ rwĩmbo na mbeca ciene. Bwana asifiwe sana. Kamuga tũhonokete kĩ? Kawe waciarĩtwo wĩ mũthingu. Mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũkiuga nĩ wega wa Ngai ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ, kwĩna ũira. Nĩ wega wa Ngai ũingĩhĩte kĩ? Mũno kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũtugi wa Ngai ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ. Niĩ ndiamenyaga nĩ moko makwa marathime, ndeciragia nĩ kwendia njũ. Anjĩraga na wendia ici ngũgũtwara Nairobi harĩa nyendagĩria. Nĩrĩa mendagira tũkari tũtũ twa kũrũria. Nĩigana matũkorete Nairobi? Ona rĩ tũrĩ okuo. Nĩ ndendirie na ciene Ngai rĩu Mwathani indo ta icio Mwathani icokagio. No nĩ thengio tondũ nĩ wa njohei. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ. Na Ngai atũrathimĩre indo iria cieci. Na nĩ kũrĩ andũ marathimagĩrwo indo tondũ mangĩaga kũrathimĩrwo no maiye. Na no magerenge ngero. Ngai aromũrathimĩra indo nĩgetha mũtikanarĩa indo ciene na mũtikanahutie indo ciene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Ngai ũroingĩha kũrĩ inyuĩ na atũre amũtugaga no ũtugi wake. Ugai ameni. Mũrotũra mũtugĩtwo nĩ Ngai. Hallelujah. Ndagweta kaũndũ kau tondũ nĩ twarĩirie ũhoro wa rĩthiti nĩ Francis. Ũhoro wa kũiyana rĩthiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũkũra nginya wabici ĩrĩa ĩrĩ kũiya. Ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ. Hallelujah. Atĩ nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire tũhonokio. Nĩ wega wa Ngai watũhonokirie. Nĩ ũtugi wa Ngai watũhonokirie. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Kwĩ hĩndĩ waiyaga nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Rĩu no ũiye nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ndũgĩtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah.
nĩ ũndũ rĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Wega ũyũ wa Ngai na indo iria Ngai atũrathimĩte nacio ti mawĩra marĩa twanaruta, nĩ hinya na riri wa Ngai nĩgetha mũndũ ndakanego, ona hau ũkinyĩtio nĩ Ngai nĩgetha ndũkanegoce. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkaneke atĩa? Ndũkanegoce. Haleluya. Geithi ũcio mũriganĩtie high five umwĩre niĩ ndikegoca. Harĩa nginyĩtio nĩ Ngai. Ũyũ nĩ wega wa Ngai mũtheri. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai mũtheri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tahumbũriai thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 1 nĩgetha ndĩkie. Timotheo wa mbere 1. Wega mũihũrĩrĩru wa Ngai nĩguo ndona mwenaguo, nakĩo tũrathoma maandĩko macio. Wega mũihũrĩrĩru wa Ngai. 1 Timothy chapter 1 verse 14. Tani tuthomerwo. Mũndũ ũrĩa ũhumbũrĩtie. Kaũtarĩ mũndũ wonete. 1 Timothy chapter 1 verse 14. Amen. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 1 mũraini wa 14. Naguo wega wa Mwathani witũ ũgĩkĩrĩrĩria kũnjiũrĩrĩra hamwe na wĩtĩkio ona wendani ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ. Thiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo kũna, atĩ Kristo Jesũ okire thĩ ĩno ahonokie ehia, nao acio rĩ ũrĩa wa mbere nĩ niĩ. Toiga ũguo, ũrĩa wa mbere kũhonokio nĩ niĩ. Takira hanini wĩrutĩre kawĩra korĩa mwekaga mũrĩ anake mũrĩ airĩtu. Niĩ na kawĩra ngĩenda gũthikĩrĩria karĩa gathekagia rĩ nĩ ka Pastor Wainaina. Ũrĩa mwekaga Pastor Wainaina. Okitagĩthikĩrĩrie gaku ũririkane. Kadarĩ na wana mũingĩ atĩa. Kadarĩ na ũrimũ mũingĩ atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tacoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokererwo kiugo kĩu nĩ pastor witũ nĩgetha ũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio wambĩrĩrie 14. Mũraini wa 14. Naguo wega wa Mwathani witũ ũgĩkĩrĩrĩria kũnjiũrĩrĩra hamwe na wĩtĩkio ona wendani ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo kũna, atĩ Kristo Jesũ okire thĩ ĩno ahonokie ehia, nao acio rĩ ũrĩa wa mbere nĩ niĩ. Tathoma raini ya 13 ũtanaikara thĩ. Coka na hau thutha thome raini ya 13. Atĩ ũcio ũrĩa wa mbere nũ? Nĩ niĩ. Ũguo we nĩwe wa mbere waiguĩrĩirwo. Ũguo nĩ wega mũiyũrĩrĩru wĩnaguo, tondũ nĩ thaa cia Ngai cia gũkinyirie hau ũkinye. Tathoma raini ya 13. Ona ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai na mũnyarirani ona ndũrĩka. Tathikĩrĩria ũigue. Tugire Ngai atwehererie kĩ? Ndũrĩka. Ngai atwehererie kĩ? Ndũrĩka. Tigagai kũhithĩrĩra maũndũ. Ngai atwehererie nginya ndũrĩka kanitha-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai atwehererie nginya ndũrĩka mahoya-inĩ. Tondũ ndũrĩka ikũhoyagĩra maũndũ. Ndũrĩka ikũhoyagĩra maũndũ matagĩrĩ. Ndũrĩka nĩcio ikuohaga ũtukũ. Na nĩcio cioyaga nguo ciaku igathiĩ gũcitwarana gũkũ ũgo-inĩ. Ngai arotwehereria ndũrĩka. Na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra tuge Ngai ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũrĩka iria cihoyagĩra ũru Ngai ndũgaci.
onake Paulo oiga ko hindi ari ki ndurika guthie kunyarira wira wa mwathani. Tacokera ringi raini ya 13 tondu ringi meciragia ciugo imwe ciumaga uguo ikoragwo mandiko-ini. Ona ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai na mũnyarirani ona ndũrĩka no nĩ kũiguĩrwo ndaiguĩrĩirwo tha tondũ ndekaga ũguo itarĩ ũndũ njũĩ nĩ ũrĩa ndagĩte gwĩtĩkia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai aromũtigithũkania na roho wa ndũrĩka. Onawe wanakorwo wĩ ndũrĩka wĩra-inĩ wa Ngai no Ngai agĩkũiguĩrĩra kĩ tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũma tũtige gũtuĩka ndũrĩ na Ngai ndakaigue mahoya make. Hau nĩ mũranĩrĩra mũno. Ngai ndakaigue mahoya make. Ago nĩkĩ? Ahoi mĩhianano nĩkĩ? Ahenania nĩkĩ? Andũ a njuku nĩkĩ? Ngai atwehererie mahoya ma ndũrĩ. Andũ arĩa makũhoyagĩra ũru nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ wauma rebo-inĩ ya gũkorwo wĩ ndũrĩ ithe ndwakĩhonoka. Akĩrĩ guongorire mũkĩrutwo ithe to nginya ngĩkĩre ciugo icio hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩra. Haleluya. Ũguo no cio gũthiagĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩ ndũrĩ. Ona cio gũcambagia mũthenya no tukũ nĩ ndũrĩ. Ngai ndakaigue mahoya ma ndũrĩka. Paulo akoiga ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũnyariri wa kanitha, kwĩ hĩndĩ itamakaga, kwĩ hĩndĩ ndarĩ ndũrĩka, kwĩ hĩndĩ itonaga ũndũ mũne. Haleluya. Ngai arogũteithia na agũtigithũkanie na roho wa ndũrĩka na ndũrĩka ingĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ waku mahoya ma ndũrĩka Ngai ndekũmaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thoma raini 12 Pastor Lucy. Mũraini wa 12 nĩ ngũcokeria Kristo Jesu mwathani witũ ngatho. Amen. O we wahotithirie gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa anduire wa kwĩhokeka ngĩgĩthura nduĩke wa agĩgĩthura nduĩke wa kũmũtungatagĩra. No gũthurĩte ũtuĩke wa kũmũtungatagĩra. No igua handũ ndĩragwetwo. Ũguo na hau ũrĩ ũikarĩte ikara thĩ Pastor Lucy. Ona hau thĩ ũikarĩte ũthurĩirwo ho nĩ Ngai. Ũguo tiga ũtũrĩka nĩ Ngai ũgũthurĩire kĩgongo na watũrĩkĩra kĩgongona nĩ gĩgũkũrega nĩ gĩgũgũkararia. Gĩkĩ gĩtitũrĩkagĩrwo. Hau ũrĩ nĩ Ngai ũgũthurĩire. Wathoma raini ya 12 ya 13 ũgataũkwo nĩ maũndũ. Haleluya. He hĩndĩ kinyaga ũkona arĩ wega wĩnyihĩrie nginya mũndũ ũcio ũramenya nĩ aragwĩka ũru tondũ ũramenya nĩ ũtũrĩke na tondũ ũramenya nĩ ũri mwena enaguo. He handũ twathire na chairman Sunday tukĩnyitwo ũgeni wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩra gũkũ mũndũ nĩ akiragĩrĩrio tũrĩka tondũ no nginya ũkirĩrĩ no nginya ũkirĩrĩrie na ti gũkĩga. Bwana asifiwe sana. Ti gũkĩga. Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ. Nĩ wendaga ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno na ũmenyo wa thĩiniĩ mũno ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai na mũnyarirani ona ndũrĩ. Ndũrĩka Biblia ya Gĩthũngũ yandĩkĩtwo atĩ arĩa mena Biblia ya Gĩthũngũ. Wanja ta thomera ya Gĩthũngũ. Mwarimũ wĩna ya Gĩthũngũ ĩroiga atĩa? Nĩ ũndũ wa our learned friends maigua ũhoro wa ndũrĩka arĩa mataigua Gĩkũyũ. We have our learned friends here. Please listen and listen carefully. Tutikwenda kĩ? Ndũrĩka. Okay, verse 13 nĩ ũrauga ũhoro wa ndũrĩka. First Timothy chapter 1 verse 13. Although I was formerly a blasphemer
a persecutor and an insolent man, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief. Bwana asifiwe sana. No wina ya githweri ni tondu wa ndurika iri turikagira kigongona. Ndukanone tari we nyitiriire wira uyu. Uyu wira unyitiriirwo ni mwene tiga guturikiranga Ngai. Ona Paulo we mwenyewe na ari muthomi wa watho kwi hindi ari ki ndurika. Haleluya. Ni kitabu cha Timotheo wa kwanza kuanzia pale 13 inasema, ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mundu tanakiigua. Ngai amurathime. Ngurikia na Ahibirania 4 kwambĩrĩria 14. Na rĩu ni cha ukweli. Sasa ni cha ukweli ni kumalizia kabisa. Ile ya ukwe. Kamuhotiri andu a Ngai. Na mumenye murahutarĩra gũtarĩ cukari kana wonekire Esther. Nĩ tũkombire nĩ harĩ handũ tũkombaga na Esther. Ngai arokĩgocwo. Hallelujah. Nĩ mwakinya hau 1363. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ahibirania 4. Tareke twambĩrĩrie 14. But nĩ 16 14 na 15 nĩ mũgendi. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ batama na ũhungurĩte agakinya ndenda muthome na hinya nĩtũrũmieni tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũno nĩtũrũmie ũhoro ũrĩa tũheagĩrwo kĩgongona-inĩ nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga uga na hinya ta mwĩrĩre gũtũinio mwĩre niĩ ndatua matua ma kũrũmia ũhoro ũrĩa waragio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndatua matua ma kũrũmia wega mũihũrĩrĩru wa Ngai ũtugi mũihũrĩrĩru wa Ngai nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũmia ũndũ ũrĩa tũtũire twĩkĩte atĩa ithe tiguo njiguire mũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota makwaga kĩ ona rĩrĩa mwĩrĩ waku waga hinya ũkaiguĩrwo tha nĩ Ngai. Rĩrĩa mwĩrĩ waku waga ũhoti ũkaiguĩrwo tha tondũ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩ nake na nĩwe Jesu Kristo rĩrĩa tũtarĩ hinya nĩ atũthaithanagĩrĩra nĩ atwaragĩrĩria rĩrĩa tũtoretio nĩ atũiguagĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kĩgongona kĩharĩrĩirio mbara nditũ Ngai agakĩiguĩrĩra tha na ũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirio kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtũiguĩrĩre tha no twehererie ũru. Njaga ciothe iharĩrĩirie kwaũranwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene tondũ nĩwe wĩ hinya ũconfirm kiugo. Bwana asifiwe sana. To twĩna mũthĩnjĩri Ngai wa gũtũiguĩrĩra tha. Niĩ no njage gũkũiguĩrĩra tha ona no njage bata nawe no mwene kĩgongona na mwene hinya na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Wona twarũmia ũrĩa tũtũire tumbũraga nĩ njũĩ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo atĩ amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga ũrĩa twĩ nake anagerio. Ugai ameni. Ũrĩa twĩ nake anagerio maũndũ-inĩ ota tiga atĩ ndaigana. Bwana asifiwe sana. Ndaigana kwĩhia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16
tondu ucio ugai thutha wakwa tondu ucio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Nĩ tũbatairio nĩ Ngai ihinda rĩrĩ. Onawe nĩ ũbatairio nĩ Ngai gwaku mũciĩ, nĩ ũbatairio nĩ Ngai harĩ ciana ciaku, nĩ ũbatairio nĩ Ngai maũndũ-inĩ maku. Ona niĩ Ngai nĩ mbatairio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rũgama-inĩ igũrũ tũhoe. Tondũ wathana hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Twanarĩrĩrwo tũkaga hinya, ona tũkaga ũndũ tũngĩcokia. Twanorotwo no tũtirĩ tweyorotera. Ngai nĩ tũbatairio nĩwe. Twanacirĩrĩrwo na maũndũ marĩa manario nĩ mama, mangĩ ti mama, no wĩ Ngai. Twanaga thayũ no wanatũhe thayũ. Twanaga gĩkeno no wanatũhe gĩkeno. Wega waku Ngai tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũteithagie tu hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Rĩrĩa twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona tũteithagie tu Ngai. Rĩrĩa twateng'erera kĩgongona-inĩ gĩaku tũteithagie tu Jehova. Rĩrĩa mbara ciatũritũhĩra twagwĩta tũteithagie tu. Rĩrĩa thĩ harĩirie gũtũruta nguo Mwathani twagwĩta tũhumbage nguo. No tũrutwo nguo cia mwĩrĩ, no cia kĩroho ndũkanareke tũrutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki waku Ngai. Kĩrĩa kĩega mũno nĩ tũmĩrĩirie ho na nĩ tũgũkirĩrĩria ho nĩgetha tũiguĩrwo tha nĩwe. Ũhonokio-inĩ waku nĩ tũgũkirĩrĩria ho na nĩ tũkũmĩrĩria ho, tondũ onawe nĩ womĩrĩirie. Womĩrĩirie ũgĩcira na nene a thĩ, womĩrĩirie ũgĩcira na thamaki. Wetagwo mũndũ mũũru na we ndwekĩte ũndũ mũũru. Ithuĩ twĩtagwo ũndũ ũru tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ moru, na ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We ndwehirie tondũ wĩ Ngai, ithuĩ twĩhagia tondũ tũrĩ andũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, twakũhoya twĩnyihĩtie mũno, tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũbatairio nĩwe. Tũteithagie mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra na mũgambo mũnene mũrĩithi ũrĩ hinya, twakwĩra tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũbataire nĩwe. Rĩrĩa tũbatairio nĩ hinya waku tũteithagie. Rĩrĩa tũbatairio nĩ ũhoti waku tũteithagie. Rĩrĩa Ngai tũthinĩkanĩtio tũkoragwo tũbatarĩtio nĩwe. Tũteithagie tu mũrĩithi ũrĩ hinya, tũteithagie tu mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mahoya ma ndũrĩka twakũhoya rĩngĩ ndũkamaigue. Mahoya ma andũ arĩa atũrĩku ndũkamathikĩrĩrie. Mahoya ma andũ arĩa atendi ndũkamathikĩrĩrie. Mahoya ma arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ ndũkamathikĩrĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Twakũhoya tondũ nĩ tũbatairio nĩwe, nĩ tũbatairio nĩ hinya waku, nĩ tũbatairio nĩ ũhoti waku, nĩ tũbatairio nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũthengereire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ tũthengereire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũhonokio. Wega wa Ngai nĩ ũtũmĩrĩirie, no tũgatũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Reke tuone wega waku, tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũbatairio nĩwe. Twagwĩta twĩtĩkage Ngai, twagũthaitha thaithĩkaga mũrĩithi ũrĩ tha. Twakũhoya tũhoyage, tũiguage Ngai, no twakũhoya tũheage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ tũbataire Ngai nĩ indo cia kũruta wĩra, nĩ tũbataire nĩ ũtonga mũnene, nĩ tũbataire nĩ project citũ kũrĩka, nĩ tũbataire mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gwakĩra kĩgongona, nĩ tũbataire Jehova. Twakwĩra nĩ tũbataire confirm kiugo gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha, tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Tũbataire nĩ ũũgĩ waku, tũbatarĩtio nĩ ũmenyo waku, tũbatarĩtio nĩ gũgũtungata. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jehova ndũgathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka. Ona Paulo atwĩra kwĩ hĩndĩ arĩ ndũrĩka ya ũhoro ũrĩa mwega,
ona riria mariguranĩrio na mamenye nĩ mariuma ũtũrĩka-inĩ wakuoha kĩrĩa ũrathimĩte arĩa manahurunja ũtonga witũ magakwĩra wagĩre kĩene ndũkanawagĩre kĩene ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ici rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ kũrĩ manenda ciana citũ ciage gũthoma magathinĩkania gĩthomo gĩa ciana citũ makoha gĩthomo gĩa ciana citũ ici nĩ ndũrĩka ndũkaigue ihoya rĩacio nĩ kũrĩ manenda aciari aitũ makuĩte Jehova ndũkareke gĩkuũ kĩonekane mĩciĩ-inĩ itũ ndũgathikĩrĩrie mahoya ma ndũrĩka nĩ kũrĩ manenda tũharaganĩre bara ũkagirĩrĩria mĩtino ya barabara ũgatoria mahoya ma ndũrĩka ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ kũrĩ manoha biacara citũ makahoya mahoya ma tũgĩthĩna na makerirĩria tũthĩne mũno ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ici Ngai ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka nĩ kũrĩ manenda tũthĩne nĩgetha tũmahoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndũkanaigue mahoya ma ndũrĩka ici Thank you Lord. Kwĩ hĩndĩ Paulo eriragĩria kanitha waku haraganĩte rĩrĩa rĩ ndũrĩka no amũruta ũtũrĩka-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya ũkĩmwambararia na agĩtuĩka mũgũtungati rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ndũkae kũmathikĩrĩria Mwathani ndũkae gũthikĩrĩria mahoya ma ndũrĩka iria ciĩriragĩria ciana citũ ciage mawĩra ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ici arĩa meriragĩria thakame itĩkĩte makahoyaga ũhoro wa gũita thakame ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka iria ihoyagĩra athuri aya ũru ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka iria ihoyagĩra atumia aya ũru ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka iria ihoyagĩra anake aitũ na airĩtu aitũ ũru ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka iria ihoyagĩra ciana cia ngenge ũru ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka Ngai marĩa iria ihoyagĩra kĩgongona gĩkĩ ũru ndũrĩka iria ihoyagĩra ũtonga witũ ũru ndũkae kũmaigua Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru wĩ ũtekũigua mahoya ma ndũrĩka iria itwenjagĩra marima mariku na tũtiĩ matonya tondũ menjetwo nĩ ndũrĩka ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wagarũra Paulo atiga gũtuĩka ndũrĩka nĩ ũramũiguire nĩ ũratwaranire hamwe nake aragũteithia na arakũgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona ndamatigithũkania na mahoya ma ndũrĩka arĩa maramahoera ũru ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka iria ciohaga ũtonga witũ rĩera-inĩ ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka ici arĩa mendaga tũthinĩkanĩte ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka ici rĩtwa rĩaku rĩrogocwo arĩa mendaga marĩtwa maitũ magĩe gĩko ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka ici ũrĩa twĩkĩte na tũtekĩte nĩ ũĩ no ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka ici rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara wĩ Ngai ũtũiguagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkaigue mahoya ma ndũrĩka nĩ twaregana na mathaithana ma ndũrĩka nĩ twaregana na mahoya ma ndũrĩka matikũiguo na mũtikũiguo roho wothe wa ndivaina ndũkũiguo roho wothe wa ũgo na ũragũri ndũkũiguo roho wago na aragũri matikũiguo roho wa ndũrĩka ndũkũiguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahoya ma ndũrĩka matikũiguo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio tondũ ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku ũguo
na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ndũgaikare thĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũcio nĩ mũgambo waku, kĩu nĩ kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra ndũkũigua mahoya ma ndũrĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte indo citũ iria tũrathimaga nacio, na iria itũmĩte andũ aingĩ mũno mararakwo. Aya ndũkanareke merire, ndũkanareke magĩe na merirwa ma kũruta indo nyũmba-inĩ yaku. Arĩa mananyitĩrĩra wĩra ndũkanareke merire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Titiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa ngoro. Ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria. Ndĩnaima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonega kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nakĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũraine na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũraine na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ndĩnaima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonega kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Amen. Mũtigĩikare thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũhope no mũrakĩririkana ũhoro wa mweri 5
igongona ritũ rĩa mwanya. Watigana Kariuki kwendete gũteng'ũra nyũngũ-rĩ, ithuĩ tũtiuma na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arathime Kariuki, nĩkwendete gũtũhiũhĩria. Acoka control nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũrĩ tungata-inĩ mũno. Athuri na inyuĩ mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno na atumia, nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mwathani amũrathime, tũkĩharĩrĩria ũhoro wa igongona rĩu rĩa mwanya. Ũndũ ũrĩa wĩho, thutha ũcio nĩguo ngaria, na nĩguo tũgakĩmenya nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩtũ gũgĩkinya, tondũ harĩ makinya marĩa ngĩharĩrĩirie, na nĩ njũĩ mothe makiumanĩte na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa igongona rĩa mwanya nĩwe wĩnaguo, na nĩwe wĩte, nĩwe wĩte, nĩwe wĩkĩte atĩa? We nĩwe wĩte, na ũgakinya kĩ? Na ũgakinya kĩ? Ũgagĩkinya tene. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na guka wanyu Dr. Patrick Mungai Bishop, nĩ tũgakorwo hamwe nake, tondũ nĩguo kĩrĩko kĩhana na nĩguo mũtaratara ũhana. Nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ, na ndikuona ũndũ ũcenjetie kana ũndũ ũgũcenjeria haha gatagatĩ. Ũguo-rĩ, maũndũ mothe nĩ megũikara ũrĩa Ngai abangĩte, na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩrĩirie ũndũ ũcio. Kaũndũ kangĩ ndĩroigĩte nĩ gwĩka chairman, ndĩroigĩte nĩ tũkarĩa kamũcere na kanyama. Nĩ inyuĩ mũkũgũra? Ndonire nĩ ndĩmũbindĩte ihinda inene mũno, ndĩroigire hai nĩ ndarega. Mũgũre, mũruge, mũigue ũrĩa onaniĩ njiguaga ngĩgũra la. Ũguo mwĩba, ngarĩa cianyu hĩndĩ ĩyo, ndikaruta ona maĩ. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ na inyuĩ to nginya mũkĩrute kũhanda. Kama ukugete ate Pastor Luce? Ngogwa kwa itiagaga. Ngo nĩ nyingĩ. Reke tũkarugira guka witũ kamũcere kana tiguo. Na karũrarurio nyama, na tondũ nama mũnegenanagĩria mboga na haha. Ĩndĩ mũiguaga matũ maya makwa. Ehe, njiri kĩndũ ngũgũra ndericũkwo. Ndaririkana atĩrĩrĩ, kwaria ma nĩ mũndĩte mĩaka kĩ? Rekei twarie ma. Ndũgĩcokie guoko nĩgetha nawe ũkahota kũhandĩra andũ angĩ, tondũ no nginya nawe ũhande. Niĩ ndirĩ kĩndũ ona kĩ ngũruta, nĩ njikare ũguo thĩ horere, ndĩrorere kĩrĩa mũngĩrugĩra baba witũ wa kĩroho, kana tiguo? Nĩ ndĩrericũkirwo, nĩ ndĩroigĩte no nĩ ndĩroigũki, na ndoigũkwo mũthenya barigici, ndoiga nĩ inyuĩ mũkaruga, na Ngai amũrathime. Na tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte na mũrĩ andũ atongu, mũtikae kwĩira kana kwĩnyarara, na mũtikae kũnegenanĩria. Riko rĩrĩkũ? Iruga rĩakwa rĩtikarumanĩrwo. Wakora mũtumia akĩrora nyama cumbĩ, tigana nake, nĩ cia ithe areka atĩa? He ciaku ndĩe. Ĩtinie ngũrĩte ici. Kirai na igũrũ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Amen, amen, amen.
ndirerwo nĩ ndariganĩrwo nĩ ageni no ngũroraga mahinda ma gũcemania ageni aitũ arĩa matarĩ maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai guoko igũrũ. Haleluya, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Karibu ũgeithie kanitha na Ngai akũrathime. Haleluya. Na mũgeni ũngĩ katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Niĩ nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho. Niĩ ndiĩ nĩ atĩ ingĩhota ku mũrimũ ũthũkande ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Jehova twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho.